Kiratu ni njui namba yaku no gĩaku nĩ kĩarie harĩa mbere na ũkĩrehe mũcibi mwega ũyũ gĩkĩringitha ndigĩkwagĩra kanyamu na gakacibũ ingĩgũkĩra nako nĩ tũnyamũ twega ona gakostiumu ga gũthambĩra rĩu kwanja rĩu kau nĩko kega na rĩrĩ nĩ tũmeraci tũrĩa tũhũthagĩrwo nĩ mburo ndũkandehere cia nyauthi aca kũrĩa nĩ gũkũrora na ritho rĩa tha tondũ nĩ twaria nginya ũrĩa andũ mangĩhota kuma rũĩ-inĩ ka nĩ wamenya andũ arĩa matũmagĩra mbeca ithe gũtirĩ lower income na middle income na upper income upper income ti atũmĩri mbeca tondũ mũndũ ũcio ũngĩkora rũmaga gakima kaigana ũũ ndakĩragia hau o mũthenya na lower income rĩ ti atũmĩri no nĩ kwaga o nĩ kwaga matiga kũrĩa ranji nĩ kũ diet no mende gũtũmĩra no makaga kũrĩa nĩ kwaga China nĩ getha ĩtongeri nĩ amena gũkũ thĩ ya kwaga yambatĩririe nona. Thank you muno ucio tumanake ni Professor Peter Mũrĩu itanyita ũgeni Cogwetha Fethi IFSO 429 IFSO 429 gatigagai kwaragia mĩario mĩũru aragiai o mĩario mĩega ya gũthondeka na gũteithĩrĩria nĩgetha andũ arĩa mekũigua mũkĩaria makagunĩka. Chohi, karibu sana. Asante sana. Ule farani njega? Farani njega. Yule kwahingũka. Niona nĩ gabira ndĩrerorera. Kwĩna mũbira. Kwĩna mũbira ũretwo FIFA Club World Cup. Juta agwa mutina moni. Wete wanga juta ga juta. Kirake moni but tumuonaga tuthiĩte. No ndonyaga mũramuhagĩrire. Kũhagĩrwo atĩa? Gũcinwo ndiyo ndina onire ndĩroni agĩthikwo na ithandũkũ. Ndino ataramu nĩ agĩthikwo na ithandũkũ. Ndinaigua ũhoro wa ngandũno ngucia handũ ndĩronire hacokia hatwarwo handũ haku nĩ ũgũthiĩ kũrora cremation ndĩronire makĩtwara ithandũkũ kanitha na kĩnake. Ndiakĩmenyire. Asante sana. Yes. Rĩu rĩ tiwe wĩkuo. Rĩu nĩ niĩ ndĩkuo na inyuĩ mũkĩinũke na niĩ ngĩtindĩke nginya kĩroko. Nĩ tũgwatie mũno na Jeff Tobia gwĩka consideration nĩ ũndũ wa characters like us tũratuĩka victims cia ũrĩa kũragĩthiĩ rĩ kũbatiĩ atĩa. 1 nĩ gwetherwo karumu hakuhĩ. 2 nĩ gwetherwo andũ arĩa maikaraga gũkũ makarũgamĩrĩra anjĩra ndegũ consider abatara kũrorwo. Mũgĩe na ũtukũ mwega. Asante. Good night. Ni heri kuona ndugu.
jina la Mungu Baba atuandalia haikweli karamu iliyo bora, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba atuandalia haikweli karamu iliyo bora, atuandalia haikweli karamu iliyo bora. Tukivumilia hata ukomo wa mashindano, mbinguni tutawaiona Wakristo wapenzi wote. Tukivumilia hata ukomo wa mashindano, mbinguni tutawaiona Wakristo wapenzi wote. Hatutatawanyika huko, tuote umoja kweli, milele tutapoaika nyumbani kwa Baba yetu. Hatutatawanyika huko, tuote umoja kweli, milele tutapoaika nyumbani kwa Baba yetu. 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 Oh yes, thaa thita riu ina ndagika 17 guku tikogene kwa Inooro na ni muci uria ngwiraga wotugi no tana. Karibu sana
goko tikogene kwa Inoro FM na tu ithainä riega ria koracoria kwerwo atia niä ndä thayå Ngai nä anjigä te wega nä anjäkä te wega na no athiä te na mbere na kåhe hinya na asante sana we ũretindĩka namna gani karibu sana karibu sana karibu sana ndakũnyita ũgeni njĩtagwo General Cohi wa Ithebethi rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ na nĩngĩkwĩraga nĩ ithaa rĩega nĩ tondũ we mwenyewe onawe nĩ ũgũkorwo wĩ mbere maũndũ maku na magĩkoragwo magĩikara na njĩra ĩmwe njega thengio mũno karibu sana reke na ũnjĩtĩkĩrie tu ngũnyite ũgeni nĩgetha muthenya wa umuthi naguo gĩkorwo wĩ sawa nĩ Wednesday kana nĩ Jumatano na Jumatano ĩno nĩ ya tariki cigana ĩno nĩ ya tariki 9 koguo rĩu maũndũ nĩ mega na no megũthiĩ na mbere na gũkorwo mega ona makĩria angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra tũgĩtwarithania ndĩ haha nginya rĩrĩa ũrĩkĩigua nĩ cihanda thaa 10 njĩtagwo General Cohi wa Ithebethi poleni sana ira ndinahota gwĩkinyia oi niĩ irarĩ ira ndinakorwo ngĩhota gũkinya nĩ ũndũ wa ma 1 2 3 ũrĩa kũrathire na mbere ũrĩa kũrakorirwo gwathiĩ na mbere ira niĩ ndinahota gũkorwo ngĩkĩingĩra matũra maya barabara ingĩ itiragĩthiĩkaga koguo ndĩrakĩmenya we gũtirarĩ kwega no Ngai nake nĩ mwega rĩu nĩ atũkinyanĩria ihinda rĩngĩ nĩ ihinda rĩega tũgĩtindĩka nĩ oro wega mwĩhoko wakwa nĩ atĩ Ngai nĩ agwĩkĩte wega na no egũthiĩ na mbere na gũgwĩka wega maũndũ megũkorwo me mega biũ wetĩkĩra agĩgũtongoria wetĩkĩra Ngai agũtongoria nĩgetha maũndũ makorwo me sawa karibu sana tũgĩtwarithania hamwe nawe niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithebethi na nĩ kwandũka nĩ kũracoria nĩkĩ kai itharũkanire andũ a Ngai na mũtiranjĩra anyway karibu sana 22989 kũrĩa kwĩ Inoro FM Facebook fan page ingĩra kuo mũthenya nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull mũthenya no nginya tũngĩkĩaria ciĩgiĩ mĩciĩ nĩngũkwĩra nĩkĩ tũgũkorwo tũkĩaria koguo wikare oro hau nĩgetha tũgĩtwarithanie twĩ hamwe na njĩra ĩgĩkorwo igĩthakana njega biũ karibu sana nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 2H2 hash makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoikia jehanamu takĩmakio nĩ Ngai kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 2H2 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 2H2 hash
Igwetwa jetetwa na keijemwe keigwe mugambo wa Jesu ogekana nanie gitwage weigwa kiwetekia kwamukira rwimbo mugambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩa kunjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Aikaria gakeu nginya mũkeu mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngai mũnene Ngai wa Isiraeli yothamakaga thĩ yothe handũ ya rũma nĩ niĩ mũndũ wa njora wĩrĩga haha kĩoyo yanĩirwo mongĩgũthaithaga mũno rĩrĩa ndageretie mothe makĩremaga ũgĩũka ũkĩnjarĩria riũa rĩa wega ngũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũ yotagĩcaũ ndĩ mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacĩrĩre yakũra kana ta kũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩakinya no nginya gũtenguo ngũririkana rĩrĩa ndĩratũire nyenyagwo ngonekaga ndĩ thĩ mũno ndingĩteithĩka ndananyũrũrio ngĩiguaga na matũ makwa ciugo ndũrũ mũno igatheca ngoro yakwa ndarĩraga ndĩ nyikio ngĩgwĩtaga ũgĩũka ũkĩndĩithia kũrĩa ciaharora riuone ũgũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũ yotagĩcaũ ndĩ mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacĩrĩre yakũra kana ta kũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩakinya no nginya gũtenguo. Ndũrũhe mbere yaku ndũrũhe ta gĩcaũ caitani ayagĩrĩra kandirikania kwanyu gũtirĩ mũndũ rĩ waikara wega tarora wone andũ akwa nyuma matingĩteithĩka kwanyu gũtirĩ wanonagia kũrĩa na gũtigia ngaririkana ũrĩa Ngai erire Isiraeli atĩ nĩakeheri icoki ihinda nĩ ikinyu rĩu ngũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte
etagwo cirire akũra kana takũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩa kinya no nginya gũtenguo ũnjĩkĩire torĩa wekĩire Daudi kahĩ kariganĩire nginya nĩ ithe wĩgocithĩtie na rũhiũ rũtutanie gwitũ gũtirĩ kuonekana wega toyũ waunangire mawatho na mĩtaratara wendi waku hinge mũtũrĩre-inĩ wakwa ngũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũhota gĩcaũ ndĩ mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacirire akũra kana ta kũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩa kinya no nginya gũtenguo tuinĩre Ngai tũtũrũhĩre Ngai rĩu nĩmenyete ndiokire thĩ na mahĩtia ũrĩa ndwarĩte werũ-inĩ nĩguo ũthomithie kũrĩa ndanyararĩirwo no kũu ndĩithĩirie nĩ kũnyũmbũra nyũmba gwata mũmbi wa nyũngũ tondũ nĩ ũrendaga wĩgocithagie na niĩ ningĩ ndutage ũira waku ndĩna ũcamba nĩndacokia ngũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũhota gĩcaũ ndĩ mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacirire akũra kana takũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩa kinya no nginya gũtenguo ngũkũgoca nĩ tondũ nĩ ũnjiguĩte ndũrũhota gĩcaũ ndĩ mbere yaku wendo waku harĩ niĩ ndũhithĩkĩte wĩyumĩrĩtie ta ngwacirire akũra kana takũritũha kũrĩa kwa mũtumia ihinda rĩa kinya no nginya gũtenguo Oh yeah, so cio tumwitaga Shiro Ann ru nĩ rwĩmbo rwake rwerũ biũ rwĩtagwo ndũrũhe gũtũrũha nĩ gũkena kana kũrũgarũga ndiũka nĩ rwona gacaũ kanini karĩkia kuonga nĩ kendaga gwĩka mazoezi kidogo ũgakora gathiĩte na ũngĩkarekereria no ũkore nĩ gathire kũndũ kũnene mũno kũu nĩguo gũtũrũha. Oh yes, karibu sana na hatiri ũndĩtanganja gũkũ nĩ kwa Inoro. Thank you mũno Birishiba wabĩteithia, thank you mũno ona mũndũ ũgwĩtwo Panuel Wainaina wa Kĩrere mĩtambo-inĩ mĩrĩ wa Kanyanjara ndamuona kũrĩa gwa 22989 ona hena mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ Generali kwerwo atĩ nĩ ndĩ mĩtambo-inĩ njĩtagwo Sami K rũmwe rwa Sami K njĩtagwo Jabez wa kuma Othaya ona Solomon wa nyina Disho nĩ arĩ rwa Nyambo Kĩnangobu aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno wa Kondani nĩ ndamuona amuona mũno mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa mũndũ ũgwĩtwo Nina wa Nina Zoven. Hey, Nina wa Nina Zoven. Niki by the way kirathiĩ na mbere kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ruiru. Kũrĩa Ruiru Kamakis bypass ni nini inaendelea huko. Niki kirathiĩ na mbere. Ndeto iria ndĩraheo haha nĩ ndeto itangĩhota kwamba gũthoma haha tondũ ti verified. No kwĩna ndeto itarathiĩ wega kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ruiru bypass. Area ĩrĩa ya Kamakis kũu guothe kũu nĩ kũrabatara kũrorwo angĩkorwo borithi nĩ maranjigua mwena ũcio tafadhalini nĩ ndĩrabatara cikĩmenywo nĩ atĩa cirathiĩ na mbere tondũ kũu gũtarakĩrwo ona mũndũ ũgwĩtwo Nyararia Mũrang'o nayo no yakorwo ya njĩra kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kamakis area ĩrĩa ya Ruiru Kamakis bypass ĩyo nĩ wakorwo njĩra ti njega. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tafadhali angĩkorwo
andå borithi na utongoria wa administration maraigua mwena ucio hena kaundu gatarathie wega raini iyo ni tondu ni ndirerwo ni andu hakuko sawa hakuko sawa ndero ti kwega ti guikaru wega akwendi vizuri kaguo rorai niki kirathie na mbere mwena ucio tafadhali OCS OCPD area ya aria Gatong'ora area ya bypass tafadhalini angikorwo mwi handu mungiteithia ti kundu kuthaka it's not good kiria kirathie na mbere ndiramenya wega niki kiria ndirandikirwo handi gugithoma tondu tinde tonjikire mukonde no wega hakirorwo hamenyeke niki kirathie na mbere. Solomon Kimani wa Nyina Addition, thank you very much. Na nä ndaigua Shiro wa Makoyo, thank you very much. Tom Safari, asante. Ona Solomon wa Kenya wa Nyina wa Addition, Solomon Kimani wa Nyina wa Addition. Na ndirona gwikwega angikorwo hi no hote gukiavoid barabara iyo ya kuria kundu gugwitwo Kamakis barabara iyo na area ingi ndaigua ya kuria mwena wa hakuhi na thibitari, please avoid ndukagerere hau thaa ici reke twambe tukirorerwo ntukwirwo ni atia kurathie na mbere nigetha tukorwo tukimenya wega. Nguhurira mundu gwitwo Moses Ngige ni ekunjira what exactly nini inaendelea huko niki kirathie na mbere. Anyway 07229889 ungenyandikira SMS yaku hau nigukena. Mundu gwitwo Peter Gashau, thank you very much. Ndakuona arajire mitambo-ini muno ndamuona nimemuona. Hena mundu urajire tago Admiro King'ori wa kuria Magumu arajira mitambo-ini muno asante. Nuge mundu gwitwo Kanyabu Gatoro na karajira ke mitambo-ini, thank you. Aya sawa ni 22989 umothe tukoragwo twina mutungatiri ugwitwo Pastor Ndegwa Bull na umothe tugukorwo tukeria uhoro wa topic imwe thaka muno. Tukoretwo twina topic iyo na ni tugukorwo tugithie na mbere nayo, no topic ino tugukorwo tukimiaririria wega na maundu megwikorwo me sawa. Tugukorwo tukimiaririria wega nigetha onawe mwenyewe ugikorwo ukimenya wega ni atia harathie riria kihiko giaku kiingirirwo ni arata, kiingirirwo ni family, kiingirirwo ni andu utara expect makorwo makingirira kihiko giaku ri mundu ni eyuragia ciuria nyingi muno. Mundu ni akinyaga nginya ukarigwo ai riu guguthie atia. Riu muthenya wa muthi ri tugukorwo tukiyuria atiriri mundu ahonaga atia ironda iria cia wendo iria ciarehirwo ni undu wa we gutigithanio kana kuhurithanio na mwendwa waku, ringi mugitigana, ringi ona ugikorwo ni wamenire mother in law. Ironda icio ihonagwo na njira ihana ati? Ironda icio ihonagwo ati? Alright, nitugukorwo tukienda wega muno kumenya ironda icio ihonagwo na njira itari atia. Guthiaga atia mundu akahona ironda icio? Kwambagiriria nigetha uhone kironda ta kiu ri mundu athiaga kunigetha ahone. Nitugukorwo tukirora ona by the way ngwenda thaa 7 handa ri wambe uhe imwe cia ironda irio we wekirirwo ni mother in law kana father in law kana murata ni atia magwikire magituma wigue vivyo ni wagia na kironda ngoro yaku. Wathire atia? Kulienda namna gani? Wekirwo atia? No waguthogothire? Wiguaga atia? Nigwenda unjorere kaundu kau unjire onako ni ruo ni njui aingi maiguaga ruo ruingi muno no nigwenda muno undaririe ukinjire unjire wega uria wiguaga akuhiteirie atia, gwathire atia, gwakinyire atia, gugikinya hau. Maundu macio ni ngwenda ukorwo ukindariria na igukorwo ngikuhe kamweke kau kwambiriria thaa 7 uguo nginya thaa 8. Twina mundu ugwitwo Pastor Ndegwa Bull, no gukorwo nyambite ngoya thimu yaku mbere nigetha wambe ukindariria unjire hakinyire atia hau nginya mukimenana na your mother in law. Agwikire atia mundu ucio? Ni atia agwikire? Alifanya nini? Ni atia gutwarire ugikorwo ni gwathie uru ti uria weciragirie? Tondu no wikare uguo wicirie mundu ni akwendete ugacoka ugakora mundu ucio ni athie uguo ni akuiga uru, mundu ucio ni athie ni akurekia na njira imwe tari njega ona hanini.
ugekoraga na wathire uguo ni wakirekirio wathire uguo we ni waikarire uru sawa koguo ni ngwenda muno unjaririe no ngwakia thimu ino yakwa thaa 7 riu twina ndagika ciganona cia kugukorwo we mwenyewe ukikinjariria unjire we gwathire atia ni atia mundu ucio agwikire ni ki giatumire urakare ni gutigithaniria na mundu waku we kana ni atia gwathire tondu riu ona no wikare uguo wiyuri ai kulienda aje bwana wathire atia tondu mundu ucio no wikare uguo nginya ukirigo uyu riu nake riu nikia anjuririe kimundu uyu na ndiakire uru na nie ndiamwikite uru ona hanini ndari mundu mwega ni ndamwendete mathainlu ndendete murio then kulienda kukaenda aje gugikinya hau kwathire namna gani sawa nigwenda undaririe no mbere nene twina mutukanio wa mundu gwitwo DJ Mark George Musapele munene uye yando kinyagai tigitanga manaka nduta wega inde waku kerage muno ndirira gatucoka noi nani waturukia na tutingionana kerage kore iria ngaigoire masathai kagerie kuonia wenda ndiongego karemai ona ngireria kuwe kisinge ndingemeigua no imagine atendere ni gokene ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mark George Musapere Inoro's finest DJ Mark George Musapere ngoririkana gatokeria na moire tungi akiriza gatara igacoka kuri wetu na ngeriganirwo ni ngeta na mumbi wakwa na ndi waturukia na tutingionana kore iria ngaigoire masathai kagerie kuonia wenda ndiongego karemai ona ngigeria kuwe kisinge ningemeigua no imagine atendere ni gwakende mopia kurugirwo ni ungego karemai maita maingi njiguaga akiroria cumbi kana ndaruma ngaigua itari na magutai tugakoroba na ngamwira ni kaba mumbi ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mark George Musapere kana turuhanda ndekete na gikuyu ugitheko kiumambaru tondu ndioi kwiaria na githungu ndandikite githungu kirinyaga tondu ndioi kwiaria na githungu ndandikite githungu kirinyaga kaewona anake makiavia nikotinde unjiroreire tambisa nonie maiti karisiwa wangesi uri omwe wakunagira maitho thina iguru ituke ciaku korwo wanjitikira tumarua twareu karambati na rinyone kana ndakunyambake tumarua twareu karambati na rinyone kana ndakunyambake kaewona anake makiavia nikotinde unjiroreire tambisa nonie maiti karisiwa wangesi urio mwari wakunagira maitho
ndacoka thutha mĩaka mĩingĩ tũraganjũrũrĩte atĩ ngĩcaria thayũ nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msaperi Inoros Finest DJ McGeorge Msaperi arata nĩ ndacoka thutha mĩaka mĩingĩ tũraganjũrũrĩte atĩ ngĩcaria thayũ na thayũ taroneka nĩkĩo nũugĩ na andũ ono wĩna tũngĩka nĩ wetherwo kĩrĩi kĩno kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa hwainĩ nĩ Ngai wiki ũrĩ kĩrĩa ngarĩa December no Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no Ngai wiki ũrĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩari Jehova gĩkunderia rĩrĩa ũrathira mũndũ atĩ ũmũheithie thĩna ũmenyage Jehova ndarĩ maitho mecoko waio kũrĩa nyeki na Nebukadineza waio tuĩke kĩũgũ kana ũrĩa angĩenda mwatwaraga borithi nĩguo mũnyararithie mũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakũire thĩna mũkĩndwara rũmande ciana ciakũire thĩna mũkĩakanĩrĩra Ngai atĩraga nani manyenjagĩra buti manyenjagĩra rĩari Jehova gĩtũkenga Kwari wagatatũ kahwaĩ-inĩ tũkiumĩra wĩra nakĩo kĩhĩ kĩa Wairimũ kĩiyaga mahembe ma Jose kĩagũire tũkĩhuthũka na kĩmanina mwaki wao tũgakĩhonokia twakuhĩrĩria ĩkĩu gĩkĩũra gĩkĩũra mayao tondũ tũngĩnĩba nĩ tũkoragwo tũhana tũhama tũkoragwo tũhana thinema no wone tarĩ kũrota to ningĩ ũgĩcoka kũrora nĩguo kũrĩ ti tũhama nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msaperi tũgĩkĩrũmĩrĩra gĩtiga kĩae gũkwĩra njĩra-inĩ twagĩkorire riko-inĩ kwao harĩ nyina gĩkĩrĩa kima na gĩtiarĩ handũ gĩatuonirie ũguo gĩgĩtheka tondũ tũngĩnĩba nĩ tũkoragwo tũhana tũhama tũkoragwo tũhana thinema no wone tarĩ kũrota no ningĩ ũgĩcoka kũrora nĩguo kũrĩ ti tũhama mĩario wa mĩhari tondũ nĩ ta tũhama mĩtiriĩre rĩu arĩ na mĩhaka 70 tũngĩĩtanio mwĩte mũthee wa gĩkĩhitha borithi to ũngĩmwĩte mwanake maya ũkũrĩa no nyue na ũinũkie tũgĩthiĩ umagario na kagĩna nĩ gathee gũkena tondũ tũngĩnĩba nĩ tũkoragwo tũhana tũhama tũkoragwo tũhana thinema no wone tarĩ kũrota to ningĩ ũgĩcoka kũrora nĩguo kũrĩ ti tũhama no wendo kana no rĩrĩa ndĩna mbia ciathira wĩbange nginya thoko ĩngĩ no wendo wĩthiũrũ itamenyekanaga Ngai nimenyete na nĩ tene Ngai nimenyete na nĩ tene njĩra kana ũyũ no wendo wa ma kana nĩ maĩngĩhũraga na ndĩrĩ njĩra kana ũyũ no wendo wa ma kana nĩ maĩngĩhũraga na ndĩrĩ Inoros Finest DJ McGeorge Msaperi Tigete ngoro-inĩ yaku nĩkĩ ũrĩa wĩiguaga tũrĩ nawe tondũ nĩ wakĩhĩngĩciragia biũ meciria makwa matiũĩ mũndũ ũngĩ meciria makwa matiũĩ mũndũ ũngĩ njĩra kana ũyũ no wendo wa ma kana nĩ maĩngĩhũraga na ndĩrĩ njĩra kana ũyũ no wendo wa ma kana nĩ maĩngĩhũraga na Saddam, Murare Kalabua, Gaithi nyingĩ
aria ngeragia gwetha bakungaga ingora gukishirio rawaku tu terere tio ni wendo ndithingengeni terere tio ni wendo ndithingengeni tutira kana yo no wendo wa ma kana ne maige uragana nere tutira kana yo no wendo wa ma kana ne maige uragana nere ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Jaretire shugo shonga igathira ngoro eyo theri nimenye haria ngigere igakorwo ni mahinda ndeangaga gitũre ndĩhenetie atũrio wakwa gitũre ndĩhenetie atũrio wakwa kanjĩra kana ũyũ no wendo wa ma kana nĩ maĩngĩhũragana ndĩrĩ kanjĩra kana ũyũ no wendo wa ma kana nĩ Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Ucio nĩ mũtukanio wa mũndũ gwĩtwo DJ Mac George Msapiri ũratukinyiria wega rĩu thaa ici tigetie ndagĩka o 13 ihande wega thaa mũgwanja ihande wega thaa mũgwanja na thengio mũno tunaenda vizuri turavuata na ngakena na ngakena mũno thengio mũno mũndũ gwĩtwo tumwitaga ate tumwitaga gicure wa Njeri he rwimbo arenda na no nginya ingitigirira gicure wa Njeri ni akorwo akiamukira rwimbo rũu arenda rwimbo rwa kana ka ruce rwitagwo Mwalimu Jude. Haya rwimbo rũu ni ngucaria na nigetha ngorwo ngikimunengereria ekuria kundu gugwitwo Central London watu ya Central London nigetha maundu magikome sawa. Thengio muno tunaenda vizuri na ndiona hena gathina kuria kwa SMS ni nakuwa ni kwega kuria kwa SMS ndiona na kuwa ni muingirire wega tariu he mundu wajira niko ndani kabisa jitagwo Melvin Kahanya guku tetu nyiri ihithe twi mitambo-ini. Tom Safari ajira atuthikiririe kuria Ukambani maombolezi ya babu yangu pole sana Mbogwa wa Madathi kuma witeithie ndakuona thengio muno tuhamwe muno jitagwo Michael Ndegwa aka Waruwaru mitambo-ini sana Ng'asha rajira tuko Gatundu North tuko ndani Shiko wa Keno rajira ndathimwo ni Ngai ameni hatiri ati undu ungi Shiro wa Makuyu arauga ako kuo ndani makutano ma Elda Maravin Dero ni mega view ni Maina wa Nyina Adama. Thank you very much Maina wa Nyina Adama. Noyo ni shabiki mwero wako ndirahitia hii. Ona mundu gwitwo ati uyu aretwo haya mundu ajira we haki tuna miss Nyox ni egucoka ni egukorwo agicoka. Koguo ikaroro hau ni egukorwo agicoka nigetha onake agiuke mutige kumumisi muno ningi atakuwa vizuri atakuwa sawa kabisa nigetha agicokereria hatigirira maundu mothe maikara wega ithaa riri ringi riroka ri ndienda uhe karugano koria wekirwo uru ni murata wehokete hi ni murata wa kihiko giaku kana ni murata wa kana ni family friend kana ni mundu wari close muno hihi hari mundu omwe wagwikire uru watumire hihi kindu giaku kimwe ta gitagwo atia kiria tungiuga ta kihiko giaku gikorwo kina gathina mundu wathukirie kihiko giaku mundu wathire ogwo agiguthukiria maisha yani ukiigua uru na ni wikarite ogwo riu nginya ni urigitwo riu ningi ni atia riu so tondu muthe twina mundu gwitwo mutungatiri ugwitwo Ndegwa Bull tugukorwo tukiaria uhoro wigie kindu gigwitwo kuhonia ironda icio. Yes, gukorwo tukihonia ironda icio ri tugucihonia ate tondu riu gikiri kironda wikaraga nakio karigwo riu mwathani ri ukuhera your mother in law namna gani ukuhera your mother in law na njira ihana ate wikara uguo karigwo vio ni ate ugukorwo kimurekera ndeto ni tugukorwo twinayo mothe
Koguo wiharirie uhingurire ngoro, wiharirie uhingurire ngoro, uhingure yo ngoro yaku maturo macio mathire. Ni thaa thita ndagika ni 52. Kau kana karise cukuru yego kuria niĩ ndathomagira ndahũthĩrire akiri ciakwa ta ngũbia, ndahũthĩrire wanake wakwa tarĩ ũĩ, no ndikwĩmena tondũ ũcio ndwarĩ wendi wakwa. Ima nĩ ũrimũ watũraga ũndongoragia mũthaka wothe watũire ũnjuragĩrĩra no ndiamenyaga ũrĩa woko ndiragwo naguo. Kaĩ wathire kũ mũrimũ wakwa tũraga kũĩ, tũire oyaga narĩ korwo twacemania tũngĩcemania no ũmenye nĩ ndoĩgire mano inamia atĩ nĩ ndamenyire kwendana, mano inamia atĩ nĩ ndamenyire kwendana. Jerry wa Mission Rofta Scrap wathire kũ cukuru yego oroko niĩ ndathomeire harĩ mwarimũ wanyonaga agakwĩcere oka kĩrathi gĩathomithirie ndorete tondũ andoraga akambĩrĩria gũcimaira no ndiamenyaga kĩrĩa gĩatũmaga cimaire. Niĩ ndeciragia nĩ ũrĩa ndahĩtũkaga wega ithe nĩ wendo watũraga mũthumbũraga. Kaĩ wathire kũ mũrimũ wakwa tũraga kũĩ, tũire oyaga narĩ korwo twacemania tũngĩcemania no ũmenye nĩ ndoĩgire mano ũinamia atĩ nĩ ndamenyire kwendana, mano ũinamia atĩ nĩ ndamenyire kwendana. Esta Vito njethera ũyũ mwarimũ athire kũ aruse mwarimũ njudĩ ona harĩa nĩ itarĩ mũgĩ rĩu nĩmenyeria atĩ kũrĩ mahĩtia wekaga. Kairĩtu karĩa karĩ kanini kairo njiri watũire ũkaherithĩtio na gatahĩtĩtie. Ithe nĩ ũiru watũraga gũthumbũraga ithe wonaga ta gakũheaga kombe no tũtiarĩ ũndũ karĩ ona thĩna tũcio waku. Kaĩ wathire kũ mũrimũ wakwa tũraga kũĩ, tũire oyaga narĩ korwo twacemania tũngĩcemania no ũmenye nĩ ndoĩgire mano ũinamia atĩ nĩ ndamenyire kwendana, mano ũinamia atĩ nĩ ndamenyire kwendana. Ingĩkũhe wendo ndige wa ngũrũka mwarimũ njudĩ korwo ũnini nĩ ũcokagia ndahoya Ngai ũcokia nĩguo tũcemanie tũngĩcemania ũtheki ũrĩa we wathekagia ingĩtigĩrĩra nĩ ndakũhakikicĩra ingĩkuonia wendo kaba ndige wagũrũka ĩyo mĩtheko wathekaga ngĩthekethire ona kaba ndũmagia nĩ mĩtĩ ũthagĩra. Kaĩ wathire kũ mũrimũ wakwa tũraga kũĩ, tũire oyaga narĩ korwo twacemania tũngĩcemania no ũmenye nĩ ndoĩgire mano ũinamia atĩ nĩ ndamenyire kwendana, mano ũinamia atĩ nĩ ndamenyire kwendana. Koni wathũita nĩ woĩ ũyũ mwarimũ njudĩ waigua rũrũ akorwo nĩ ũtũire nĩ ndakũhoya ũmenye ũrĩa tũgũcemania tũngĩcemania ona tonginyagia twendane no twarĩrĩrie tuone ũrĩa tũngĩteithania ona tũngĩcemania ũkorwo nĩ wahikire ona niĩ ndigĩkũhenia nĩ ndahikanirie no tũmahoe rũtha tũgĩe na gĩikaro. Kaĩ wathire kũ mũrimũ wakwa tũraga kũĩ, tũire oyaga narĩ korwo twacemania tũngĩcemania no ũmenye nĩ ndoĩgire mano ũinamia atĩ nĩ ndamenyire kwendana, mano ũinamia atĩ nĩ ndamenyire kwendana. Sami wata
mwarimu njuje wa igwaro rwakorwo nĩ ũtũire nĩenda kuoya ũbange ũrĩa tũgũcemania tũngĩcemania ona tonginyagia twendane no twarĩrĩrie tuone ũrĩa tũngĩteithania ona tũngĩcemania ũkorwo nĩyo ahikire ona niĩ ndingĩkũhenia nĩ ndahikanirie no tũmaoe rũtha tũgĩe na gĩikaro kaĩ wathire kũ mũrimũ wakwo tũraga kwĩ tũirehoyaga na rĩkorwo twacemania tũngĩcemania na ũmenye nĩ ndoĩgire mano ũinamia atĩ nĩ ndamenyire kwendana mano ũinamia atĩ nĩ ndamenyire kwendana iko Githunguri Massive ya Karusi. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 282 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 282 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 812 star 789 hash. Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩa kũnjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 812 star 789 hash. Aikaria gakeu nginya mũkeu gakendu
Mukindo o nginya gikindo othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Remwe nituhinyiririkaga Ginya goroshito ikainama Meri iria magoroshito Maikara magikaiga No davoma
Oh yes, kadeno itagwo mundu gwitwo Josephat Macharia rwimbo rwitagwo kwa ifura hemu. Rwimbo ruu ruratukinyiria riu thaa ici ni thaa mugwanja ena ndagika mugwanja. Good morning, agikone hindi uraingira ithaa-ini riri ria kuracuria, karibu sana haria hothe urathie na mbere na gutwamukira, tugakena na tugacokia ngatho kwi Ngai ni tondu wa gukorwo wi hau gukorwo no gituthikiriria na maundu maiko makiri mega. Thank you very much. Riu ri ndigugikwirite ndirenda ithaa riri tukorwo tukiingira kuria nigetha tugitere tange 1 2 3 twarie twerana atiriri muthenya wa umuthi ndende tukorwo tukiaria uhoro wa maturo maria ukoragwo na mongoro ni undu wa mother-in-law, ni undu wa murata waku wetikitie muno kana ni undu wa ona mundu oro wothe ucio wa guturirie uria watuite ni murataguo no indi agicoka agigikuguithia. Ndakwira atiriri ndenda wambe uhingure ngoro nigetha tukigia mundu gwitwo Pastor Ndegwa Bull agiuka haha thaa 8 we ni ugukorwo wihingurite na witururite ndukana wanyita uhoro ucio, yani we aritie na maundu magakome sawa. Na ndenda we unjaririe riu ndagika ino, ndenda hingure thimu ino yakwa haria ha 0722 200 720 na ndimerekererie haria ha 0735 989 989. No nyende muno ona unyandikire ndumiriri yaku ungimiandika kuria kwa 22989 22989 unyandikire unjire ni atia gwathire na mbere nucio wakuhitiirie utuire umukuite nginya muthenya wa umuthi wiguaga ati ona ungihe karugano undirikania ni atia gwikire undu ucio no uteithie nginya ona ugikorwo gikihona. Riu ni ndenda wigue na ndenda njigwe we ukiaria, ni ndakia thimu yakwa niyo yo na ndenda kuigua kuma kuri we ni ati uguo wekirwo ni mundu ucio mother-in-law, ni murata ari muthuri wa ari murata wa muthuri waku kana ari brother ari mundu wari close muno na kihiko giaku na hii niwe wagwikire wikinae gwathire atia mundu ucio agigwika uguo agwikire. Hello Inoro. Sorry. Kweru atia wewe mwega? Ninde mwanangi tako Isaac Mithamo Ndamberi. Isaac Mithamo Ndamberi, karibu sana. Kuma ugotarinje. Yule kaondo kauaria na papai. Niki kurathi atia? Kurathi atia. Nengirira kuboria thimuna tukiari na ngikwira ndagire kama ndo manande kire mpandae mutumira ndagire abitaniye mero process ni ona tuikarite miaka 8 mutumia akenjira tukiboria simone mother-in-law na umire mero yoko gogo gwitu moya tondo karaga ngurubani ndio kwa mutumia kenjira atiriri tena kaondo maragi na mathe wa nyuka na mathe wao mathe wake ri usibe mwitaga mathe Ruwa mero angena igeka arenda kwagi nake wathiete kwa muthenya wa Sunday no kumenya angela beka ndo marenda kwagi nake ngemuria ekwenda ati akenjira ndimutigio ko no uguda mutigire na ndo paliga no tona kiana igire tunake Rani nje wiki gato. Mira, mutumire tigiti asoke mucie. Akanjira madhianga na wantu ya. Eno andeu tumaundo kwiro wantu ya. Umude nyanda apire pedikondo kuwe. Ndavye madhi yake ngio kangira madhi ndagira ndo mapa madhi yange gia tirere kwamba kodina ndo mapa nyambire dina yali
no igo te kwando twagitanye ndarinda twara last Sunday no ratije ebingo turanyina mweri mugima atego aiya nebingo ndiranyina mweri mugima neguo ndathikure ndatwagie muciari wakwa matha wakwa ri toka ngimwira ndakambie tikuthie aika onde nderio ndina aciarie nake muthe ari mbisi Sunday ngimwira oya murata waku umwe ndina murata waku mathikure no tono no igutina icio ari gwate ni tugitanite na mutumia wakwa mo mathire maciario Maria riboti enda perwe mathi ucio wako ino yaugire ate augire ate arenda muthe wakwa kure bo ethe athuri eri nake mathi uyu wakwa ure wa nguru ure rimu wa miru nake ani kuma mutumia wakwa marenda kumenya mwana wa waturaga muthuri na riu ri ni ugeretie kwaria na no mundu ni agicaragia nginya athuri a itura na mundu hiu kiuhigiriire uhoro-ini ta ucio mwari na athuri eri magakwira ate no muthi uyu thai ndakenerwo muno tukiaria nao okay point ya mbere thena bantu ntikite mathika onetikagira ate story kenana no ndenda thikuga wei no kuga weije riu karande na athuri aya ndironete mandware ona ni wei urende kana kugo no kiuri ni atiri sorry ni go problem ya kweli ndinda uga wei andwani mekwiganira kweli andu aya ni mekwiganira oni nguthina njige wei na ona twarigane na athuri aya twari namo tondu kandi nyima sawa muno ki mwena wa mbeca tondu nona ni kagongona kanini no ni karenda mbeca tondu ni karenda mbeca iyo moka merutira o enyewe tondu ni itonga ciakwa iria ndutagira wira moka mangi ni mekugeria marute thutha gatatu tondu no mundu ngirigi othe guti wate na ngari yake no kama ndicaindi makathi na ngari imwe no kiri ni atirire oni ngari ngigereire haya ngwiciria riu thina ucio waku nigetha tuthie hari mundu ucio ngiri ndeciria hiini no thina ucio wa kwaga kuiguanira na ndirarora ngona muna tari kindu gigwitwo ruracio ni ruma revda na ndona tari undu ngihota gugicovu tondu ona no witware na witetere na maundu magikomesa wa ukinengerane kindu kinini one maundu muciari uria karigo muthi igari ria bwai-ini igari ria bwai-ini mutumia akwa ni tukwarite nake nakanjira wende ndarenda guikara kwao arenda gucoka nake muciari uria ndarenda mwari uyu wake acoke guku tondu kauga tekikite riu ngarigwo atiri ona ugikuyuni ona tondu toi gikuyu muno ona tondu twomirirwo ni irungu makungui mundu nietagire kweri muthuri rimwe niguo githiaga gugakinyitana na njira iyo uguo
no riu ngwiciria ungiwambiriria riu urorete kuma mwena ucio wa ruracio ri ngwiciria he gukorwo he handu he sawa tondu ndigwiciria he undu ungi tondu riu nao ni magithiaga uguo na magakorwo ni marakitiria na ungikiona makitiria riu ni kumaanisha ona hihi ni ukimaigite muno ikuringana nao. Yes, ndirarega ninde maigite no. So niguo ndakwira nigetha tuhe mundu ucio ngiri geria kurora from that angle ya kiria ungimirora from angle yo ri ngwiciria ungikorwo wi sawa muno. Thank you muthuri na tonto process ini. We shugulika Ngai ni eguguteithia ndina ma. Thank you muno. Asante. Thank you. Haya 0722200720 no cio wa kurakaririe ni mother in law ni father in law ni brother cia mutumia kana muthuri kana niki giathire na mbere wathi ni murata ucio riku wari wa kunya. Hello Inoro. Hello ne agea na inegene muno 0722 200 720 072220 wathire atia ni atia gwathire by the way kulienda namna gani wathire atia we nduhe uhoro na ni wejetereire. Hello Inoro. Hello. Yes, kwerwo atia wewe mwega? Ndi mwega, njitagwo Virginia. Karibu sana Virginia. Da nini tuge ni mother in law na sister in law. Niki magwikire? Gikianaga thina kanini giamba gikwithia mwana riu nona riu haria mundu akwithagia mwana no nginya ukiuge kuria mwana ni agikua. Riu handu ha kwirwo uria mundu akiragwo tukuhariria mathiko uri mathainiro ni gukiaria uru na ngiturwo ni ngono na kiugo kiu miaka ringi na miaka twendi na thikai thiza nindamuherire no rutire rwathira ngoro. Riu handu ha akihare kuria mundu akiheanaga pole kana akiheana mibango ni gutumana na akauga tie kaburi. Haiya egire tie kaburi no riu akiheana gituma murio gigiuka ni ndaharagiria mathiko na guku Nairobi nao maharirie mucii. Riu uria atumirwo akigua riu akiuka akikinjira kambura riu ona ni uria kwithagia mwana na mundu agagiuka ugakiuga ni wakwirwo andu makiambiririe process magiuke. Riu ni ndakwira andu mwanake ucio akiheo riu ni brother in law ule munini erwo uguo akaigua riu agiuka akinjira na nderire muru wa nyina ni nierire. Riu ni nani ngĩigua ruo na ngĩambĩrĩria riu process ya maũndũ makwa na ngiuga riu ona ndikwenda nginya gũteithio nĩ ona ndikwenda nginya atĩa. Ona mũthee wakwa nĩ andũ arĩa matharagia atoĩ nginya gwĩtetera. Niĩ rĩrĩa ndamwĩrire ngĩona onake riu ona ndanona ũcio tarĩ ũndũ ndona ona nyina tarĩ ũndũ auga riu niĩ nani ngĩbanga makĩbanga mathiko kũrĩa rĩ nani ngĩbanga makwa na gũkũ na bamĩrĩ itũ makibanga guthikana Friday na ni ngithikana Wednesday Rang'ata. Nona riu ni kiundu kiu gitire giathira ngoro no nĩ ndethire Ngai anjohere na ngĩmũkirĩrĩria ukihota gugikirĩria no kĩrĩ ngoro yaku ngoro yakwa riu thutha wa mwana ũcio riu ngina ciana ithatũ na no njiguaga ruo. No nĩ ngĩraga Ngai akĩnjohere tondũ ona no ũkorwo ti gũkĩmenya riu akĩonaga ta rĩu ũguo masista in law nĩ marakũingĩrĩra maũndũ maingĩ rĩu niĩ na ngĩamba kweherera rĩu tondũ rĩu mĩaka ĩrĩa ndĩnayo ti ya gũkorwo ũgĩtinda ũkĩbicana na mũndũ na no mũtũra-inĩ mũthuri no mũtũra-inĩ hakinyire handũ rĩu nginya tũkĩamba kweheranĩra rĩu wakinya rĩu nĩ ciana nĩ igimarire nĩ ũkũrire nĩ wĩtirwo cũcũ mũndũ ũyũ no maragiana na mwarĩ wa nyina nĩ araikĩrio kĩro we rĩu wagĩire ona nĩ waikarĩirwo mũno maũndũ maku wenda
mudore hende wenda gwikiro ma 2014 my mother agikua andu acio ona uria mundu auka ona age guka na akuhe pole gutire yamonire my sister agikua mwaka ucio wa 2014 yoyo mwaka ugithira ile mundu ronire nĩ njĩraga Ngai nĩona ndikoragwo na ũru nao tondũ ciana ikĩrĩ o ciao na ndire ona mũthuri ona tarĩ tuga kwaria nake rĩu thaa ici tondũ rĩu mũndũ rĩu wara maũndũ marĩa ũrekwo nĩ andũ acio na rĩu nĩ ũkũrire na ciana nĩ igimarire ũrĩtindaga ũgĩkaga maũndũ nĩ andũ acio o wagũra kanyamũ wathondeka handũ ka project kau kona nĩ makaigĩrĩrwo nĩ watunywo nĩ kĩra Ngai reke njikare ũguo pole sana na ciana ciakwa no na rĩu mũthuri augaga atĩa nĩendaga gũcoka kana endaga atĩa nĩendaga nĩgona mwakiaria rĩu weriuaga ũkona rĩu ona mwaria rĩu nĩwona maũndũ marĩa we ndũhota gũtinda ũgĩikanĩria kanua na andũ arĩa nĩguo tondũ ona mũikara nake na mũikarĩte gũkũ Nairobi rĩ kuri o andu megũkĩona tondũ mũtikĩaga gũkĩona ũrĩ nĩ aracokire me hamwe rĩu ũkona rĩu maũndũ nĩ mambĩrĩria gũikio nĩwona ũkaremwo kaba wĩikarie nake aikarie na kũu ciana nĩ tondũ gũtikĩrĩ handũ tũkĩgayanĩte ciana iyo hamwe no nĩ ikĩgimarire ndũkwĩra mũndũ atĩ ithe nĩ mũru kana nĩ mwega rĩ rĩu ciana ndĩmera mũndũ aikare na mũtũrĩre wake na ithe na mũndũ ndakona ithe ndakanauge ndarĩ na ithe ũngĩ akona tondũ nyina nĩ mũkũrũ ndarĩ na ithe ũngĩ arathiĩ gwetha nĩguo nĩma rĩu niĩ ndĩrakĩmeraga ta rĩu anake nĩ matikĩgimarire ona matikĩmũciarĩte airĩtu matikĩmũciarĩte rĩu ndĩmeraga mũndũ o abatara ũndũ handũ akambia gũka kũnjũria kamba kũria ithe tondũ kĩrathimo nĩ kiumaga kũrĩ baba wa mũndũ nĩma nĩguo good ndaiga nĩ wega tondũ niĩ ndahũra thimũ ĩkaingĩra ũmũthĩ nĩguo yaingĩra thengiũ mũno ndakena mũno ndũkĩgeithania nĩ ũkũgeithania wa kinya wĩ mwena ũrĩkũ ndĩna gũkũ wĩtagwo Kiambu na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Mwĩreri aya sawa geithania gwake kũu asante sana thengiũ good no tũrathiĩ na tũrathiĩ wega mũno asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũtwarithia na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũhingũrĩra ngoro nĩ ũria atĩrĩ nĩ ũcio wa gũturithirie hello kwarwo atĩa tũraria nau Kamau karibu sana wĩ mwena ũrĩkũ Kamau witũ mwena wa Kĩharu karibu sana Kiambu rĩu Kamau rĩ tamba ũnjĩre nũ ũcio nĩkĩ gĩathire na mbere aya mũtumia gĩtia nake gwacana nake rĩ mwana agĩcoka thibitarĩ rĩ mwana agĩpasi mwana wake ndio akagĩte nake aya gwacana nake rĩ famĩlĩ yake kiuga atĩrĩ mwana rĩu atĩ mwana ndarĩ wakwa arehire mwana wene aya anyita famĩlĩ ya mũtumia rĩ kiuga atĩrĩrĩ mwana warĩ wake warĩ wakwa warĩ wa gwitũ nake warĩ wa wene rĩu koguo rĩu ethire atĩa tabia icio mabia icio cirĩ kiuga atĩrĩrĩ mwana arĩ wene ndagĩte mwana na mũtumia wake koguo rĩu ndarehire mwana wa mũtumia ũcio ũngĩ wa kerĩ atĩ nĩ wa mũtumia ũrĩa twarĩ nake rĩu koguo mũtumia ũcio twarĩ nake rĩu twahingahingĩtio rĩ akiuga atĩrĩrĩ famĩlĩ yake mwana ũrĩa ndarehire rĩu mwana agĩtagĩa mwana
agĩpass Mhm. rĩu moka rĩ meru atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ atĩ mwana nĩ pass no rĩu maka makũria atĩ na mwana no rĩu ndagĩtarĩ rĩu ndwarigwo atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ mahenanirie kana nĩ ndahenani afu rĩ icio cirehe kũguo wa family ũngĩcogua cia we rĩu rĩ gwacokire gũgĩthiĩ atĩa thutha-inĩ ũcio rĩu ũyũ no hote gũcoka kaũndũ kau rĩu mambire kũrehe icio cia atĩrĩrĩ nĩndĩrenda kũigĩrĩra atĩ family yao rĩ nĩyo yarehe mwana atĩ mwana ũyũ ũtarĩ we nĩ ndarehe mwana rĩu maicio cibatana kũrĩa marĩ atĩ nĩ ndarehe mwana wa mũtumia ũngĩ andũ a mũtumia ũrĩa tũkũhikĩtie gwa family ĩrĩa na family ĩrĩa rĩndĩ rĩ nĩngũthiĩte kuga atĩrĩrĩ mũirĩtu nĩ witũ rĩndĩ ndathiĩte kuga before tũciarĩte ndaugĩte nĩ ndo ya mbũri ene ndathiĩte kuga na ngiuga na makĩamũkĩra njĩra nguo maũndũ macio mothe rĩu twagĩa mwana rĩ mwana akĩmistake agĩpasi wake no rĩu rĩ magĩcoka makiuga atĩrĩ magĩcenjia icio makiuga atĩrĩrĩ mwana nĩ apasi ndiamenyire gĩrori athiĩ atĩ ũrĩa wĩragwo atĩrĩrĩ tũgire tũmaũndũ atĩ twa mwana kĩkĩ indo icio no nĩ ndĩkĩmenyaga mwana nĩ apasi rĩrĩa ndagĩtarĩ mwana nĩ apasi nĩ apasi no ngĩũka rĩ mwana eho ena mwana wĩ online wanyita ndanyita mwana eho no rĩu niĩ ngũtũmĩtwo ndarĩwatirũrame rĩu ĩna excitement ya kũgĩa mwana the first time koguo rĩu nĩ ndandai watũrerwo njĩra iria carĩ ho tũkĩ tũraĩkĩ tũmuma settings marĩkire hau family ya mũirĩtu agĩpasi tũgĩteithia ũguo ndai watũngĩĩra kĩ no rĩu ngĩcoka rĩu hana igwarĩte na ndagĩta najĩra mwana rĩu for example rĩu akĩnjĩra atĩ unfortunately mwana nĩ apasi koguo no rĩu ngĩcoka rĩ ngĩrehe indo icio ngĩrarehe rĩ no rĩu ngũrehaga no nĩ ndagĩtarĩ na kwanjĩrĩ no ngĩmũcia ndayoneha bamĩrĩ ĩno rĩ ngĩmũcia ngĩciara ndagĩtarĩ atĩ tuone rĩa idea yao nĩ ĩrĩkũ ngĩcoka rĩ ngĩkora atĩ mũtumia akwe na kuonani gũtirĩ mwana ona rĩri wakwa nĩ apasi ndakora mwana ũngĩ mwerũ nĩki nĩ online atĩ eo nĩ ahuria mwega nĩ ahauga nĩ mwana mũnene yani nĩ mwana ũramenya nĩ mwana mũnene kaũndũ kamwe family yakiuga atĩrĩrĩ family ya mũirĩtu rĩu nĩ nyuma na mũtumia ũngĩ no uma thibitarĩ ĩmwe aya koguo nĩ ndarehe mũirĩtu mũtumia wa mbere ndarehe mwana wa mũtumia wa mbere nĩ mũtumia ũyũ ũngĩ wa kwao koguo ndarehe mwana wa ũyũ ũngĩ haha nĩgũtigirire mũtumia mwana ũyũ wakwa koguo ũngĩcogua atĩa we hau naho nĩ haritũ reke ngwĩre rĩu ũkoragwo ũkuĩte nũ ũkoragwo ũkuĩte ũhoro ũcio nĩ family ya mũtumia mũno exactly nĩ ndũngĩkamakuo othe no nginya ũkorwo wĩna mũndũ ũmwe kana erĩ arĩa worotithagĩrĩria kara gaku ĩni mamu wa mũtumia ũgatĩrĩ niĩ nĩ mũndũ atĩrĩ nĩ kĩũmbani aya nĩ kĩũmbani na nĩ ndokĩra mũtumia wa kerĩ niĩ ũngĩ na kũu mũnini kwĩrũrĩa wa ndaĩ nake mũnini akĩmahe ihu rĩu agĩcaga icio arĩrĩ atĩ ndaheire mũtumia rĩu mwana mwarĩ wake ndamaheire ihu the same month yani au the same time koguo atĩ ngĩmake sure atĩ ũyũ angĩ in case of nĩthirĩ rĩu angĩciara makĩria mbere ya ũyũ rĩ alafu mũirĩtu wake gwĩra kaũndũ kamwe rĩ akwete na kĩrĩa kĩa miscarriage mũirĩtu wake koguo rĩu athire atĩrĩrĩ kana nene agire kana atwarĩ nake kĩrĩa kana karĩ raithi agĩcoka agĩpasi
nigo mwitu idea yake ari mwitu wake toro ena miscarriages like all agiceterere nindawira riu kana kare niguo ukirire go break the miscarriages ri ngagira kairitu kangikuya ndagia kana nako are ya niguo break the miscarriages Ayuda. Niko break miscarriages ya family yao ri ni mari kwao sabini mamenye tenda ayitenda zauga nende amboli yao ri ane ni ndina mwana wana ni nguori niko ate niko ni break the miscarriages na maodo masimo maodo mahape no tete fore yeta yetu tukagira yina kalisere sima sima area sima event na raswa horuri hotiri hau aya yaba get difference now get now okay ni sawa thank you muno wikare ro hau nigetha Pastor Ndegwa Bull agiuka ni ugukigua hi angiko advice aya ni wajete ugisogwa pia kaundu ka family sisi rwagwa ne ati onoma marehire kairika kamundu gaka marehire the difference gaka marehire hari nikio ndakwira wikare oro hau we thai nyanya gikinya ri ngiuria kiuria ekuja ni agugucokeria ure ni nguria tiriri ni ndekire DNA ndio ni drathoma ni ana karia gokire ka mundu ungi karathoma drathoma DNA yakwa Oluwe. Family yegweri. Ekiri na sira. Maratiri mwatiriri. Nijagiro utekia kwa mwana uroka. Ni sira we igoti-ini. Enu. Nĩ tũtige kwamba kũgweta nĩ tũtige kũgweta ũcio wĩ igoti-ini amba ũtige naguo. Sawa ikaroro hau nĩ egũka gũtarĩria. Okay. Ndenda njike atĩ nĩgetha tũgagĩthara mathaa narua na nĩgetha tũgagĩkorwo na tũkĩigane ndĩrona nĩ thaa mũgwanja rĩu na ndagĩka 34 kĩũria nĩ gĩkĩ gĩkĩũria ndĩhorie atĩrĩrĩ kũrathiĩ atĩa we nũ ũcio ũtũraga ũkuĩte nĩ mother in law father in law no exactly ũkoragwo ũkuĩte na ngoro yaku nĩ tondũ wĩciragia nĩ agũthũkĩirie gwaku hello kwerwo atĩa wĩ mwega Nĩniĩ mbũria thimũ ndĩ wa mbere rĩu ngwenda gũkĩra mũndũ ũrĩa twambe tũhe mũndũ ũngĩ kamweke ũcio nĩ tũkwarĩtie nake nĩwe ũhingũrire hihi tũtingĩgĩcoka oro hau 0722 200 720 kana 0735 hello Inoro Hello. Yes, kwerwo atĩa we wĩ mwega karibu sana wĩtagwo atĩa karibu sana Shiko Laikipia Laikipia mwena ũrĩkũ Shiko Nyahururu Nyahururu karibu sana gwathire atĩa na nĩ atĩa gũikarie nginyagia rĩu Okay ni wakwa nĩ ndaumire Murang'a ngĩtwo nĩ mũrata wakwa nĩ boyfriend akĩndwara kũndũ gwĩtagwo Mũthengera agĩikara kũu rĩ tũcoka akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nyinũke akĩnjĩra thiĩ ndĩmũikaikarie tondũ my mom nĩ apacire tondũ boyfriend yakwa ndiarĩ na yani ndĩaigĩte wega na he mbeca tũkagĩrĩra rĩ ndiona wega nyambe ngĩinũke na ngĩkĩinũka mũthenya ũcio tũinũka mũthenya ũyũ ngĩcoka he group athiaga na athire akĩnengera ngiri ikũmi ngiri 12 agĩũka nacio mũciĩ oka nacio mũciĩ akĩnengera ngĩnjĩra ndĩcitware ndĩmũikĩrie bengi na tondũ hĩndĩ ĩyo ndaturagwo nĩ rĩo akĩnjĩra ndĩngĩkũragwo nginya igego
ngĩkinya ngĩgĩthiĩ nginya kũu tũgĩcemania na mũirĩtu ũngĩ mũrata wakwa wendagia kĩrabu akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndurito ũkĩgeithania ũguo kĩĩ ũguo akĩnjĩra ũkwĩire kwatha kĩ ngĩmũthĩhe tondũ nĩ mũrata wakwa he mbeca nĩ ngũtũmĩtwo harĩa kĩnyambĩ ndĩcitware njoke ũndware ngakũrwo igego mũirĩtu-rĩ ndakĩmenya ndĩna mbeca akĩnjĩra nĩ kũgerera harĩa wĩra-inĩ hakwa-ĩ ngũtware ndathiĩ harĩa ũguo mbeca-inĩ ngĩkora kwĩna ndrĩ gũtirĩ na floti ngĩrwo njeterere wanawa njikũrũke thiĩ nambe ngũrwo igego njoke thiĩ harĩa he mũrata wakwa kamũira mathaa makinyĩte na ndate ĩtĩkia kana ũrege ndathiĩ hau ngĩtia soda na tondũ nĩ ndakũrĩte igego rĩu ngambata-rĩ ngĩtia soda ngĩmwĩra nyambe ngome hanini igego rĩu rĩa mbere ihorere nĩguo ithaa rĩkorwo rĩakinya thĩ ngatware mbia mũirĩtu ndakĩmenya ndĩna mbeca anjĩkĩrĩire ndawa soda-inĩ soda-inĩ niĩ ndokĩra ngĩambĩrĩria kũnyua tondũ no mũrata niĩ kuma hau ndiemenyire rĩngĩ nilikau kwa siku 3 ndararaga kũngiua mbuu ngĩhana ta mũndũ mũgũrũki gwa cũcũ wanyu kana o kũu barabara-inĩ taũni-inĩ ĩyo sente ĩyo ndirenda kũgweta sente-inĩ ĩyo atĩ rĩu kũu ndahanaga mũgũrũki na nĩ mandũ aingĩ kinya nĩguo maugaga rĩu mũthenya ũcio ndagĩrirwo mũthenya wa kana mĩcikata na njelewa tondũ ndahanĩte mũgũrũki wa biũ hĩndĩ ĩyo nĩ borirwo kira kĩndũ nĩ akuire mbia na kĩ ciothe agĩcoka rĩu atĩ nĩ acokaga akoya ona mwanake wĩna mbia-rĩ akanengerana haiya akanengerana atĩ nĩ anengeranire kũrĩ arũme hakuhĩ ana niĩ nona rĩu ndiremenya mũciĩ rĩu gũkĩhũrwo thimũ ngĩũka rĩu magĩũka othe andũ a mũciĩ othe nginya sister ciakwa cigĩgĩũka gũka kũndora-rĩ makĩmaka mũno ngĩkĩinũka rĩu nginya boyfriend yakwa hĩndĩ ĩyo nĩ ahũrĩirwo nake nĩoka rĩu moka othe rĩu mũirĩtu ũcio ũndũ ũrĩa ona rĩu akĩndakaririe mũno nĩ akĩneanire harĩ anake acio othe itoĩ ona ndiũĩ nĩ na ndiendaga gũkĩmenya thĩna nĩ atĩ rĩu eraga boyfriend yakwa atĩ harĩ anake acio othe atĩ ndathire nao-rĩ harĩ ũmwe warĩ mũrwaru ũndũ ũcio ndingĩngwĩre nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu ndigagwo no ngwĩhoka nĩ wathire thibitarĩ wacoka kwĩmenya ũguo nĩ twacokire niĩ ngĩona nĩ ũndũ wa gũikara hau na cũcũ na manegene nĩ ũndũ wa mbeca ciake ũgĩaca nawe ndũngĩgĩkena mbeca nĩ ndagĩtiĩ ona tini kũnyua na gũtuĩke ndagũthio na kĩ kana kĩ no nĩ ndioywo ciothe nginya iria ciarĩ thimũ-inĩ ciothe cikĩrutwo tondũ ndarĩ na thimũ ya cũcũ na ndakĩrĩ na iria ciendagwo nĩ iria ciarĩ na kandi ya ATM tondũ rĩu ndarĩ kinya na kandi ĩyo rĩu nginya kandi yarĩ kinya mburoke haya rĩu mũirĩtu tondũ nĩendaga kũhitha evidence rĩu akĩambia kuga atĩ rĩu niĩ rĩu akaĩra boyfriend yakwa atigane nani biũ tondũ ndĩ mũrwaru tondũ mũndũ ũcio tũrakomire nake wa mũico-rĩ nĩ passport nona rĩu ndiahotire gũgĩikara mũciĩ no nĩndagĩikarire hakuhĩ mweri no ndaiguaga nginya ta ngwĩyũraga ndakwĩra ũhoro wa ta mĩeri ĩigana ta mĩeri ĩna mĩhetũku haya rĩu twagĩcoka tũgĩgĩcoka na mũthuri wakwa ngiuga rĩu tondũ nĩ akĩhikirie mbere ngĩkiuga rĩu handũ ha gũikara haha no ndiakĩmwĩrire niĩ kana nĩguo tondũ ndiũĩ ngĩmwĩra handũ ha ũguo-rĩ niĩ thiĩ thibitarĩ niĩ ngathimwo nĩho ndathire na ngĩthimwo na ngĩkĩrwo ndikĩrĩ na erĩtwo rĩu njoke mweri ũyũ wa mũgwanja
iro na ngikioneka ndikire kindu riu wona undu ucio ngoro yakwa ndaigua menete nginya andu a muciĩ ngamenya andu othe tondu andu ta acio gũtirĩ mũndũ ũrakũ understand nĩguo nĩma na ruo rũrĩa wĩna ruo we na ũndũ ũcio tondũ ndũrĩ wekĩka rĩngĩ rĩu makaga kũrĩ understand nona atimvo mũno nĩguo pole sana na Ngai agũteithie na ndũkamake weterera reke mũndũ gwĩtwo Pastor Ndegwa Bull nĩ egũka gũkwĩra hihi mũndũ angĩndira na ũhoro ta ũcio na njĩra ĩhana atĩa nĩguo wĩikare oro hau ndũkae gũgĩkoma. Asante sana, thank you. We nĩ kũrĩ arata nĩ kũrĩ andũ mahana ona ndiũ ngĩmeta atĩ ndiũ ngĩhota kũmeta atĩ nĩ kũrĩ andũ ega na nĩ kũrĩ andũ oru. Hello Shoyo ina fedi kwerwo atĩa we wĩ mwega baba witũ ndio rugo makuta na maida maraki wagirite muno. Karibu sana gwathire atĩa mũndũ wa Ngai hali na maida gwathire ni 27 dia kire na mo aya na mdo aketana hirona kana ya kanini ogima hau toda umita kwa NYC todo to mbara gari ta unit ni njirigo ndio ule mudo akimenya grado ake ali yesi hurgezi mutio no mutiari wa wathimo kumuria mangwanya pura ndira mangwanya pera okietega njira to wa boy ekuga ũguo nĩkĩ kaĩ arakara nĩkĩ rĩu ona no ndagĩtĩte mũtumia etha tondũ akĩmũtigĩte nyahũrũthia mũtigĩte mbariko ũrĩa hakire rĩ ikiwa kama ko differentiate kabisa na maisha yuthi ni je kana polisi tunajinya je sio kofu Ngai Pero je sio kofu ona we murai huda o matatia da haliro bishono ndei Acho bari go veria komori mutumia kumumerari Pero ni aika ya bena podo kugezare toka da bebi ni video ni gishono ni kino movie obiradi wa kuikanyo bebi wikaraga ũguo kaigua tongĩhikanio kaigua gwĩthithimuko tikirani na zikara ugo todra ya protein ya kana kana tabahikania dakura ndio je sio kofu je hira kofu tu yema ikanya bura pole sana rĩu ona ndingĩkwĩra atĩa no pole sana wikare oro hau ũndũ ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull nĩ aroka no nĩ ũkũigua woni wake ũhoro-inĩ ũcio thayo thank you we arume gũkũ maũndũ marĩa monaga rĩ nĩ maũndũ maritũ reke ngwĩre maũndũ marĩa arũme mageragĩra gũkũ nĩ maritũ we nĩ ũrĩ kũgereire kamũira tũkĩingĩrĩte twatigia ndagĩka 15 thaa 8 kĩhanda twĩna Pastor Ndegwa Bull we nĩ marĩ kũgereire nĩ ũcio wagũturithirie ngoro mother-in-law kana mũrata hello yes we wĩ mwega niĩ ndĩ mwega mũno karibu sana nĩ ũcio twaria nake niĩ njĩtagwo David Iraki we karibu sana David kuma Naikuru Bahati Bahati ĩno ya harĩa Mũgumo mũthuri ũcio wa kũrĩa Mũgumo nĩ akĩũra nĩ ekũhũra rĩngĩ 0722 720 twaria nawe ĩno thimũ ya 35 nĩ ndĩramĩ avoid tondũ ĩna inegene ĩna rĩ itaramenya nĩkĩ ya 35 ndĩrageria kũmĩ avoid koguo geria kũhũra neno ĩngĩ ya 0722 hello Inoro kwerwo atĩa we wĩ mwega 0722 200
720 ndeciria nguoya o thimũ ingĩ igĩrĩ tu 0722 200 720 thimũ ingĩ igĩrĩ tu. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Mũno so ikwana. Niĩ ndiĩ na kaũru. Andi kaũru ucio nĩ Kĩgonyi kuma Gĩkanjanyĩrĩ. Karibu sana. Amen. Debate yana atĩa mũthĩ ka nĩ kwamba gwĩkĩra. Ai ũyũ ona ndaramenya debate nĩ ĩrĩkũ. Ucio botigane nake. Niĩ ndĩrenda mũndũ ũramenya tondũ mũndũ ahũra. Imagine mũndũ ahũra orie debate yana atĩa. Na ucio na ingĩkĩrenga no mũnjũrie. Hello Inoro. Hello. Nĩ mwega biũ, we wĩ mwega? Nĩ mwega ĩ? Ĩĩ. Njũkĩrire ũmũthĩ njũkire tene. Nĩ ũndũ wa maũndũ mau ũkũiguana gũkũ Thika Road. By the way, ũhoro ũcio nĩ wekĩrwo Bukonde? Okay, niĩ hĩndĩ ĩrĩa nyumire kuo tondũ nyumaga kuo thaa 4 na kĩndũ rĩ. Twĩrirwo tũhinge na ihenya. Okay, niĩ ndutagĩra hau rũgongo. No ndũnona mũndũ we nĩ kwĩrwo wĩrirwo ĩ? Nĩ twahinga tũrĩ ithuothe no kuma ũhoro wa ma tondũ no rĩu ithaa rĩrĩa ndaigua akĩtũmĩrwo message. Rĩu niĩ nĩ ngũkoretwo ndakinya nĩ gwĩthara twĩtharia tũtigakorwo nĩ maũndũ mau. Aya, reke tũtigĩre hau nĩ tũgũkorwo tũgĩcugurika mũthenya gwagĩkĩa nĩ tũgũkĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ĩ? We he kaũndũ ũrĩ waturithio nĩ mother-in-law mũrata wa hakuhĩ gagĩtũma bamĩrĩ yaku ĩthũke? Okay, niĩ nĩ mũrata. Tondũ twarutaga wĩra. Rĩu kũndũ kũu rĩ, twarutaga wĩra kwarĩ na waganu mũingĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ o mũnini. Rĩu he mũndũ wanyendire. Na mũndũ ũcio ndarekirwo tũkuhanĩrĩrie. No rĩo mũndũ wamwĩrire ndĩ wake na nĩ kũmũhenia. Ĩni tondũ mũndũ ũcio kwanza na mũtumia no rĩu tondũ hihi na muoroto wa kũnyenda na niĩ ndiraerewa rĩ. Rĩu nĩwona hĩndĩ ĩrĩa mwanaume ũcio anjũririe harĩa ndĩ tondũ okire itarĩ kuo mokaga kũgĩra indo iria twarutaga wĩra. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mokire agĩkorwo akĩona ndanyona hau ũguo akĩnjũria harĩa ndĩ. Rĩu ũmwe akiuga atĩ ũramũria nĩkĩ na nĩ wakwa. Rĩu niĩ nĩ kwĩrwo nderagwo. Igua ũru mũno mũno tondũ athũkĩria ndirĩ wake na mũtumia. Athũkĩ rĩu ngoro yakwa nĩ yaturirwo yani. Okay, pole sana na ũgĩikare oro hau nĩ tũkũmenya nĩ ũkũigua nĩ atĩa. Nĩ sawa, thank you mũno. Na we ndĩragwetereire mũno ndwara ikaraga ngahingũra rĩngĩ. Ira nĩ kũraremire, ira ona ingĩrendire rĩ. Nĩ kũraremire nĩ ũrĩa kũraikarĩte. Agĩkorwo wĩikaraga Thika Road nĩ wamenya nĩ atĩa ndĩrauga gũtirarĩ gũthaka. Ona ndinauma gũkũ kwanja gũkũrarũrĩte ũru mũno. Gũtirarĩ kwega no Ngai nĩ mwega nĩ agũtũteithia. Ngai nĩ kiugo kĩa mũico. Nĩguo, thank you mũno asante. Thank you mũno nani. Thank you. Haya, tukwamba tukinyie hau tugicokereria tuguka twina Pastor Ndegwa Bull. We nawe nĩ ngwenda mũno wikare hau nigetha nawe ũgĩthome kaũndũ kana atĩa. Wikare oro hau tugicoka tũracoka na mũtungatĩri ti Pastor Ndegwa Bull. Orori wa rya memoyo ni
ngoro ina mwihoko ngoro yako igakena nĩ kũmenya atĩ harĩwe menyete harĩwe menyete harĩwe ina mwihoko harĩwe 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 ina mwihoko kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *282# makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia jehanamu takĩmakio nĩ Ngai. kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *282# kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *282#
Kuamukira rwimbo mugambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *282 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ. Tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kenyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 *789 hash. Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena, nĩ ihinda rĩa kũnjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 *789 hash. Aikaria gakeu nginya mũkeu, mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ, othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maitho makwa ndĩmarorie kũrĩ we, Ngai mũndeithia na mũnyitĩrĩri. Amũkĩra rwĩmbo rũrũ rwĩ igongona rĩa ngatho, nĩ ũndeithĩtie mũno. Ngũtira maitho makwa ndĩmarorie kũrĩ we, Ngai mũndeithia na mũnyitĩrĩri. Amũkĩra rwĩmbo rũrũ rwĩ igongona rĩa ngatho, nĩ ũndeithĩtie mũno. Jesu wĩ hinya wakwa, mũteithio wakwa wakuĩ. Jesu wĩ hinya wakwa, mũteithio wakwa wakuĩ. Ona kũhana o ũrĩa kũhana, nowe ndĩhokete ndũtakanjonora. Ona kũhana o ũrĩa kũhana, nowe ndĩhokete ndũtakanjonora. Wagorire kinyete mbeca wari itũra rĩa kũrwo nĩ hinya, wanjoire na guoko waku kũirũirwo nĩ tha, ũkiuga ndĩtũrĩre muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa wangorire kinyete mbeca wari itũra rĩa kũrwo wanjoire na guoko
wakukoyoirwo nĩ tha ũkiuga ndĩtũrĩre muoyo Jesu wĩ hinya wakwa mũteithio wakwa wakuĩ Jesu wĩ hinya wakwa mũteithio wakwa wakuĩ ona kũhana ũrĩa kũhana nowe ndĩhokete ũtakanjondora ona kũhana ũrĩa kũhana nowe ndĩhokete ũtakanjondora Ikĩconoka ngiuga baba nĩ ũnyonetie wega ũnotugi waku harĩa nginyĩte ũmũthĩ ona kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ wĩra wa moko maku ndingĩconoka ngiuga baba nĩ ũnyonetie wega ũnotugi waku harĩa nginyĩte ũmũthĩ ona kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ wĩra wa moko maku Jesu wĩ hinya wakwa mũteithio wakwa wakuĩ Jesu wĩ hinya wakwa mũteithio wakwa wakuĩ ona kũhana ũrĩa kũhana nowe ndĩhokete ũtakanjondora ona kũhana ũrĩa kũhana nowe ndĩhokete ũtakanjondora Jesu wĩ hinya wakwa mũteithio wakwa wakuĩ Jesu wĩ hinya wakwa mũteithio wakwa wakuĩ ona kũhana ũrĩa kũhana nowe ndĩhokete ũtakanjondora ona kũhana ũrĩa kũhana nowe ndĩhokete ũtakanjondora Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rwa mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Ndegwa Bull ũrĩa tũgĩkoragwo twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ na akĩrĩ raini. Nĩ karibu sana. Rĩu thaa ici nĩ thaa 8 na ndagĩka 6 mũtungatĩri haha. Mũtungatĩri, good morning. Good morning my brother. Mwathani agocwo mũno, ũrĩ o kuo? Amina, mwathani nene hamuno arogocwo kabisa. Niĩ ndĩ okuo ndĩna thayũ. Na mwathani akamenyerera niĩ hamwe na nyũmba yakwa na akona wega wake na ũtugi wake. Amen, amen. Ũguo nĩ ndĩreka no gũkĩmũcokeria ngatho na kũmwĩra nĩ thengio. Na nĩguo wega. Nawe ũhana atĩa? Niĩ ndĩ thawa ndirĩ na kaũru. To gũgĩthiĩ na mbere na kũhe andũ ũhoro na ngagĩkindĩra mũno harĩa ũragĩbatarĩkana. Nĩguo tondũ ũguo nĩguo Ngai agwĩtĩire wĩkage. Ũcio nĩguo ahete ihinda-inĩ rĩrĩ. No nginya ũrute. No nginya ingĩũruta. Karibu sana, ndĩrenda ũgeithie andũ aya ndĩramera rwĩmbo rũu nĩ rwaku we. Tũtakĩũĩ kana nĩ ũrutĩte mbica kana maũndũ macio ũkĩmakinyĩtie kũ. Mĩtaratara thengi mwambere nginya na gwĩtĩkĩra kũhũra rwĩmbo rũu. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa bata mũno. Nĩma. Rwĩmbo rũu nĩ rwakwa nĩma nĩ ũhoro wa ma. Na ndĩkĩrĩ on the process ya ũkĩruta video. And I know very soon itakuwa imetoka. Hiyo nayo ni mzuri, tunaigoja sana.
Asante sana. Karibu sana ndukimageithie. Thank you. Tukwenda kwamba kugeithia murikiriria witu o haria hothe uri thiini wa bũrũri wa Kenya ona nja wa Kenya. Niguo. Ngugeithia ngĩricia wendo wa Mwathani Yesu Kristo, Mwathani arogocwo muno. Amen. Thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo ũikarĩte hau mũtambo-inĩ wa Inoro FM. Yes. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull, rĩkĩre mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Niguo. Mwathani nĩamenyeire akandĩka maũndũ mega na motugi, na ona enda kũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno harĩa hothe ũrĩ. Wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire, wĩigue wĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa tũngĩaranĩria, twarie maũndũ maigana ũna nĩgetha ona ithuĩ tũkinyũkie kinyano tũkinyũkie mbere. Koguo thank you so much. Karibu sana. Nĩngwendete mũno thĩinĩ wa Mwathani na nĩndakena nĩ kũigua wĩ hau. Thank you very much. Good. Ũgũtũtwara mbere ya Ngai nĩgetha tũgĩcoke tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩa ũgĩtũthagathagĩire mũthenya wa ũmũthĩ topic itũ. Niguo. Karibu. Nĩtwaũtĩa tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, wakena Mwathani nĩ ũndũ wa mathaa maya theke no tũhete. Nĩ kuonania wewe ũtwĩkĩte maũndũ mega na motugi na nĩ gũtũkinyanĩirie ihinda rĩrĩa ndaikena Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na maingĩ. Nĩ wega nĩ tũkwĩ mĩrango ũhingũrĩte, nĩ wega tondũ kwĩ maũndũ mega wĩkĩte rĩtwa rĩaku rĩngĩgocwo na rĩngĩrokumia. Thengiũ nĩ bũrũri witũ, thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera na gũtwĩka wega. Thengiũ nĩ athuri na atumia arĩa othe maraigua kana marakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno Mwathani o harĩa marĩ na situation ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo. Tũuga Mwathani we nĩwe ũtũmĩte tũkinye hau na twakwĩhoka na twagwĩtĩkĩria maũndũ marĩa mothe metereitwo. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ marĩa maũndũ mothe tũkwaranĩria kana tũgũthugunda na twarie thĩinĩ wa mũtambo ũyũ, twahoya wega waku no tũgũkorwo kũikũra hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩkaimbaga na mũtũgi. Thengiũ ũndũ wa cohi na mbere na kũmĩka wega. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa eroreri aitũ na arĩa maratũrĩra kũrĩa mĩtambo-inĩ Mwathani, na thengiũ nĩ athikĩrĩria o harĩa mũndũ arĩ. Wega waku no tũgũ waku citũkinyĩre. Tũcokie ngatho tũuga nĩ wega thĩinĩ wa Jesũ Kristo twana twetĩkia. Amen. Thank you so much. Yes, karibu sana. Tumana kahinda kega mũno athikĩrĩria makĩhũra thimũ. Nĩ ũkũririkana mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩaria ũhoro wa kũhonia ironda icio, healing those wounds icio ciakĩrehirwo nĩ ũndũ wa hihi ndũgũ itamatire gatagatĩ ka mũndũ na kũrĩa akĩhikĩte, arata, bamĩrĩ na maũndũ macio. Oh yes. Na gwakĩhũrwo thimũ nyingĩ mũno, ciũria nyingĩ mũno, no ndikwamba gũkũnengereria imwe cia ciũria icio thaa ici nĩgetha we wambĩrĩrie na kĩrĩa tũthagathagĩire mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩtwĩre wega. Nĩgetha harĩa tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngũgũnengereria ciũria igĩrĩ kana ithatũ. Wow, that is very good. Yes. Na ngecokeria Ngai ngatho mũno. Wa mbere ũnjĩtĩkĩrie gwa gĩtĩo kĩnene kĩa ithi na mbĩrĩra cia bamĩrĩ yakwa mũciamũkĩre mũno. Nĩ twaciamũkĩra mũno. Ngeithi cia mũthĩ nĩ ngwandĩkĩirwo nĩ mwĩta mũtumia mũirĩtu mũtongoria wa kũrĩa Murang'a County ũgwĩtwo Grace City. Anjĩra Pastor Bull tũkũiguaga kũrĩa kwa Inoro FM na wĩtĩkĩre gũkinyia ngeithi ciakwa kũrĩ andũ a Murang'a. Ndakĩmwĩra na niĩ nĩngũcirehe na ithuĩ twaciamũkĩra. Koguo mũciamũkĩre mũno. Nĩguo mũthĩ ningĩ ndatindaga maragwa tũgũthiĩte kumagaria mũthuri ũrarĩ mũrata witũ neighbor witũ wĩtagwo Mr. Kĩragũ maũkĩra mũtino wa bara na tũkiuma kumumagaria. Poleni sana. Na ndaheo nĩ andũ a itũra rĩu rĩa kũrĩa Maragwa ngeithi mũciamũkĩre mũno. Na nĩ ngoretwo ngĩona feedback nene mũno ya magegania mũno cohi ya athikĩrĩria aitũ, na tũmere thank you nĩ ũndũ wa gũtũthikagĩrĩria na nĩ ũndũ wa gũtũragia ciũria. Mwathani agĩgũtũteithia na atũteithie no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩranĩra gũkirania makinya. Nĩguo nĩma. Nĩ ndarĩkia ũhoro ũyũ rĩngĩ na no gũcokera ngiuga ironda iria njũru mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ iria mũndũ atihagio nĩ mũndũ ũrĩa endete na mũndũ ũrĩa oĩ na mũndũ ũrĩa akoragwo thĩinĩ wa mũtwe wake kwĩna ciĩrĩgĩrĩro cihana ũndũ mũna harĩ mũndũ ũcio, na rĩo ũgakorwo mwĩkire mathabu he maũndũ angĩka na he maũndũ atangĩka. Nĩguo
o gitumi kia mbere kia gitumaga andu magie na ironda cia nda thĩinĩ wa maũndũ ma wendo nĩ ũndũ atwĩtaga na gĩthũngũ expectation maũndũ marĩa mũndũ akoragwo agĩciria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 17 mũhari wa 9 nĩ ũkũndorera hau rĩ he maũndũ Jeremia 17 mũhari wa 9 Jeremia 17 17 verse 9 andũ mũndũ nyambĩrĩrie kuga andũ aingĩ kĩrĩa kĩmarĩaga mũno nĩ matanya ndikagũmeta matanya kango gũmeta acia nĩmo macio expectations meciria ma igũrũ mũno makoragwo ndĩ Jeremia 17 kamũhari ga 9 yes hau nĩho ũrenda tũthomei aya gakauga atĩrĩrĩ ngoro ya mũndũ nĩ henanagia gũkĩra ciũmbe iria ingĩ ciothe nayo ĩtũire ĩthugundaga maũndũ ma waganu nũ ũngĩkĩhota gũthuthuria ũhoro wayo nĩnjĩ na hau mbere mũndũ nĩ agwĩthomera nĩ akuga no kĩo kĩauga atĩrĩ ngoro ya mũndũ nĩ henagia mũndũ mũno andũ aingĩ manehoka ngoro ciao rĩrĩa me wĩitũ-inĩ na magetĩkia ũguo maraigua nĩguo na makeitũrũra kũrĩa matarĩire kwĩitũrũra makahingũka kũrĩa matarĩire kũhingũka nĩnjũĩ nĩ wĩrirwo maũndũ maingĩ mũno no ũngĩtuĩria gatagatĩ ka maũndũ macio nĩ ũkuona kamũtugo kamwe ka mũndũ kũhingũka ona atoĩ kana nĩ aragĩrĩire gũkorwo ihinda rĩa kũhingũka rĩkinyĩte ka mũndũ kwĩhoka ona atoĩ kana ihinda rĩa kwĩhoka nĩ ikinyu ũguo thĩna ũmwe tũkoragwo naguo mũnene mũno mũno nĩ twĩhokaga na ihenya na tũkahingũkĩra andũ na ihenya tũkahingũkĩra strangers no ndĩmetire strangers tondũ mũndũ mwendana nake ti wanyu mũcianĩrwo mwacianĩirwo mwamenana mwamenyana rĩu mwĩ mũgima no ngoro-inĩ yaku nĩ wamũhingũkĩra na we kaũndũ kagakwĩra mũndũ ũyũ nĩwe na nĩwe na nĩwe na nĩwe na nĩwe nĩguo koguo ona tũtanambũrĩmũ andũ kuga atĩ rĩu ndamũneire ngoro yakwa atanakinya hau ha kuga nĩ waneanire ngoro twambĩrĩria haku atĩrĩ rĩmwe nĩ ta tũratuĩka tũgateng'era na ihenya mũno kũitũrũra ngoro citũ kũrĩa tũtagĩrĩire ko tũgĩitũrũra ngoro citũ no rikane tũngĩra tũtũrĩ tũcokete haha tũkauga atĩrĩrĩ atĩ handũ harĩa kana mũndũ ũyũ ũgĩgũtiria mũno mũndũ ũrĩa ũtendete mũndũ ũtendete ndangĩgũtiria tondũ ngoro-inĩ yaku ndũrĩ na maũndũ maingĩ ũrerĩgĩrĩra kuma harĩ no haha waiga kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku haha nĩho ngoro twaigua nĩyo ĩyendagia mũndũ kĩrĩa gĩtũmaga gĩatũmire wandĩko ũcio nĩyo ĩyendagia mũndũ gũkĩra ciũmbe ingĩ tondũ Jeremia agĩtuĩria nĩonire atĩ rĩrĩa mũndũ anjia kũgĩa na feelings twa mũndũ nĩ wambagia kũmĩkĩra mathabu marĩa matarĩ nĩguo ndakwĩra mathabu marĩa matarĩ mo most of the time ũmĩkagĩra mathabu marĩa matarĩ mo nĩguo tũthomaga handũ mũndũ akĩandĩka ũmũthĩ gakiuga mũndũ ũrĩa mũritũ mũno gũtara thĩinĩ wa thĩ kana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mũndũ wothe wĩ irĩ niũra mũndũ wĩikarĩte wendo-inĩ mwerũ mũndũ ũrendana mũndũ ũrendana kũmũtara reke kwĩrĩ is one of the hardest nĩ ũgwati mũnene nĩguo koguo rĩu kuoneka mũndũ ũrendana ndatarĩkaga nĩkĩ tondũ ngoro yake nĩ ĩramũhenia ũguo gĩtũmi kĩa mbere gĩtũmaga ngoro ya andũ cituĩke cia gũtuangwo nĩ kwĩrĩgĩrĩra ona tũrĩa mũndũ ũranjigua thaa ici ũrũ ta ũrakoma tondũ nĩ erĩgĩrĩire kameci ka good night kuma he mũndũ ũcio areciria mendanĩte makarĩkia nĩguo na ndĩmwĩre aiganĩre na good night ĩno tũramwĩra haha nawe tondũ ahota kwaga kuona good night ĩyo ĩngĩerĩgĩrĩire nĩ ma rĩu na anjie kwĩharĩria ũguo anjie kwĩharĩria atĩ harĩ kĩũndũ areciria nĩkĩo na tikĩo so number one is expectation ngoro citũ citige kwĩrĩgĩrĩra mũno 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 kũrĩa gũtarĩ nginya kwa kwĩrĩgĩrĩrwo
ndari yete ndo ile twari hapo tugitambua na tukirora ria kwanja ngai andeithie ngiandika tukirora horo wa kumanage nginya expectations na feelings cia kurira waingĩra thĩinĩ wa wendo nĩgetha ndũgatigwo ngoro yaku ĩtihĩtio kana ĩtigwo na nguraro nene mũno ũguo wambie kumanage feelings ciaku o tene so the first thing we do twagĩrĩire ithuothe kũgĩa nayo nĩ kũgĩa na ũũgĩ na ũtaũku wa kumanage expectations citũ kĩrĩa tweterera he mũndũ ũyũ na rĩrĩ ndĩwe tũgĩtandũ thĩinĩ wa counseling tũmoragia atĩrĩrĩ what are your expectations in this relationship ndũgakorwo ũra-expect maũndũ manene ũtagĩrĩire gũkorwo gĩkatĩa ũkĩ-expect from the wrong person tondũ mũndũ ũcio ndagakuonera kĩu ũretha so number one is managing your expectations. Don't expect it too much ndukareke ngoro yaku ĩgũkinyie hau Jeremia 17:7 atĩ ngoro ya mũndũ nĩyo kĩrĩa kĩmũhenagia mũno. So number one, we all should manage our expectations towards andũ arĩa tuona na twambia kwendana nao tũgĩetha ũhoro ũcio wa gwĩkĩra ngoro-inĩ citũ atĩ mũndũ ũyũ no mũndũ na arĩa angĩ ndanona na arĩa angĩ ndanaigua gũtirĩ mũndũ tanyitũkagio nĩ gapepo tondũ gwitũ mũndũ eta nĩ ambere kuona ta wanyitana na angel iyo kaigua tondũ nĩ ndakũria atĩrĩ hana na nĩ njũĩ andũ aya nĩ moĩ no kũmacokera ndĩramacokera rĩrĩa mũndũ wothe percentage nene ya andũ aingĩ makĩendana mũndũ wothe akĩendana onanagia tũndũ twake tũrĩa twega the first week the first month ũgĩrwo mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũkĩgũra mũndũ coffee ndũngĩtĩkia no gũthe mũndũ coffee o saidi ĩrĩa njega tu noyo ona we wĩ wendo-inĩ noyo wonaga na ndakwĩra mũndũ ũngĩgeria gũkwĩra mũndũ akĩragia gũkwĩra mũndũ ũcio nĩ hĩndĩ andigũcia rĩa gatatũ werĩ wa kana ũkauga no I know how to handle this man I know ndĩraigua thĩinĩ witũ kwĩna divine connection ũkĩrwo ĩwe ti divine connection nĩguo nĩ box ũraingĩrio ukauga no leave me alone, I'm not a baby. So waikora riu ri gatagati-inĩ kau ri nĩ wagĩtua matua matarĩ mega. Koguo let us manage our expectation when we see people, when we look at people. Don't judge that person because of showing their good forward. Ndũkanatue itua nĩ kuona mũndũ nĩ arakuonia mwena ũrĩa mwega mbere. Tũtigĩtinda tũkiuga hĩndĩ ya campaign. Campaign mũndũ aragia ũhoro wa ũrĩa gwĩka thire nitafanya nĩguo no aingĩra gĩtĩ-inĩ agakwĩra no hau rĩ hau cia kwĩta hatingĩhoteke rĩu ngoro cia andũ arĩa magĩkorwo thĩinĩ wa campaign ĩyo cigakĩinama mũno nĩguo. Koguo manage your expectation ũrĩa ũranjigua reke ona mũndũ ũrĩa ũkuona next ke mũndũ ũrĩa ũkuona next ndũgetĩkĩre ngoro yaku ĩhenie atĩ nĩ wona mũraika. No. That person is not an angel. They are showing atire mũraika. Maronania maũndũ marĩa mega nĩgetha ũingĩre bo. Nĩgetha ũkavoid a lot of pain na hau thutha rĩ. Tondũ ingĩra ũkĩmenyaga mũndũ nĩ njũĩ he maũndũ make atarĩ aranyonia na nĩ akanyonia. Actually kĩrĩa gĩtũmaga mind cirũgame oro hau nĩ ũndũ wa gũkorwo he mũndũ meciria make na ngoro yake nĩ athiĩ akĩmenyaga ũyũ ndĩ nake he maũndũ atarĩ aranyonia. Ũguo rĩrĩa makeumeria rĩ, you will not be discouraged. You will not be disappointed. No andũ aingĩ matuĩkaga discouraged na disappointed nĩkĩ? Tondũ ũreciragia kĩu ũronaga no kĩo. Nĩkĩo gũtũũra wonaga ndũgacenjerio. That is it. Koguo ũgagĩkorwo rĩrĩa gwacenjia mũndũ ũcio ũgakorwo nĩ wagĩthũka, ngoro yaku nĩ yathũka. Na tondũ mũndũ ndenda kũhutia maũndũ macio ngĩhutagia kĩhonia, noho ndenda kuga mahĩtia mangĩ matũmaga andũ makorwo na ironda getha tũgĩcihutagia nĩ ũndũ wa gũtua matua. Nona Jeremia ũguo yatwĩra atĩ yaria ũhoro wa atĩ ngoro ya mũndũ nĩ ĩmũhenagia.
andu aingi matua na emotion matua me very emotion na nikio ndiraga andu ndukana promise hindi iria ukenete muno kanona ndukana make a decision iria urakarite muno uge ndauga nona kana ukenete muno uge nda promise nona andu aingi makiota kunyitira emotions ciao nginya kiundu fulani kihituke matuaga itua na ihenya riu ria emotions iria ko tucieta mawĩigui undu ya mundu aiguaga na kuu thĩinĩ cie mũkoroga akaigua ona mũngĩnjĩra atĩ niĩ ndingĩigua so tũhoe Ngai atũteithie kwaga gũtua matua na mawĩigui ke ka time kidogo gabu maundu mahorere na andu aingi ngikwira ni undu wa mawĩigui macio ni matua na ihenya nginya makakwĩinvolve Ngai na nginya wenye magakinya handu ha mahoe Ngai uria magĩrĩire gwĩka o nĩo maratwĩra Ngai itua na makamũhe wiu mwathani akorwo nĩ wendi waku nĩ tondũ nĩ ndĩrona mũndũ nĩ mwega Ngai ndingĩona ta atarĩ wendi waku ũkaigua mũndũ ũcio we nĩwe wahe Ngai wendi so andũ magatua matua na mawĩigui koguo we ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ tikio na nĩkĩo ndaugire ũndũ ũmwe na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ magagwĩtĩkania na niĩ no ndamenya ũndũ ũcio nĩ ũkũmũteithia nĩma nĩ kũrigwo wendo nĩ wa andũ erĩ na cairiki nĩ andũ erĩ na wagatatũ aingĩra nĩ wagwetherio nĩ wagwĩka atĩa wagũthũkia nĩ wagũcuhĩrĩra ndiregaga niĩ ndikĩregaga wendo nĩ wa andũ erĩ no mũndũ nĩ abatara gũkorwo rifari nĩ mũndũ ũtĩĩte mũno na wĩ hakuhĩ mũno nawe ũrabatara gũkwĩra na hau ũguo hathakũhe mũndũ ũrathakĩra ũrĩa ũngĩ ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa hihi ũroraga ũkipaga in check kĩhiko gĩaku na nĩkĩo ndaugire to nginya kwarĩre atĩ na to nginya akorwo ndaugire rifari ndathakaga rifari wĩra wake nĩ kũrora mũbira na akauga he mũndũ wathakĩra ũrĩa ũngĩ ũũ rĩu koguo rifari ũyũ nĩ mũndũ ũramenya nĩ mũndũ mũheanĩte gĩtĩo mũno na nĩ mũndũ ũramenya atĩ onake ndathiingĩra kĩharo gũthaka aingagĩra kũrora na akaumĩra rĩu nĩ gũbatara korwo no kũhotekeke mũndũ nĩ agĩrĩire gũkorwo na rifari maramũrora nĩgetha makamwĩra na rĩu hau rĩ wĩ offside ĩyo nĩ mbaũ ũrenda kũingĩria no hau ũramĩgũthĩra wĩ offside nĩ ũramĩgũthĩra ĩ offside na tukiuga mũno makĩria rĩu tiga mũndũ Ngai nĩagĩrĩire gũkorwo tondũ ndĩretĩkia andũ arĩa ndĩrarĩria harĩ ndĩrarĩria andũ moĩ ũhoro wa Ngai na metĩkĩtie Ngai nĩguo Ngai to wa gũgũteithia ũgĩthiĩ kanitha Ngai to wa gũgũteithia rĩrĩa wĩna mathĩna marĩa monekaga me ma kawaida Ngai nĩagĩrĩire gũkũinvolve thĩinĩ wa maũndũ maku na ndĩrenda ũndorere handũ ndanathoma kaingĩ mũno John chapter 2 in verse 1 njokere ciugo ndaugĩte John chapter 2 in verse 1 John nĩyo Johana John chapter 2 verse 1 nĩho ndĩ ĩrauga atĩrĩrĩ ningĩ mũthenya wa gatatũ gũkĩgĩa na kĩhikanio kũndũ gwĩtagwo Kana ya Galili nake nyina wa Jesũ arĩ ho ona Jesũ nake nĩetĩirwo na arutwo ake mathiĩ kĩhiko-inĩ kĩu ona ndũgakĩrie hau atĩ kumbe gwĩ kũndũ kwarĩ na kĩhiko na kĩhiko-inĩ gĩkĩ harĩ andũ acio mabangĩte tũtirerwo nĩ aũ no nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ andũ acio nĩ mainvaitĩte Jesũ thĩinĩ wa ũhiki wao nĩguo koguo mũndũ etaimu Ngai ndethecagĩrĩria ũhiki-inĩ wa mũndũ ta ngũha atĩ automatic atĩ tondũ wahika kana wahikania atĩ Ngai e hau no it's not like that you invite him deliberately mũkena na nĩ tũkwenda Ngai atũteithagie and how do you invite God? It is through prayer
Wĩnyuĩ mũkahoya mwacoka mwĩna mũndũ wa Ngai nake ũramũteithia kũhoya mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai ũramũteithia gũkinyũkia na Ngai nĩgetha Ngai agoka agakorwo arĩ part and parcel of that relationship. Andũ othe bamĩrĩ yothe marĩki othe Ngai akoragwo ainugũthĩtwo isiarĩ tondũ hakĩrĩ andũ arĩa maingumaga Ngai cosmetically o rĩtwa rĩake rĩgaikaikio kũu thĩinĩ ũguo ta oneke eho no andũ arĩa mamũingumaga sincerely from the word go andũ aingĩ nĩ mathiaga wega mũno no andũ aingĩ arĩa mendanaga makamba kũmweheria wendo nĩ ũrĩ reke ngwĩre wendo ũngĩakorwo nĩ ũrĩ gakoma keo gatũmaga mũndũ age kwenda kwanza angĩkorwo nĩ wendo wĩgatũma heni thĩinĩ waguo nĩ ũrĩ gakoma gatũmaga mũndũ age kwenda mũndũ kũigua mũndũ ũngĩ na nĩ ũrĩ gakoma gatũmaga mũndũ age kwenda kũigua mũndũ ũngĩ na kũngĩgĩa mũndũ roka gũgũkorektio na gũkwĩra handũ ũrathiĩ ũru mũndũ nĩ arakaraga mũno no gagĩtũkora atĩ mũndũ ũcio nĩ atua andũ othe na mũgĩũkĩirie thũ ciake ndiũ ta nĩ ũrona mũndũ endanĩte na mũndũ na andũ mageria kũmũkorekti ũkona atuĩte andũ acio othe thũ ndendaga kũmathikĩrĩria ona Ngai angĩtũma mũndũ wake mũndũ ũcio ndangĩenda kũigua tondũ arauga ona andũ acio Ngai nĩ gũthũkia marenda gũthũkia kwĩna kũgweta no ndingĩenda kũgweta marĩtwa no nĩ mewĩrĩgĩre maranjigua mũndũ anoka kanjĩra na rĩu rĩreciria gũthiĩ na karaini kana ũkamwĩra aca wahoya nĩ twaigua tondũ Ngai nĩ aragia na nĩ ekagĩra conviction ũkera mũndũ karaini ti kau kwĩra ihĩa aca niĩ ndakwa ndona nĩkĩ na njĩra mũndũ how do you know that God is in your relationship? How do you know that God has approved that relationship? He kĩndũ kĩmwe kĩhũthũ mũno njĩra ratũ gĩa gũtũma ũmenye Ngai arĩ ũndũ-inĩ ũcio na nĩ agwĩtĩkĩrĩtie nĩ kũgĩa na thayũ no kũrĩ ũtwaraga na Ngai mũndũ nĩ agĩaga na kĩndũ gĩtagwo divine peace kana thayũ wa Ngai ũrĩa ũtũmaga ũigue wĩ sawa ũhorerete na andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie na makwendete ona makaigua me sawa thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio no ũngĩkaigua mami wanyu nĩ anjia kũnuguna ũkaigua mũhunjia waku na warora ũkona tiga rĩu no ũkorirwo nawe nĩ ũrakiona ta hena maũndũ mangĩ no ũngĩrora wone mũndũ ũyũ wa Ngai kana mũndũ ũyũ teni nĩ anyendete no ũyũ nĩ anjia kũnuguna we mwenyewe ũkanjia kũigua harĩ kaũndũ tondũ kĩra indication ya relationship ĩtarĩ na Ngai nĩ kwaga thayũ ũkaiguaga he kĩndũ ndĩra na andũ arĩa marakũigua no makwandĩkĩra no makwĩre the moment manyitanire na mũndũ ũcio wacokire kũmatiga handũ horu Ngai nĩ amonagia thĩinĩ wao nĩ kũrĩ thayũ wagaga na amwe mahĩtanagia thayũ ũcio na kũmisi mũndũ ũkaigua nini aki leo nimeshinda uncomfortable ni kukumisi sio kumumisi ni Mungu anakuambia wachana huyo mtu atakuacha kwa masaa nisio mareta thikũ ici red flags nisio icio yes God will give you something God will make Ngai nĩatigagĩra ũigue ũkaiguite kahe kĩndũ gĩtarĩ kĩega no kĩkorwo ũndũ ũcio wĩna Ngai mũndũ nĩ aiguaga kũhorera nĩguo tondũ kĩndũ gĩothe kĩna Ngai kĩonereria gĩa kĩndũ kĩna Ngai gĩtagwo thayũ tondũ na Kristo akĩambata atigire akĩatia ndamũtigĩra thayũ o ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa thĩ ndĩrenda kũmũtigĩra I leave you with his peace ona nĩnjigua andũ a mbarĩ ya Maria makĩina thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno relationship ĩno ũngĩona ĩtarĩ na thayũ kĩndũ gũtarĩ hĩndĩ kũgĩa na thayũ he kĩndũ kĩna thĩna nĩguo tondũ gĩrĩa gĩtũmaga one of the indication spiritually ya roho ya thayũ atĩ ũndũ ũcio nĩ mwega nĩ thayũ koguo gĩthagatha gũgĩoka-rĩ nĩ hĩndĩ ya kwĩyũria atĩrĩrĩ what is God saying Ngai arenda kũnjĩra atĩa kana ateithie makinya makwa koguo ũyũ ũranjigua-rĩ no ũmenye kana ũndũ-inĩ ũcio ũreka-rĩ hena Ngai nĩguo nĩ ũndũ wa kũrora mũndũ gĩthimi kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa thayũ thĩinĩ wakwa-rĩ nĩ ndaigua kwĩna gĩthayũ nĩ ndaigua na gĩthũngũ tugaga you are calm yani nĩ ũhoreire gũtirĩ makũmbĩ
no ngĩigua nĩ kũrĩ na gĩtagathagũ kĩingĩ muona na mũndũ ũiguaga korwo ũhua ũkaigua ndũĩ kũrĩ mũndũ ũigua mwĩna ake ũkĩhiũka nda no wambie kũra Ngai agũteithie nĩgetha ũmenye ũndũ ũcio ndũrĩ na thayũ koguo na ũthikare twakiugire ona tũkĩaria ũhoro wa thayũ Ngai ndaracagũrĩra mũndũ Ngai aratũhe hakiri Ngai atũheaga hakiri nĩgetha we mwenyewe wĩcagũre wĩcagũrĩre mwenyewe ũkorwo nĩgetha ndũkanathi kũigĩrĩra Ngai anga gwathire gwekire ukahane Adamu nĩguo arera Ngai aramwĩra niĩ nĩ mũndũ mũkoyo waheire niĩ maũndũ macio aranjĩra ma matunda rĩ niĩ ti niĩ ni huyu mwanamke ulinipea yeye amefanya nini ni huyu waheire nake Ngai arora ndeto cia kinya hau agikiwa thĩinĩ wa thimo mũndũ wĩgĩrĩire na mũtumia whoever finds a good wife koguo rĩu akiuga rĩu niĩ ti niĩ nĩwe wĩcagũrĩre rĩu koguo we mwenyewe wĩcagũrĩre na ũgĩe na thayũ ũguo gĩthimi ya ũndũ wĩna Ngai ũndũ ũtagacoka gũgũtĩra na ironda nĩ thayũ na ũmenye thayũ wa ũigua rĩ thayũ ũcio wa ũigua wĩkĩte mũiganu tondũ andũ makiuga atĩrĩrĩ pastor ndaiguĩte kwarĩ kwega ndarĩ na thayũ nĩtwambĩtie wega rĩ ũguo Ngai ndarĩ ho aca harĩa hothe marriage does not work it is made to work relationships do not work out in autopilot gũtirĩ relationship ona ĩmwe mahusiano na marutaga wĩra na autopilot no nginya o mũndũ arute wĩra arutithie wĩra ona gĩkorwo it is what we call marriage made in heaven ona kĩhiko kĩrĩa kĩragwo gĩthondekeirwo mbinguni coi witũ no ona kĩo no nginya gĩkorwo gĩkĩrutĩrwo wĩra andũ mananjũria niĩ ndaheirwo mũndũ mwega nĩ Ngai ũrenda kũnjĩra Ngai ndarĩ ũndũ-inĩ ũyũ tondũ rĩu nĩ kwagĩa na thĩna aca Ngai arĩ ho na arĩ o kuo no he mũndũ waregire kũruta akĩrega gũgĩkĩrĩra hinya ũrĩa wabataire akĩrega gũgĩkĩrĩra wĩra ũrĩa agire gwĩkĩrĩra nao nĩgetha ndigaikare hau rĩ kĩndũ kĩmwe ningĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga andũ magĩe na ironda cia ngoro mũno nĩguo nĩ kĩndũ gĩtagwo ciugo iria andũ maikanagĩria tondũ akorwo gwĩ kũndũ akorwo he kĩndũ gĩthũkĩtie ngoro cia andũ kĩndũ kĩrĩa gĩthũkĩtie ngoro cia andũ nĩ ciugo iria andũ mareraga na kĩkũyũ na niĩ ndiũĩ nĩ ngoma ũrĩkũ ũhandĩtwo tondũ kũrĩ andũ ega mũno ũguo ndĩrauga na nĩ kĩambĩrĩria kĩao the foundation was God no andũ maingĩra na thĩinĩ wa kĩhiko na nĩ ndaririe ũhoro ũcio ngĩaria ngiuga nĩ kũrĩ gakaroho nyonete koru mũno ga atĩ andũ mambĩrĩria gũikarania nĩ marakinya handũ makamenyerana mũtumia akamenyera mũthuri wake gũtirĩ kiugo atangĩmwĩta gũtirĩ kiugo atangĩmũikia nĩguo gũtirĩ ũndũ atangĩmwĩra na ndakwĩra kũrĩ andũ marera na ciugo we na ciugo icio ireranwo na nĩcio iratũma ngoro cia andũ itihanie mũno nĩ andũ manjia kũmenyerana no ũngĩambia kũmenyera mũndũ nĩ wambagia kwaga bata wake wĩkwambia kũmenyera mũndũ the next thing that happened nĩ kũingĩra kĩndũ gĩa kũnyara mũndũ ũcio nĩ kwenda ũthomere thĩinĩ wa Proverbs 12 thimo 12 mweri wa 18 kandorera hau tuonera uga atĩa 12 mweri wa 18 andũ arĩa marendana na mũnjiguĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona ngĩkorwo thikũ 12 mweri wa 18 ona ngĩkorwo you are married your match was made in heaven ĩkauga mũthenya ũrĩa mũndũ akanjia kũmenyera ũcio ũngĩ it is the beginning of parting katũthomere thimo 12 kamũhari ga 14 na inyanya atĩ kũrĩ
kuri kanua karagia gatecirĩtie ta gũthecana kwa rũhiũ we no rũrĩmĩ rwa mũndũ mũũgĩ nĩ rũrehaga ũgima. Kũrĩ kanua karagia gatecirĩtie ta gũthecanga kwa rũhiũ no rũrĩmĩ rwa mũndũ mũũgĩ nĩ rũrehaga ũgima. Hau hakwĩtwo ndeto igĩrĩ cinyitanĩte atĩ nĩ kũrĩ kanua karagia gatecirĩtie. Kwĩ mũndũ na andũ arĩa maranjigua mũthenya wa ũmũthĩ akorwo gwĩ kĩndũ mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda mũndũ ekage ũtanaikia mũndũ ũcio kiugo bagagwĩciria tondũ gwĩ kanua karagia gatecirĩtie nĩguo na gakaria ciugo ikana ta ciatheca mũndũ harĩa thecwo na rũhiũ ũkana ta mũndũ wa theca na rũhiũ na andũ aingĩ thaa ici akorwo gwĩ kĩndũ andũ matihanĩtie nakĩo akorwo andũ matihanĩtie nakĩo nĩ kwaranĩria ciugo kĩũru kĩa gũtheca ũcio ũngĩ. Iraga atumia atĩrĩrĩ no ũhũthĩre kanua gaku kwaria ciugo njega cia kũrathĩra mũthuri waku tondũ no mũtũrĩ mũrumaga kiugo gĩothe wĩikagia mũndũ wendete nĩ kĩrĩ handũ gĩthiaga ngoro-inĩ na gĩkamũtihia. Mũndũrũme ũyũ no warĩrie mũtumia ũcio wega to nginya ũmũrumage ũkĩmwarĩria to nginya you can express yourself with respectful words. Nĩ gũtũra gwĩ kanua karagia gatecirĩtie ta gũtihia macokere handũ hau rĩngĩ nĩgetha tondũ matikauge nĩ ndeto citũ nawe tũraria haha. Nĩ thimo 12 kamũhari ga 18 kũrĩ kanua karagia gatecirĩtie ta gũthecanga kwa rũhiũ no rũrĩmĩ rwa mũndũ mũũgĩ nĩ rũrehaga ũgima. Koguo tũmenyaga ũgima wa mũndũ thĩinĩ wa marriage ti kũinũka na shopping ti kũinũka ona ti gwĩkĩra ona ti kwĩhaka wanja nĩta mwĩtagwo wanja ĩhakagwo ũguo maitho-inĩ ti kwĩgemia kana gwĩthamba mũno kana kĩ na ti ũru nĩ twarĩkanĩire haha andũ methambe na mathere biũ mathambe na mathere biũ no nĩ twaigua atĩ harĩ ciugo ciaragio ciugo icio ikahana tarĩ gũtheca na kũrĩ mũndũ ndaturagwo akorwo andũ aingĩ mena ironda haha ona twanakinya arĩa manahũrwo mbara ya mwĩrĩ gũtirĩ mũndũ kĩndũ gĩturaga mũndũ ta kwĩrwo kiugo hurtful words nĩ mũndũ kwendete nĩguo. Nothome thimo 18 mweri wa 19 ũigue rĩrĩa mũndũ atihio nĩ mũndũ mwendete gũthiaga atĩa. Thimo 18 mweri wa 19 Romere ati thimo 19 thimo 18 thimo 18 mwari wa 19 ndikĩga na Bible inayo kana haha ati itanona mwanangĩko ngoro ya mũndũ itanona mwanangĩko ngoro ya mũndũ ĩkoragwo ĩgocete. Ĩyo nĩ thimo 10 cigana 18 ndahĩtia ndathoma 18:12 aya 18:19 atĩ mũndũ ekĩte mũrũ wa nyina ũru nĩ hinya agĩcoka kwĩiguithania nake gũkĩra kwĩgwatĩra itũra rĩirige. Ngarari ta icio nĩ ta mĩgiĩko ĩrĩa thing'ang'a njera ĩhingaga njera. Reke njokere, mũndũ ekĩte mũrũ wa nyina ũru nĩ hinya agĩcoka kwĩiguithania nake gũkĩra kwĩgwatĩra itũra rĩirige. Ngarari ta icio
nita mĩgiĩ nita mĩgĩko ĩrĩa ĩhingaga njera. Yes. Ati mũndũ ekĩte mũrũ wa nyina ũru nĩ hinya agĩcoka kwĩiguithania nake. Bible gĩthũngũga a brother offended is harder to be won than a strong city. Yani andũ no mathiĩ ũrĩa waiguire thikari cia Kenya hathi kũrĩa Kismayo na mathiĩ mawini taũni kana macokie taũni ĩkoetwo nĩ mĩkora gũkĩra mũndũ ahetĩirio nĩ mũndũ wa hakuhĩ kũmũcokia ngoro ya mũndũ ũcio gũkorwo gwĩ kũritũ mũno. Nĩmo maũndũ macio rĩu thimũ ĩkeria aragia ũhoro wa mũndũrũme ũĩtĩirio nĩ mũndũ wake aikio ciugo njũru gũcokia mũndũ ũcio nĩ aritũ. Mwarĩ wa ithe witũ ũrumĩtwo aketwo ciugo nditũ ngoro cia andũ aingĩ ona marajigua nĩ andũ arwaru acio amwe me marĩki-inĩ no they are feeling nothing. Ona ũngeria kũmwĩra maũndũ ma kwendwo na kwendana they are feeling nothing. Nĩ nyendaga kwĩra andũ akorwo ĩria andũ magĩrĩire kwĩmenyerera mũno nĩ ciugo iria mũndũ aikagia he mwendwa wake especially mũthenya ũrĩa ũrakarĩte. Tondũ njĩre mũndũ wothe gwĩkania na mũndũ agĩkorwo nginya na mũndũ wanyu no mũtaya mũkĩtanagia na ona nĩ mũcianĩirwo mumĩte nda ĩmwe mũkareranĩrio mũrĩ thakame ĩmwe rĩ rĩu mwacemanio ũtarĩ wanyu na gũkĩrĩ andũ makĩaragĩria andũ arĩa amu mũndũ mũcemanĩtie nake mũraikania nake ũkamwarĩria ũkamũikia ciugo na actually outside the public. Tondũ nareke ngwĩre andũ arĩa arumani nĩ bani tondũ ũngĩcemania na mũndũ ũcio akohana ijo no akinya nĩ kũhingũra kanua nĩ thĩna mũtheri. Nĩ araika in public. Ona mũndũ ũcio ona ũngĩmũkora in public agĩkathĩria mũtumia ndũkiuga nĩwe ũkũmumagĩra na hau. Nĩguo nĩmba ũngĩigua akiuga my husband. Gathuri kau gatigire karumwo irumicuru mũno ũrĩa konete nĩ ũgwati mũnene. Gathuri kau ngoro yako nĩ ihangie no karorete ũguo na kekega mũno. So what we should be very careful with what. Nĩguo na andũ aingĩ mahikanĩtie na makahikania matiathomithirio kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ emotional intelligence. Emotional intelligence kwa atĩrĩ ũrĩa wagĩrĩire gũkontrolaga marakara maku rĩrĩa mũndũ ũrĩa kwĩ nawe akũrakaria. Tondũ menye rĩrĩa mũndũ arakara kanua kahingũkaga ũkarekereria ciugo icio igatheca akorwo mũtumia nĩ agũikia ciugo ũkarakara nawe ũkamũikia ũkambĩrĩria gũcokia. Arũme aingĩ matiũĩ gũcokanĩria na ciugo mambagia mbara na rĩu mbara yambĩrĩria ũkambia kũrũo. Haya kũrĩa angĩ matekũrũa mbara physical kũrĩ arũme angĩ tondũ ona ti andũ othe marajigua makĩrĩa honoku no mũndũ ũkuonania andũ akũrumagĩrwo gũkũ rĩ niĩ kũthiĩ gwetha na mengĩ na haha tũgaikaranie nayo njeherere thĩna ũyũ. I don't encourage that. No nĩ atĩ kũrĩa andũ mathiaga gwetha thayũ magathiĩ gwetha thayũ kũndũ kũngĩ agũthiĩ gwetha mũtumia ũngĩ amwe thayũ. Nĩguo atumia ti aingĩ magũthiĩ gwetha arũme aingĩ no mũtumia nĩ either ume hau kana nake arie ũru kana or something. Koguo ironda imwe andũ menacio mũthĩ rĩ nĩ ironda cia ciugo iria makoretwo magĩikio nĩ andũ arĩa mendete. Ĩrĩa twakinya hau twaigua maandĩko matwĩra atĩrĩ ũwini ngoro ya mũndũ ta ũcio rĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno. Winning such a heart. Koguo rĩrĩa ũrarĩria mũndũ ciugo ũtambĩte gũthima ciugo ciaku rĩ ũkamenya ngoro ya mũndũ ũcio gũgacoka kũmĩwini. It will be very hard. Ngwenda ũmũthĩ tũrathoma ndimũ aka ũmũthĩ kwĩna ũgĩ wĩ thĩinĩ wa ndimũ tondũ ndĩrenda andũ memenyerere na andũ ma-differentiate between issues and individuals. Issues and individuals. One of the secrets in marriage is to differentiate
gutigithukania gatagati ka icio no turaririria na nie ruigwa mundu auga riu ri niona nyonaga ri wana muingi muno akawikaga atia na indi yo ri mukwaragiriria mbeca ciraumire na wanengera mutumia yaku ngiri 5 ri arari igasigara ingiri niguo riu andu awaririo horo wa mbeca icio ri nginya nake no wamuingiria na waingiria andu ao na nyora mwari wa nyukwa akandikwa aikiri atia agona muru wa nyukwa nikwa tangeiga muci akanikona angona maitu ukaigwa mundu ucio naikiria maundu matauma ho nikwendaga uthomere Proverbs 16 verse 24 ati ukwenda thome ki Proverbs 16 verse 24 ni thimo 16 itoruga twari horo wa ciugo thimo 24 ni hode ekauga atiriri ndeto njega nĩ ta mũruru wa ũkĩ aigua harĩ ngoro ĩna mũrĩo na harĩ mahĩndĩ nĩ ũgima harĩ ngoro ciugo njega ina mũrĩo na he mahĩndĩ nĩ ũgima nĩ kuona ina wa ciugo my brother nĩguo nĩma atĩ he mũndũ ciugo wa mwarĩria ũguo thĩinĩ wa ngoro yake athoma rĩngĩ no mere nĩ ha tondũ kũrĩa andũ macokaga kũnjũria nĩ hau ũthomire ona mũndũ ũgwĩtwo Joe Arap Mundi aranjũria tũrathoma ũmũthĩ nĩ thimo na nĩ thimo 16 kamũhari ga 24 ti ndeto njega nĩ ta mũruru wa ũkĩ igana wa gĩthũngĩra uga pleasant words are like honeycomb harĩ ngoro ĩna mũrĩo na harĩ mahĩndĩ nĩ ũgima atĩ ciugo cio he ngoro harĩ ngoro ina mũrĩo na harĩ mahĩndĩ nĩ ũgima sweet the soul and health the bone kumbe kũrĩ andũ maturagwo nĩ mahĩndĩ gũkũ nĩ kũrumwo acio nĩ ndawa mekuo undu gwitwo Arap Mundi ekuria ruiru auga atia aroria ka turathoma thimo nicio ndiramwira ni thimo koguo Arap Mundi ugikaigua ni uraturwo ni mahindi tingo ciothe mundu akwate ni thina wa kurwara aca kungi ni kurumwo na kunyararwo rĩngĩ nĩ ciugo iria ũkoretwo ũgĩikio koguo akorwo nĩ mekwenda kwĩyeheranĩria na mĩrimũ ĩmwe ya mahĩndĩ nĩguo nĩ maranirie ciugo njega nĩma speak good words na andũ ndimenyaga ngomeria nyitaga andũ coi witũ manjie gũikarania mwaka wa mbere wa kerĩ ũgĩthiĩ ũguo makanjia kũnyararana na kũũmania na kũmenyanĩra and you find that mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ atangĩra ũcio nĩguo na gĩthũngũ kanjĩrĩ tũmĩtaga content nĩ kũnyarara ndiũĩ ũramenya one of the biggest offense kana ihĩtia rĩmwe inene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩtagwo contempt of the court kunyarara igoti akorwo harĩ ihĩtia rĩũru bũrũri ũyũ nĩguo rĩu nĩ kũnyarara igoti nĩma na ihĩtia rĩu rĩohagĩrwo nginya andũ arĩa anene mũno nĩma rĩu ihĩtia rĩu rĩa kũnyarara igoti no ihĩtia o ta rĩrĩa rĩngĩ rĩa kũnyarara mũndũ ũcio ũngĩ tondũ nĩ agũciarĩire kũnyarara mũndũ ũcio tondũ nĩ wagĩire ciana na thaa ici ndarĩ na mbia ndarehota nĩguo nĩ koretwo thikũ ici atumia tondũ rĩngĩ amwe nĩ marathiĩ makagĩa tũbiũ gakora gathuri tondũ rĩu kena mĩeri 4-5 gatarĩ gathũkũma rĩu kona rĩu gatita mũndũ nyoka ũrĩa karacambwo irio nĩ tagũikĩrio kaigua nĩ gekũrĩa kaigua gatikũrĩa nĩ haku nĩguo nĩma ũgakora mũndũ ũcio nĩ wamunyarara na rĩngĩ wamunyarara mũtũrĩte nake mĩaka 15 no mĩeri 6 arĩmwo nĩ gwĩka ũrĩa agĩire gwĩka no mwaka ũmwe nĩ harĩa ethĩ ciugo iria ũramũikia nĩ ndũrũ na ũramũruma ũru biũ ũguo rĩ akorwo harĩ kũndũ ironda ciumĩte rĩ nĩ hau ũhoro-inĩ wa kĩndũ gĩtagwo wa nĩguo na twaheo ndawa tondũ rĩu tũrathiĩ tũhutĩtie itũmi na tũkaheo kĩhonia nĩguo kĩhonia hatwerwo atĩrĩrĩ atĩ ciugo njega
no ta ũkĩ rĩmwe njĩra mũndũ harĩ ciugo ngĩigua harĩ ũndũ ũngĩigua marakaria mũndũ waku to nginya mũnegenania mũrumane na mũcokanĩrio kũrĩ mũndũ nĩ mathiaga gũkoma ona rĩmwe njĩraga andũ better silence rĩmwe ũratiganĩra mũgĩthiĩ toro maandĩko maugire mũtigatũkirie na marakara no matiugaga no nginya mwarie atĩ mũnegenanie atĩ nĩgetha mũtigatũkirie na marakara no mũthiĩ mũkome we uge niĩ ngoro yakwa tondũ ndienda kũrakara reke horere ndakoma rũciũ nĩngahota gũcagũra ciugo iria ngarĩria mwendwa wakwa nĩgetha ndigathũkie ngoro yake tondũ he kaugo mũndũ aikagio nĩ mwendwa wake gataumaga ngoro-inĩ harĩ ũndũ ũngĩrwo nĩ mũndũ no menye he ũndũ twahenithio it is not the truth tondũ ndiũĩ nĩ ngoma ĩrĩkũ yaugire atĩ tugage atĩ menyaga colors ukumenya true colors we murakaru why don't people know my true colors when I'm happy when I'm angry that is not my true color and then you got to makira natia now I've known your true color no my true colors is when I'm happy ni ukikagora ndi murakaru tondu muruzi zakaraga so that is not my true colors my true colors is happiness my true colors is joy Ugwe mundu ukoraga kiuga ati ni ndiramenya igwa true colors ati urakarie mundu umenye true colors no niĩ ndiũĩ nĩ ngoma ĩrĩkũ ya ingĩrire thĩinĩ wa andũ ati tumenyaga true colors cia mundu mũrakaru kandi igwa andũ makiuga ũguo niĩ ndiĩtĩkĩtie njagĩrĩire kũmenya true colors ciaku wĩ mũrakaru let me know your true colors when you are happy rĩu no andũ arĩa maranjigua rĩ rĩmwe raragĩrĩria itũ maũndũ tũngĩ you don't have to speak about everything every time to nginya mũcire maũndũ macio o hĩndĩ no mararĩrĩria na atumia kwanza athuri arĩa twambĩtie kũrũgia mĩaka 40 woigua mũthuri waku nĩ agũkirĩra please tiga kũmũtheca tiga ciugo iria tũriũ harĩ rĩu tiĩrwo ciugo irathecathecwo ikae tarĩ rũhiũ ta kahiũ tiga gũtinda ũthecete mũthuri ũcio na ciugo nditũ ndũrũndũ rwa atumia angĩ watuona tũtumia tũngĩ na nginya nĩ gakanitha no nĩ karũrũ ona wakira ona wekirithia azolero wĩgĩtanda-inĩ ona tindauo hana bubu nyinĩ njũrĩa njũĩ wĩkirithie tu wagĩkira otio ndienda kwaria ona andũ maikara ta bubu gũkũ rĩ niĩ ndamenya ũrĩa ndĩramenya rĩu cio ũcio mũthuri ũcio ũramũtheca nĩ ngoro ũramũthũkia na ngoro ĩyo yake o ũrĩa ngoro ya mũndũ ĩrathiĩ ĩgĩthũkaga rĩ noguo athiaga mũthia mũkĩraihanagĩrĩria thĩinĩ wa wendo-inĩ ngoro-inĩ cianyu thĩinĩ wa wendo mũthia mũkĩraihanagĩrĩria there is a distance na rĩu distance ĩyo nĩ ĩcokaga kũingĩra o ũrĩa ngoro iraihanagĩrĩria rĩ igacau andũ makanjia gũcautiana I had a story hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũmwe orĩtie nĩkĩ gĩtũmaga andũ marĩ erĩ macautanĩre tondũ rĩrĩa tũmahĩtanĩtie kuonaga me nyũmba no nĩũiguaga nja nĩ gũkanĩrĩra rĩrĩa hatarĩ wendo andũ they are shouting na the same people maikarĩtie watwana ũrakora angĩ manyitanĩte macati koguo no wĩre mũndũ ũcio ũngĩ niĩrĩtie na ũguo no rĩu no nginya shout tondũ rĩu maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa the spiritual realm rĩ ngoro cianyu ikoragwo irĩ kũraihu rĩu ona ndũronaga ũcio ũngĩ ta arakũigua that is why you have to shout nĩguo na andũ mendanĩte wonaga ona nginya ndũngĩigua ũrĩa marerana ona kamũkawa-inĩ nduĩka wona andũ meka wendo kerũ mũndũ gwĩtwo so nginya onawe ũkaigua ta ũngĩcoka thoko rĩu wona andũ mendanĩte ta mwanake ndĩronio ũretwo Kai atindagia mbica akiuga my wife I and my wife atindagia I and my wife my wife and I my wife and I nginya ũkona rĩu andũ arĩa maingĩrĩrĩkĩte nĩ citeto cia wendo makiuga akamũtachana kũrĩ andũ ta acio akĩrĩa ngoro njũru nĩ tondũ nĩmonire mathĩna rĩu mũndũ ũcio augaga atĩrĩ psychologically rĩrĩa andũ makwanĩrĩirie na mendanĩte rĩ ona matitataga gũcautiana tondũ ngoro nĩ ciohanĩtio no mwanjia gũtigana na mũno nĩ ũndũ wa ciugo you have to shout at each other tondũ ngoro nĩ ciambirie kũraihanĩrĩria ona physically you are near but the heart are far ũguo rĩ kĩhonia kĩa mũndũ ũranjia mũthenya wa ũmũthĩ kĩa ciugo wanatihio nacio you can decide kwambia kwarĩria mũndũ waku wega na wambĩrĩria ciugo cia kuga sorry na njĩraga atumia
na thuri mundu rajigwa akohe kitu golden na twambagia na mundu ambagie mwana by the way ni kuga I am sorry tondu anga nĩ gĩkoragwo gĩkĩritũ mũno ndirĩ ndamenya nĩ atĩa atumia meciagia atĩ gũkongera ngima nĩuga nĩ sorry no kuga nĩ hinya mũno ũkore mũndũ ũcio ũkaigua orio nĩ ũkwendaga ngima ĩngĩ ũkongerere ngima atumia gũgũkorwo ũtarĩ nguo ĩyo tio sorry ĩyo ti sorry asa sorry nĩ sorry nĩguo you know na wathuri angĩ handũ auge nĩ sorry wonago kana nyama nuthu maũndũ macio nĩ makinya hau na arũme nĩ akuga maũndũ macio ndiramenda gũkũ rĩngĩ ndeto icio gũkũ ndigũcienda maũndũ macio tũtigaina rĩu no tũgũkĩandastanda na noguo no nĩ tũthiĩ tũkĩgrowaga nĩkĩo ndauga tondũ mũndũ nĩ athome mũndũ wake angĩkorwo waku ndaugaga sorry nĩ agĩrĩire kwambia kuga na nĩ wega ũmũrekondere ciugo ici no mwĩre no ĩkauga maũndũ macio waigua kwanza njia gũtithia maũndũ macio nĩ mathire abo mũ understand ũguo no ũthiũ ũkĩkũragia kaca ya uga nĩ sorry nĩkĩo ndakwĩra nginya ciana citũ nĩcio irambĩria kĩũndũ kĩu tondũ nĩona na rĩu kana gakwa nĩ kerega kũringa karĩa kangĩ haha to karipoterwo ngageta mwĩra rĩu rĩ simusalimie brother ako mwambie I'm sorry my brother rĩu akiuga finipole basi ta niĩ ndĩna mũirĩtu ũgwĩtwo Wanjirũ nĩ wa ĩtagwo preschool preschool na Wanjirũ ona kuga nĩ sorry nginya ndĩmũroraga ngarigwo nĩ kĩĩ kĩũru ona no ũmũhũre no ũtanduke haro nene biũ no angĩkauga nĩ ekuga mwarĩkia kũrũa ahorera nĩrĩo gũka kwĩra ndipole rĩu ũndũ ũcio twambirie nĩ kwaga twagire kuonio tũrĩ anini harĩa na andũ arĩa maranjigua it is very important mũndũ wakwa ngĩgoka akwĩre he ũndũ araigua ngoro yake nĩ arainamire rĩ that one I don't know if I would call it a golden word or a magic word ndikagũgĩta kiugo kĩa thahabu wĩre mũndũ ũcio waku nĩ sorry ona arĩa maranjigua thaa ici ĩra mũndũ ũcio waku tu nĩ aikorwo no tiga kũjustify yatikorwo nĩ wonire tadaugire no mwĩre atĩrĩrĩ nĩ njũĩ nĩ warakarire umenyaga sorry tije itenurira na tikwenda nĩ ũrĩa andũ mareretwo by the way nĩguo nĩma tondũ igua nĩ agĩkorwo he andũ ũrona ta ndakwĩtĩirie basi nĩ sorry no nĩ ra justify no nginya no mũndũ agire kuga atĩrĩrĩ nĩ ndarora na ndona hau hatiathire wega accept my apology I am sorry kuri andu maraigua maroria atĩ ndeto icio irario ciario gũkũ Africa let me tell you ũkenania andũ arĩa metĩkagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre atĩ no thome kaũndũ kerũ na nginyũkie ona ciana citũ na ithuĩ tũrĩa ciario kĩagire kwĩra mwana nĩ sorry ona niĩ kĩra ciana ciakwa nĩ sorry I remember one day I was very frustrated nĩ ũndũ ndekaga na ciana ikĩhũrĩra ikĩnjũria uko wapi dadi tunakukoja kimera mwate kunipigia hizo simu rĩu rĩrĩa ndarorire ngĩona mahĩtia makwa and I went home I told them I am sorry leo niliwakemea na hamkuwa na makosa nĩ niĩ nyuma na mahĩtia rĩ niĩ aciari barĩa baranjigua gũtirikanga no nĩ ũrĩa twarerirwo thiĩ tũkĩrerwo mama baba wanyu kana mamu wanyu gũkwĩra sorry ona ndirĩ ndaigua by the way the history we can break that chain na kwĩra mwana wa we mwenyewe wĩre mwana wa I am sorry nĩguo hau nĩ ndĩrona ndinatwara maũndũ ũrĩa ndagĩrĩire gũtwara pole na ũrona mwana ũcio nĩagĩtũma na kauga especially ona nginya njenzi ĩno ĩretwo nĩ aciari matoĩ kuga sorry onao marumana ona mahĩtia matiũĩ tũtingiuga sorry nĩ tũmũndũ twĩna ngoro tũtarenda kũnyita ũndũ nĩguo that golden word I am sorry can heal a lot of wood na ngwĩciria tũgũkinyia hau nĩgetha mathaa maitũ matigagĩthiĩ ũru no ũtanathiĩ hena ciũria hena igĩrĩ tu he mũirĩtu ũtũhũrĩire wa kuma kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu mũirĩtu ũcio arĩ na a friend
muratawe muiritu makiri urata muno na muiritu uyu uratuhe rugano hindi mwe ni inukire kwao agithi gwi cucu wao na cucu wao akimunengera mbeca ahotete kiama-ini ici citagwo ngumbaco kimwira athie akamuigire mbeca icio na muiritu agigithie gatura gatauni ka hau hao agithie ndegukikorana na muratawe akiurio wathie kwihi ndathie kuigera cucu mbia nengera haha ai ngikuragwo igego ni akuragwo igego na muratawe kindu kia mbere amenyire mundu uyu ena mbia na agikimenya tondu ngwici akiri na bata nacio akimenya uria gwika ni egutigirira ni agicia so muiritu athie akurwo igego nduki wakurwo igego ni wamba kugia waganduka ni wamba kugia na gathina uyu akira murata uyu wake akimwira ihi ukahaha kwa muiritu aruta wira oro hau handu kirabu-ini mwira ukai ngugurira gacoda haha ukome wambe ukome ta ithaa rimwe ni ukuhoreria uhoro uriku agikimwikirira gacoda no gacoda gaka aramwikirira ri tuge kena kiria kena yamwikirira dawa muiritu akirigwo kuringana nake agitwira erigirwo ihinda taria thiku ithatu nako ihinda riri arerigwo ri uyu ona ndekumuoya mutware kwao kana ki ekumutiga o kirabu kiu na thiini wa kirabu kiu uyu muiritu muratawe niwe wa mwikaga ati wa amucenjanagia na arume uyuka undu wakiri muru muno no we thina ona ndwari hau kuringana nake thina wake wari ona family yake riu cucu na nyina moka ri matiamwitikirie maugire we ni kure kurite ni mbia cia cucu araoraga nacio na undu ucio kimu affect muno so ni igwire amenete family yao na ona kundu egugitwira gatiga no boyfriend yake na turari uhoro wa 4 months ago tiga ni boyfriend yake na ti nginya boyfriend iyo yake uria agitwirie ni macokire magikihikania kumu understand kuringana nake ndangiri handu hega ndangiri mwe so akauria mundu arabatara kuohera mundu ta ucio muohere amwambiriirie ko. Wow, that's a very good question. Yes. Warikanire na pole sana kukiri muiritu ucio niguo na no wega mundu gukoragwo akihuga andu aria matuthiurukiirie na njira nene muno andu aria twitaga arata tutiwagira andu tondu ni ega tutiwagira andu tondu ni mauga ni sorry tumuhagira nigetha ngoro citu ihone niguo and forgiveness niguo undu uria utumaga mundu ature na moritu maingi muturire-ini muno uguo mundu nduhagira mundu ucio tondu ni mwega kana na ndisabu kuoherwo umuhagira nigetha ngoro yaku yambie kuona niguo uguo no njira ya kwambia kumuohera ni kwiyenda turamwira ni turamba kumuohera tondu ni mundu urandisabu your forgiveness turamuohera tondu ndarandisabu kure ngoro-ini yaku niguo umuohere na umurekere ni ndarekereria mundu ucio ndikumwenda ngoro-ini yakwa ni anjikire uru no ndikwenda undu wake ngoro-ini yakwa niguo it is not easy but it is possible nigetha wambiririe kindu gitagwo healing process niguo healing process yothe yambagirio ni undu wa kindu gitagwo forgiveness niguo na ni hindira gituoka ni tukathie riu the next level tuge forgiveness niyo yambagia reconciliation igacoka uguo twahagira andu kuiguithania nao ni another process riu koguo no kumuohera ni mas nigetha ngoro yake ihone kuiguithania nake ati no macemanie marie kana marĩrie ũndũ iyo ni process ningĩ ngwĩcia kĩrĩ ndamucokeria wega kĩngĩ nakĩo kĩu kĩngĩ nĩ kĩa mũtumia wĩho ũtwĩrire mamenanire na mother in law
na hamwe na sister ya muthuri gitumi gya kumenana ni riri ni athire uguo agikuithia kana gake na akuithia kana ri agigethie ota mutigo ndukioi amuthika guku ari amuthika ndui aingi aguku Nairobi tutiendaga gugitwara nduranga tatu ikurukagia gicagi so agikihura agikira muthuri ehehura umere mwari mwana ni arakuire turamurehe turoka guthikai agikuhe opinion nigetha magikwire tukamuthika kuna tukamuthika hana tugeka ona nona nyina ndekwaria onerwa notice ndaririe agikara thutha wa thiko igiri tondu mathiko no marahariririo guku Nairobi ri uyu akira muthuri atiriri nyina wa akira muthuri riu uyu wake ndukiuria mukuru arabugire atia nigetha onaka tugakimenya irima rikenjuri mamuhurira tondu ati mamuhurire me hamwe ri mother in law akiurio muranjuria kari nie Gaburi haya ni mother in law woria kari nie Gaburi nie ndirenda kumenya kuria mukumuthika inyuĩ menyai na akirenga thimu aya riu family ya muthuri ndiokire riu uyu avangire mathiko na family ya side ya mutumia magibanga makiona handu ha gutinda tugithie kung'ang'ana ri ni tubange tu mathiko gukura ng'ata na tukihurukie mwana so kuringana na mutumia ucio bitterness yake ndiri yathira muno hari side iri ya mutumia ndi undu wa ciugo icio na muno imagine mwana wake mamuhurukirie rang'ata undu uria we mwenyewe atangierotire kana atangiendire yes na mareo na muthuri uria ni acokire njira ona undu ucio no acungiriirie kihiko kiu guthira riu hau hena maundu mangi mahithikite na ni nguga people andu ni bararwa bara citaroneka hau ni horo ungejenjerwo no hatina option yake otiga kurekera mundu twatugire atiri andu ni manaigua kuthi no maita maingi na iragwo na gitungu ati kwaga kurekanira ni ta kunyua thumu na gweterera thu yaku ikue no anyita kunyua thumu ugeterera thu ikue tondu riu ni wone nyenje ciurite gwaku nyumba handu ha uitiriria nyenje ndawa we ukanyua ugakunda ikai iwe coke ugaikara thi weterere nyenje ikue imwe kwa imwe uguo you don't hire andu tondu niega you don't forgive people because they are good or they deserve you forgive them so that you start healing uguo ri ni undu murito no nigetha ngoro yaku yathie kuhona mwana wa ithe witũ ri tondu andu aria ukuite ringi mwana matirĩ muoyo marekie ngoro-inĩ yaku mbia kumarekerie nigetha nawe ngoro yaku ihone hau atikoragwo na option ĩngĩ nĩ kurekereria andu kurekereria ngoro cia andu ndugatue ngoro yaku njera itũre kuanĩtie andu mohore mathie good tũngĩkinyia hau rĩ nĩ njũĩ no tũkoerera kiumia kĩrĩa kĩngĩ Ngai enda nigetha riu nĩ handũ tũkaingĩra riu kiumia gĩũkĩte nĩguo hau nĩ hainjagĩria tũnyia mũno ũhoro wa can you be able to forgive somebody who has cheated na nĩ wamũnyitire na wĩna evidence riu hau nĩ tũgoka nĩtũrore kwanza ũgatigĩre twaruta nginya poster nigetha twĩte andũ tondũ hau hena thĩna hau nĩguo how do you move on kuma hari mundu wanyitire kumbacu na kuri andu mehaha mundu rauga ni kaba ndeurage kaba nie ndingĩoera mundu kaba gukuĩte mundu wanjĩrire o haha mĩtambo-inĩ atĩ ũtharia no rĩo ihĩtia rĩrĩa rĩtĩkĩrĩtie Bibilia andũ gũtigana
Igua nderirwo nĩ mũndũ koguo au nĩngeterera mũno njigue hau nĩho rĩu tondũ rĩu hau nĩho nguraro-inĩ andũ magurarĩirio na nĩtũgoka tũrore rĩu naho hau andũ makinya hau ũguo nĩ maũndũ macio magĩtandarĩ andũ mũndũ aroraga nakũ nĩguo yes asante sana rĩu mũndũ angĩenda gũkwarĩria mũtungatĩri angĩkwarĩria atĩa wa mbere njokie ngatho na njuge ndungataga na kanitha wetagwo Jesus Elevation Cathedral tũrĩ haha Ruiru bypass hau area hakuhĩ stage ke nyũmba ndaihu mũno ĩrakirwo wĩtagwo Eragon Plaza twĩ hau thutha wayo nyũmba ĩyo na nĩho ngoragwo mũthenya wa Thursday nĩ nyonaga andũ 1-on-1 mũthenya wa Thursday no ũke tũhoe twaranĩrie na ũgũrĩre thimũ ũgĩe na appointment nĩgetha ũke tuonane nawe wĩ kũraihu ndĩraugire ndĩrarĩkia mĩbango next week nĩngũrĩkia mĩbango ya kũhe andũ a online mathaa mao onakorwo nĩ Thursday kana nĩ ndĩrabanga kana Friday rũcinĩ ndakoragwo na mathaa Amerika na matatũ ma andũ arĩa mekũraihu kũrĩ andũ matarĩ gũkũ mwena wa Nairobi matarĩ mwena wa Kiambu na nĩtũrĩhotaga kwaranĩria na inyuĩ nĩguo kule Facebook ni Pastor Degwa Bull Kenya na Degwa Bull Kenya kule TikTok ni Degwa Bull na YouTube not Pastor Degwa Bull ungeza kujaria na namba ya thimũ nigetha tuhoe hamwe twaranĩrie uketu twaranĩrie kana tukianirie we kuraihu namba yakwa ni 0721 151 743 ndi moya kwa kutuko mukandumira message na namba-inĩ ĩyo mũno tondũ gĩthaa gĩkĩ tũtingĩhota twatinda mĩhang'o na maũndũ maingĩ no tũrũmwo nĩ kwaranĩria ũkaria rũciũ mũthenya 0721 151 743 0721 151 743 njandĩkĩra message ũnjarĩrie ũkanĩria rũciũ na tũthiĩ na mbere na kũhoya hamwe we ũraigua ngoro yaku nĩ yaremirwo nĩ kuohera mũndũ ũcio no twananĩrie na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũhonia na akũreke ambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ nĩguo tũhoithie mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ndarĩ na ndagĩka ĩno nĩ twagĩa na ihinda rĩa kwarĩria maũndũ marĩa manathũkia ngoro cia andũ na ngoro cia andũ ikainama na andũ makaigua ngoro ciao ta itangĩgĩa kĩambĩrĩria kĩngĩ na makaigua ta matangĩhota gũthiĩ na mbere no watwĩra thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩngĩ na nĩ kũrĩ na mwĩhoko mwathani atĩ ona arĩa ngoro ciao ciatihirio mahana bũrũri mũirigĩre atĩ onakorwo nĩ wĩra mũritũ gũcokanwo na arĩa mamahĩtĩirie it is possible with you mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtũma ngoro ĩno ĩhone mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩ ũgũtũma mũciĩ ũyũ ũgĩe na thayũ gũcokanwo kũgĩe na kĩambĩrĩria kĩngĩ kũu kwanagĩa na mbara kũu kwanagĩa na thĩna mwathani andũ acio magĩe na thayũ na gĩkeno rĩngĩ na thayũ waku na ndungata yaku ndaria kĩrathimo ndacokia ngatho nĩ gĩthima gĩkĩ kĩa Inooro Jehova Ngai gũkũ nĩkuo andũ aingĩ marĩhonagĩra gwĩtũkĩra cũĩ no ngoro nyingĩ nĩ ikũhona ona kũrĩ ũtekuonete toro nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa nĩ rũu ngoro-inĩ Jehova Ngai ũtũraga muoyo we wanahonia ngoro na twanathoma nĩ ũhonagia ona ũyũ nĩ ũkũmũhonia no mwe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo cũtheria famĩlĩ ĩno yamomokire Ngai ĩno yaharaganire nĩ tondũ kwĩ mũndũ wamĩingĩrĩire na ĩgĩthũka no ũyũ atũraga na ruo rwa ngoro ũromũhe mwathani kũhona na kwambĩrĩria rĩngĩ nĩngĩ nginya mwarĩ wa ithe witũ ũcio twaigua wahĩtũkĩirio ruo rũnene ũrohonia ngoro yake ona arĩa maratũigua manahĩtũkĩra ruo mwathani honia ngoro ciao kĩririkanaga bũrũri witũ ũhonie ũririkane ciana citũ our young men and women our Gen Z ona ciana citũ ona mwathani arĩa akũrũ bũrũri witũ ũririkane Jehova Ngai kũgĩe na thayũ gũtikanagĩa thakame gũitĩka ĩtarĩ mwathani na mahĩtia wega waku wonekane na ũtugi waku wonekane rathima mĩciĩ itũ ithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda ũthiĩ na mbere na gũtũrathimĩra mĩciĩ ũthiĩ na mbere na gũtũrathimĩra bamĩrĩ citũ maroho marĩa mehagahũraga kũrũa na mĩciĩ kũrũa na bamĩrĩ matikanone handũ ũrogĩtũgotania ũtwĩke wega mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũtongoria ona gũtũrathima na irathimo ciaku rathima Soi ona timu yothe ya Inooro mwathani ũndũ wa gũtũhe kanya gũka kwĩitũra na kwaranĩria nĩgetha ngoro citũ ihone tũcokia ngatho na twauga nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the mũriũ ona wa mũtheru twanda twetĩkia amen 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 asante sana thank you and have a blessed day asante sana yes ũcio tuma nake etagwo Pastor Degwa Bull nĩwe tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ twakĩaria ũciria ona ngoro yaku akorwo ĩkiuma ndihie nĩ yaigua
nä yagä na thayå hanini rä u thaa ici nä thaa kenda ina ndagä 10 na cigana ina ndagä 17 gå kå tikå ngä nä kwa Inoro. Good morning, njätagwo General Cohi wa ithe Feth. rä u tå gå korwo tå kä ingä ra ithaa rä a kwarahå rana ndå gä ikare oro hau må ndå wa Ngai. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Fathambuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kahoya kawoigie jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Fathambuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Aikaria Gatũra nginya Gĩtũra Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ, nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Chube, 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 wale.
Jesu agĩtumũra kanua akĩrutana akĩra kĩrĩndĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ na cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ ũteagwo irio iria irĩ mũrĩa mũno ingĩaga cumbĩ ciakinya kanua igĩaga mũgagayo ciĩko ciaku nacio nĩcio cumbĩ wa thĩ cionanie wĩira wa ũhonokio waku. Jesu nĩwe kĩhumo gĩa cumbĩ wa thĩ na ũrĩa wothe mwĩtĩkĩtie nĩacamĩirwo nĩ mũcamo ũrĩa mwega wa cumbĩ wa thĩ nake nĩacũthĩrĩirie acamie thĩ cumbĩ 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 wa thĩ Jesu agĩtumũra kanua akĩrutana akĩra kĩrĩndĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ na cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ ũteagwo. Kenya andũ nĩmathire kũrĩ Elisha makĩmwĩra maĩ maho nĩ mathũku Elisha kĩringia cumbĩ kanyũmba-inĩ ekĩra maĩ-inĩ macio makĩhona cumbĩ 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 wa thĩ Jesu agĩtumũra kanua akĩrutana akĩra kĩrĩndĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ na cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ ũteagwo. Mũndũ endete mũndũ wa itũũra rĩake mũmenyereri ciugo cia kanua gake mũndũ mwendi thayũ na akaũthingata ũcio nĩwe Jesu areta cumbĩ wa thĩ cumbĩ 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 wa thĩ Jesu agĩtumũra kanua akĩrutana akĩra kĩrĩndĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ na cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ ũteagwo. Wanake wa thĩ nĩwagĩte mũcamo mũirĩtu wa thĩ nĩwagĩte mũcamo ũthuri no tumia ndũrĩ mũcamo mũcamo ũrĩa mwega ũrĩ thĩinĩ wa Jesu cumbĩ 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 wa thĩ Jesu agĩtumũra kanua akĩrutana akĩra kĩrĩndĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ na cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ ũteagwo. Andũ nĩmathire kũrĩ Elisha makĩmwĩra maĩ maho nĩ mathũku Elisha kĩringia cumbĩ kanyũmba-inĩ ekĩra maĩ-inĩ macio makĩhona cumbĩ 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 wa thĩ Jesu agĩtumũra kanua akĩrutana akĩra kĩrĩndĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ na cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ ũteagwo. Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo cumbĩ wa thĩ rũrũ rũinĩtwo nĩ mũthuri wetagwo Peter Ng'ang'a. Rwĩmbo rwega mũno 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 mũno. Rwĩmbo rũu ndiũkana ũrũririkane we cumbĩ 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 wa thĩ Jesu agĩtumũra kanua akĩrutana. Rwĩmbo rũu nĩ rwanjokia kũnene mũno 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 back in those days tũrĩ twana tũnini. Ngũririkana rwĩmbo rũu tũgĩbundithio nĩ mũtumia wetagwo nyina Helena.
ari mwalimu witũ wa Sunday school kũrĩa kanitha wa Anglikania St John kũrĩa Ng'arua agĩtũbundithia rwĩmbo rũrũ agatwĩra sube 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 wathe very nice nĩ rwega rũu nĩ rwanjokia haraihu mena mũtumia ũngĩ wĩtagwo nyina wa nja na mũndũ ũgwĩtwo nyina Kairũ. Atumia acio nĩo matũthomithagia Sunday mĩaka ĩyo. Nĩ kĩroko kĩega thaa 9:28. Asante sana. Nĩ warahũka oro wega. Niona niĩ ndakĩarahũka ũrenda kwarahũra ũ 22989 22989 ũrenda twarahũre ũ. Mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu nĩ aranjĩra nĩ okĩra aranjĩra mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu wa Buchana Primary and Junior School kũrĩa Gatundu North aranjĩra twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ Inoro FM. Na aranjĩra twĩ hamwe mũno. Ndona mũndũ gwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbirigũ Asante kũrĩa gwa 22989 nimemuona hena wa Kamano wa Kirere ndamuona raja nĩ arĩkĩtie kũingĩra. Thank you very much. Nĩ ithaa rĩu rĩa kwarahũrana ũkĩthiaga kũrĩa gwa *272*1 # kũu nĩ kwarembesha maisha ũraingĩra kũu ũkauma na indo na angĩkwĩraga ũgathiĩ kũu ũkagũra tigiti waku harĩa ha *272*1 #. Aya ũhoro ũcio nĩ wama. Hena mũndũ ũranjĩra atĩ roinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimani Thomas. Roinĩtwo nĩ Kimani Thomas wĩna ma sube wathe the original one roinĩtwo no roinĩtwo nĩ Kimani Thomas kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo okay John. Okay, eke nĩ ngũgũtuĩrĩria no ngwĩciria yarĩ combination ya athuri marĩ ho mainĩte rwĩmbo rwa akorwo ndirahĩtĩte. Reke ngorwo ngĩ-confirm wega nĩgetha ngorwo ngĩmenya wega. Kimani Thomas ũrenda kuga nĩ rwarĩ rwa Kimani Thomas. Reke ngwĩre oro rĩu nĩngũkorwo ngĩkĩrora nĩ ngwĩka my research. Nĩngũkorwo ngĩrora kana rwakĩrĩ rwa Kimani Thomas. Anyway, rĩu rĩ 22989 nyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku hau nĩ kũnginyĩra na nĩ ngũigua wega mũno ũnjĩre ũrenda twarahũre ũ na maũndũ megũkorwo me sawa sawa. Mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai arĩ haha nĩ arĩkĩtie kwarahũka. Tito kũrathiĩ atĩa nĩ warahũkire? Niĩ njarahũkire. Ũrenda twarahũre ũ? Reke twarahũre kwĩ Menge Wakamono wa Kirere na Matũngũrũ rĩ Njũraga wakĩguo na Gaceri wa Magogori othe wa Jeni wa Gĩthĩga na Franjo wa Kĩkopi Theuri wa Engineer ya Papare Mũrũngano na Paulo Ngũgĩrĩ nginya Mwangi Ndara karigana na Gĩthenya wa Hirotithe nĩguo na mwarimu wake wa Kĩmiti wa Mũrĩu matigĩtinde thayũ. Arabu rĩ rwĩmbo rũu ndũhĩtĩtie nĩ rwa Peter Ng'ang'a. Rwarĩ rwa Peter Ng'ang'a Sube wathe original hasa. Ĩni tikuo ngũkĩona ata ndĩrahĩtia. Asa ndũhĩtĩtie nĩguo. Good, thank you very much. Asante. Thank you. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Marigiti. Mũndũ ũgwĩtwo Ngaru ya June ndamuona mheshimiwa salimika sana ũkĩgeithĩke mũno wĩ kũrĩa guothe ũkĩrĩa ko nĩ kũrĩa Thubukia. Nĩ athiangaga Thubukia rĩ njũĩ area akiwa Mutana mjua njũĩ nĩ mũndũ wa Thubukia rũngare mĩtambo-inĩ mũno. Hello, kwerwo atĩa? Tũtiena rũĩ thayũ wĩ. Ũcio nĩ Paulo Ngũgĩ hamwe na Kamagi Kĩbainĩ Gatundu North. Kũrathiĩ atĩa Paulo? Wĩ thayũ mũingĩ na no ngwenda kwĩra rwĩmbo rũu nĩ rwa Peter Ng'ang'a ti rwa Thomas Kimani. Okay. Rũrĩ handũ wahĩtio na hanini. Ito nĩ original nĩ rwa. Njĩra mũndũ gwĩtwo Sare wa Ngorongo. Mwarimu Kĩmiti wa Mũrĩu. Mwangi Njovana wa Maca wa Kamwangi na Tito wa Cai. Mwangi wa Beni rĩ. Na Mwabida na mũndũ gwĩtwo Panero Inaina. Na wa Kamano. Ajini wa Gĩthĩga ndĩkie na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. John Gĩthenya. Yes.
na muhesi wa Murugaro othe na Pastor Gatiba Magena muthenya mwega. Thank you. Thank you. Asante. Hello. Aya, wewe uhurire 0722000720 kana 0735989989. Arahuka gikono warahukite ujire wenda twarahure. Hello. Good morning. Kwero atia waka mano. Ukia na urwa ibawethi. Urenda twarahure. Ni abere gucokeria ngatho. Thengio muno. Na ngakenera Ngai ni gugukinyia umuthi. Asante. Ngai akurathime na gwike wega reke twarahure patron Dr. James Murithi wa Kang'ara ICCOGW. Makiria ndemuririkanie tondu ni gukiria akioe gikunja nigetha agitumire itua riakwa githe matire njira. Menjira mokite. Nigetha kiugo twethomerwo haria Jeff akingira oro nake ndakiguaga wega ta wega. Niguo. Ndiago aba mkotito asai wa marigiti ne ndamuigwa na Paulo Ngogo akamwangi. Mse mwangi jogo na jorogo akihuyo na macaria mukurino na arahure bari ya nyoko. Reuri wa engineer na jogo na areso na mugo wa Fidani na mwalimu Jagoni. Othe marahuke kinyamaina wa kuria mwiki wa maguru. Eguo. Na ndimendete muno na andu megwitwo ya papa. Eguo. Na ajaye mege othe matikiara huke. Thank you Akamano, asante. Hello. Sorry. Kwero atia wewe mwega? Jegeta muno jiketo wa Jeni. Karibu sana wa Jeni. Kadima arawesete kama na titoa ya marigiti. Tawagaseri, warugo wake Pawine. Tawa wake huyo, wafuraji mare. Wagwa Ben, ezi ya papa, wa Bidan, Korogo John, Amatogoro. Eden wa Mukugi, waruka faya Githiga, Mwagijogo, hivi ni Gaba. Ben Gethu, na Theuri wa engineer, na John Githenya. Thank you. Asante. Muthenya mwega, thank you. Hello. Halo, kwana hata choi. Kwega vio Joroge. Kurathi atia horo wa kiroko. Kiroko tina urue. Ndaigwa Kamano hauna wajeni wa Githiga. Itwacha ne nderia tushai no twangura kenderia tushai. Ilaga cheli wa rumago na Mwagijogo na macheli ya Mukurino ri. Nengu yuta Paulo gwe wake wa ina geire cheli wa Ngorongo. Muno gwetwo ndendanire. Na muno gwetwo maya nteli okure ya mamithire. Nago Margaret wa Thenya. Amana family yake na andu anya mamithi. Aureli wa Muraga ari hanya rugo mumane na ruzo wa Kanyari. Na muno gwetwo Haroni wa Gicohi. Na Pastor Washira. Wa Kironi. Na andu ake huyo o na waje magethongo na mutimi yake mere wa Buire. Ole matikire kinya mere wa Kanyajera na mere wa Murungaro na ruzo watu na Michael Dego wa Ruaru. Ine magire kenando ake huyo ole. Thank you very much. Muthenya mwega. Na mundu gwetwo hiage mahinda mega muno. Asante. Thank you. Ucio ni mundu gwetwo Joroge wake huyo. Asante sana Joroge. Na gagicokia ngatho. Thank you very much. Ni warahukire we. Hello. Kwero atia? Utesa uru. Turaria nao. Ndio kama huku maji eti. Karibu sana kama. Ni. Urenda twarahure u? Reure goda twarahure Jeni wa Manyoke. Dereva kwa wetu mwandiki. Na wakiro wako wetu Gatumbo tuthie njire ti. Ni kama ikare mitambo ini. Asante sana. Thank you muno. Thank you. Asante. Hello. Shahi. Kurathi atia? Gutire na uru. Uhoro. Ni ndi mwega biu wewe mwega. Ona ndi mwega na gukwa magana gutire na uru. Uciaretwo rusi watu na shushu wendo kuma wa magana tetu nyiri. Karibu sana. Ikeigwete wa Kamano hau. Aigwa mzee Joroge, mzee Mwangi mageithikio haria mari. Wa Johi na Paris. Wigiristi original Samuel Wainaina. Na wacai wa Marigiti. Na Gatiba. Na aria othe me mitambo-ini mageithike muno.
na ikari yothe wa magana ndukariganirwo nio. Good, asante sana. Thank you so much. Thank you. Haya, riu thaici ni thaa 9:37. Thaa 9:37. Ririkana kuingira kuria kwa star 272 star 1 hash. Kau ni kwarembesha maisha, thiugure tigiti waku na Ngai nake akirute wira wake. Star 272 star 1 hash. Ugikoguo kiroko giki wega, Ngai nake maundu make ni kuhota kuruta wira wega na mbia. Kwina mbia nyingi muno kuria. Star 272 star 1 hash. Tigiti no igana rimwe, mbia nacio ni nyingi muno guko kwa Inoro. Kuria kwarembesha maisha, thiugure tigiti waku, mambo itakaa sawa. Mwathani wakwa ndoka mbere yaku, ndinyihitie ni gukorwo ndi mwiya, nindakuhoya unjiguire tha baba, niguo ihoya rĩakwa ũhote kũrĩigua. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno, ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka. Ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba, twĩrũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. We Ngai nĩtũgũbatarĩte mũno ngoro-inĩ citũ, nĩgetha ũke ũgarũre mĩtũrĩre itũ, na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgacoka na thutha rĩngĩ. Nĩtwagũthaitha Baba ũtũigue, na ithuĩ tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku. Hallelujah. Huho nyingĩ irahurutana thĩ, imwe ciacio irĩ cia gũtũhahũra. Nĩndakũhoya Mwathani ũtũhe hinya wa gũtũrania ithingithĩ icio ciothe. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno, ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka. Ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba, twĩrũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. No tunyani nĩ mũingĩ, ũhahami na kũhinyanĩrĩria, gĩcambanio na kwaganĩra kĩene, ngoma kĩhanda gatagatĩ-inĩ gaitũ. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno, ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka. Ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba, twĩrũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Ihoya rĩakwa Mwathani wĩonanie, ngoro cia andũ aku ihote kũgarũrũka, magwĩtĩkie na makwĩhoke wiki, mũtũrĩre ũtuĩke wa kũgacĩra. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno, ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka. Ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba, twĩrũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno, ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka. Nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba, twĩrũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ.
Oh yes, rũnĩ rwĩmbo rũvio rwa mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Mwangi wa Gĩbico, rwĩmbo rũthaka mũno, rwĩmbo rwĩtagwo Mwathani wakwa. Very nice, very nice. Nĩ rwega vio na hatirĩ ũndũ tanganja, no tũrathiĩ wega. Nderwo harĩa kuma harĩa handũ he gwĩtwo area ĩrĩa ya Girigiri, kuma harĩa Weybridge kwambata ũguo gũthiĩ nginya Naivasha. Hena jamu nene mũno andũ arĩa maroka mwena ũyũ wa Nairobi. Nderwo angĩkorwo no ũhote gũkorwo wĩna a way out, angĩkorwo he ũndũ ũtekũgerera handũ hau, hararĩ na mũtino ũrarĩ hau wa rori ĩragwĩte ĩracokera kĩoeka, no rĩu marori no mahinganĩrĩirie, koguo angĩkorwo no ũhote kũ avoid kana kũgerera another route ĩrĩa hihi gũgũtwara kũrĩa ũgũthiaga, no ũkorwo ũgĩcaria tondũ ero cihinganĩrĩirio hau mũno. Anyway, thank you very much. Ndakuona Alice Shi wa Ihenya, thank you mũno. Arajĩra ũmũthĩ nĩ birthday yake. Happy birthday Alice Shi. Ngai arokũhe thayũ, ũkũre ũkĩendagwo nĩ indo, wendwo nĩ indo, wendwo nĩ Ngai, akũhe thayũ na akorwo agĩgũtwara kũrĩa ũkwenda. Arata nĩ ũgecagũrĩra ihinda rĩa kinya mũndũ gwĩtwo Alice Shi wa Ihenya. Alice Shi, arata nĩ ũgecagũrĩra ihinda rĩa kinya rĩ, utajichagulia wenye utakuwa unataka, no ti thaa ici. Ngai nĩ ambe akũhe mbia, acoke akũhe kĩndũ gĩgwĩtwo wendo, akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Arata nĩ ũgecagũrĩra baadaye, ti thaa ici. Anati aya *272 1 hash *272 1 hash. Thiĩ hau, tigĩrĩra wagũra tigiti waku, no ciringi 100 rĩmwe ũgakorwo nĩ wagũra tigiti waku na maũndũ maku me sawa. *272 1 hash, kũu nĩ kwarembesha maisha na niĩ ngĩkũiagĩra thiri tene ũgakorwo wĩ mbere. Hello Inoro. Hello. Kurathi atia munene? Morning. Esho na nyike makanika. Karibu sana wanyoike. Marahore. Ebena mundu twadimiro. Takeja. Yenda ni waitha kase wani wagaseri mukurima murungaru ya papa. Na sele ka mother. Mugo abita neti bia wega. Ajira wake ibaria kule Nyeri. Agyo ni muthenya na etaguo. Kabisa, nawe ukigena muthenya mwega. Thank you. Haya 0722200720 tukirikiriria. Hello Inoro. Aya 0722200720 kana 0735989989. Twatigaria riu ndagika o cigana 16 tunikiriria itha. Hello Jafei. Kurathi atia Emma? Ero atia? Nidie na kauru Emma. Anĩrire na ũrui. Gũthikĩrĩirie. Ndĩre maciria mũikũri no ikare hau. Wakamano. Terere Kamatha. Wa Bidandi. Francis Asira wa Bidandi akiriona. Ruzu wa Karao. Matinda muthenya mwega. Asante nawe tagwo thengio. Aya, hello Inoro. Aya, kuria gwa 22989 ndomiriri nĩ nyingĩ mũno reke ndĩcirore. Rũce watwa na cũcũ wendo akanjĩra ndĩmwarahũrĩre Ndirango wa farm ko Michael Jogu Deda nĩ mũkũngi na mũndũ gwĩtwo Panuel Wainaina. Acio nderwo mesa sawa makiarahuke. Mũndũ gwĩtwo Tom Kang'ethe onake nĩ ndamuona. Asante sana. Thank you. Hello Inoro. Kurathi atia? Inoro. Mabati mamade okugi kope. Rema hore dawa to asai. Wakasa liga. Taru magogo. Paul Medamo. Na Mwangi wa Beni, na Jessica Papa. Adenu wa Githega. Amana de Menge. Honorable Shutoma Maya ko ya kile da kora. Ne hururu. Ole matidia yake ko kido tena wega. Thank you. Asante sana. Thank you.
aya cio nĩ wa Furaja marĩ mũndũ gwĩtwo Helen Mama Ignatius onawe nĩ ndakuona wega mũndũ gwĩtwo Joe Arap Mondia ndakuona kũrĩa gwa 22989 tũtigĩtie rĩu ndagĩka cigana 13 ndagĩka na 13. Hello Inoro. Yes. Hello Inoro. Nĩ kwega biũ we wi mwega? Niĩ ndirĩ na ũru, ũcio nĩ wa Gacunjĩ. Karibu sana wa Gacunjĩ. Kuma Juja Mũrera. Ũrenda twarahũre wa Gacunjĩ witũ? Nyambe njarahũre maitũ witũ tiwe Mika wa Njirũ wa Gacunjĩ. Kũrĩa Kĩrĩma Higa. Gatũngũrũ. Njoke njarahũre my son. Nĩwe John Gacunjĩ. Kũrĩa Maĩ Mahiũ. Njoke njarahũre my brother. Nĩwe Simon Mwangi. Kũrĩa kwa Hiũka. Na my uncle kũrĩa Gatũngũrũ nĩwe Joseph Maina kana ithe wa BP. Ndĩmere marahũke thayũ. Asante, thank you mũno. Thank you. Aya, rĩu tũkwamba tũikĩrie oro hanini itigĩtie ndagĩka 12. Mwagerero mwe, maitaiga na rimwe
mwane mwathani waigire niguo mukari wona muongererwo muoyo medire kumenya none twatigire indo citũ ciothe nĩguo tũtungatĩre ũhoro mwega tũkarĩwa na kĩnanu gatũrĩa ĩmĩtaigana rĩmwe nĩ mwathani waigire nĩguo mũkarĩwa na muongererwo muoyo ĩmĩtaigana rĩmwe nĩ mwathani waigire nĩguo mũkarĩwa na muongererwo muoyo Rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoige jehanamu takĩmakio nĩ Ngai kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash Bwana wega nakaya
Yes, rwetagwo guokone gwaku nĩ rwa kairĩtu getagwo Suzy Mo, rwĩmbo rwetagwo guokone gwaku, na niĩ rĩu nĩruo ngumĩra ndĩ naruo, ngũkwĩra ũtigĩre guoko gwaku Jehova, reke agũtongorie, reke agũtware o kũrĩa kwenda gũgũtwara, reke agũkinyũkithie makinya marĩa mothe ũkũigua ũrerirĩria gũkinyũkithio, na nĩ agũgũtwara we mwĩhokere guoko gwaku. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, niĩ ngagĩgũtiga nĩ tũkuonana nawe ũtukũ wa ũmũthĩ, wona gwagĩtuka kĩroko kĩa rũciũ very early in the morning, tũgakorwo twĩ nawe nĩ ũndũ wa Ngai ũgĩe na ihinda rĩega. Ngũgũtigĩra timu ya Thererũka nĩgetha makorwo magĩgũtwarithia hau hangĩ wega, wakupeleke vilivyo, tukionane nawe rũciũ mũthenya wa TBT. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa the Fethi, ngĩkwendithĩria mũthenya mwega.
Thank you so much. Bill Hamaina nyoba ya megate riburo kamuno makiria riburo kamuno makiria rugutikinyire wega ciendete wega thaa 10:05. Good morning muthikiriria wa Inoro FM muri thayo. Kristo wa Ngai ni akumenyereire ni warahuka wega we chonjo kabisa. Karibu sana thini wa mathama ya meri makwambararia Ngai, mathaa meri makumugosha, mathaa meri makumutugiria, mathaa meri makuigwa kuma kuri Ngai na kumwira atirire muthamaki mwega tutongorie tu we ni uwe hatari nawe tutingihota, we ni uwe, we ni we hinya witu, we ni we wana tutongoria, we ni we wana tuhe mwihoko, we ni we wana tuhe kirigiriro, we ni we wana tuma tukwende, we ni we wana tuma tuguturire, we ni we wana tuma tukumathie muno makiria amugutiri mundu tangi ugikumathia atahetwo roho wa mwathani ni we itha wa kigongona githeru. Nitoi gucokeria ngatho Ngai mwega ni twatonya ihingo-ini ciaku na kuga ni wega ndu akureka tuone muthinyi wa umuthi ari tariki 9 mweri wa 7 mwaka wa 2025 we tumenyereire o kuma itigana na muthikiriria witu muthinyi wa ira watwarana hamwe na ithui no tugire rito ria kuriro kigocwo, rito ria kuriro kiambarara muthinyi wa umuthi rucini ruru rwega tuhe mugate witu wa oro muthenya tuhe kirathimo gitu kia muthinyi wa umuthi turathimire mwathani kira iguru riugite nitukugia thiini wa rito ria Kristo Jesu twahoya wega waku no tugi waku na uthingu waku we otoire torio turaga utwarane hamwe na ithui thiini wa rito ria Jesu Kristo. Igai rito riro tukinyira turathimire wira wa moko maitu nitondu we Ngai mwega uiguaga na ugacokia mahoya. Nie njicagwo wakarira wanyu tom ndaikia maitho mwena uyu ungi ngona our beautiful she. Good morning. Good morning. Karura horo wa rucini. Niko salama. Ona gwitu ni kwega ithuĩ tukiri na thayo turacokeria Ngai ngatho kwarahuka reke tuge muthenya ugatuka ugacoka ugakiigirira ugagikoma ugacoka ukahota gukorwo kiigua rucini ni Jehova kuigua tha na ni Jehova akaruta wira wake koguo rucini rwa umuthi ni turera Ngai ni thengio ni gutwarahura gutuhe mihomo kora ingi muno matanahota kwarahuka kiroko giki kora ingi matanona rucini rwa umuthi no ithuĩ Jehova ni atwikire kiundu kia magegania na kiundu gia gukenerera ukorwo tugikiuga ati umuthi ni twamukira kirathimo kieru ani tweruhirio irathimo citu na tha ciake ira cikoragwo cire njigwa rucini o rucini ni ciatwika cia gutwarana na ithuĩ ukihoyaga muthenya wa umuthi Ngai atwike kirigiriro gitu, Ngai atwike wa kumagara na ithuĩ gutumenyerera gutuhitha na makiria aguthie na mbere na gutwenda na gutucagura na gutiga hakuhi nake undu guoko kwa Jehova agwatwika kwa kuhonokia mundu ni mundu ni atwikaga wa kuhonoka kuna guoko kwa Ngai gwatwika wa gukurathima na gukunyita na gukuonia njira ni mano nginyagia ungitovora no nginya ungitwika mutorania koguo rucini rwega tukiambiriria kiroko giki tukahoya Jehova atwike wa kuigua ihoya rito na tugagicokia ngatho tondu ni ma Jehova ni atuhotanire na ni atwikite hinya wito ni atwikite rwaro rwa ihiga rwa omwe wito na ni undu woguo ni amina na amina twakaira Jehova uyu wagirire gukorwa kigocwo mahinda mothe twamukaira gutire hindi tugatwika aguconoka koguo muthi tutiguconoka ni undu wa Ngai we wihokete Jehova we wetereire Ngai ndukanoge kumweterera nduhititie weterera ndugwite ona hanini gukiririria o uguo muthikiriria witu na ni ukuona uria Ngai ekaga na uria Ngai ekagira andu ake aria mamucagurite na aria mamutihite na aria mendete muno guikara hakuhi nake ario hikaru-ini yake ya unene. Ni rucini rwega gacokeria Ngai ngatho ni undu wa kunginyia mucuyo wa Inoro FM nigetha tutherere kwega ginya thinacera cia rucini na Bwana asifiwe sana. Jitagwo Wanjiru wa Fausto thaa 10:09. Thank you so much. Karibu sana. Nisingea
tire tiga wanjaragirio kanjira gatere modeme kikaga niguanyo nevega igoroni amanyo modewe egai wekala neganya maregaia nanekio oh wahonirie ngoro yakwa na honi njega gutire kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya arataku umahi dorageria idoma komenye diaro xiao xio de nacione dadime igoro amada madawe engai wekanga mageganya oyorete na ngoro yako iyoiregekelo nekumenya de nawe we mondo wereri igorori amada
Oguo neguo kore no oguo neguo gugutura tene orogwata tene etagwo Karo Wanjiru mundwiriri Ruburutha muno makiria ninyonete uria wikaga arata aku ni umahunagia na huni njega gutire kindu magaga onake na twahoya muthenya wa umuthi tukoro thiini wa ruru rwaku tukoro thiini wa andu aria mekuhunio niwe aria mekuona wega twi bururi-ini wa aria mari muoyo Ruburutha muno makiria rwatukinyirie wega thaa 11 thaa 10 ni thaa 10 na dakika thaa 10 na 15 minutes mathaa mega muno makiria tukorwo tugika kindu gitagwo kumenyithia mwiroreri mathaa but before then no atwandikire kuhitukira kunaku muthikiriria witu ndumiriri yaku nguhi reke tumia mukire rucini rwa umuthi reke tumenye warahuka atia na gikorwo he mundu gukienda gwendithiria muthenya wa kirathimo ni kuria gwa 22989 iyo ni SMS number na ni kuria kwa WhatsApp ya 0722000720 oro ndumwe watondekera kuguothe nende nicio kinyaniria tutakuwa tukiona SMS yako na no tugukorwo tukimiamukira wega ta wega rucinirwa muthenya wa umuthi tugithi na mbere na gukorwo tukiintania nawe na turamenya ati Ngai wa muoyo na gukorwo giturathima na tuke wega rikana kuria kwa rembesha maisha. Thank you so much. Ukigira kwa rembesha maisha muthikiriria witu ni gutigirira ati we ni twagwita muhotani thimu ya uhotani ni wamukira thimu ya kwirwo ni wainuka na ciringi 20 ni wainuka na ciringi 50 ni wainuka na ciringi 100 ni thimu ngihota gukorwo kiamukira muthenya ta wa umuthi kwoguo igira kwa rembesho te kunoga we wina miaka 18 guthie na igoro we urikitie gukorwo kimenya betting no igukuire meshiria na ni wega ugathaka na wigiririki hinya *272*1# ni *272*1# shoke urumirire mutaratara uria wagiriire gukorwo ukirumirira na wona weka uguo maundu magakorwo memega tukwiraga kwa rembesha maisha ndi gukuhuthiria maundu na gukwagiriria muturire waku. Oh yes, atari na gaja tugithi na mbere rucini ruru rwega ruru Kristo wa Ngai atorahura ni njuno tuko tukinyitana na mutungatiri ikerekani ritu ria mbere nigetha tuigue uria iguru riraiga nigetha Ngai aturathime nigetha tuigue kuma kuri Ngai ririkana hirere othe waigua kuma kuri Ngai ni aragia ririkana hirere othe twarehe ndungata ya Ngai haha Ngai tu ni aragia na ngoro iria imwetereire ngoro iria ihingukite ngoro iria iramutanya ngoro iria irigireire icio nicio ngoro iria Ngai witu aragiria rucini muthenya wa umuthi ndukire Ngai aririe ngoro yaku mwana witu rucinirwa muthenya wa umuthi we ungikorwo wiguite gukinya muisho we ungikorwo wiguite tota guthi na mbere ndwire Ngai witu akwaririe akiri Ngai mwega akiri Ngai wiguaga na agacokia mahoya ndari arametha ikaga murii na koguo rucini ruru rwega ngenda gwitikia ati Ngai witu no agwitwariria Ngai witu ni agukorwo na ndumiriri yaku we umunyoteire we uraigua kwira Ngai ni wiriri kuma kuigwa kuma kurie ni Ngai witu no agutwika wega tondu etagwo Ngai wiguaga na agacokia mahoya we warahukite rucini ruru te kumenya ni ati urabatara gwika we warahukite na watuire matua na hi matua macio magiko matari matua makinyaniru kwenda gukwira ati ni kuri Ngai matuini na ni kuri Ngai wa ihinda ringi Ngai ure waheire Samson ihinda ria keri na kiuke Ngai kiuga ihinda riu ria keri akiuraga andu aingi ukira ari oragite hindi ria ena maitho no atuhe o kahinda kangi kega wona twa mwihoka na wona twa muthaitha na wona twa tuka kindu gitagwo atia na wona tuka kindu gitagwo kumweterera na kumwirigirira ni tondu ni Ngai wiguaga na agacokia mahoya ikine no ndenda gukorwo tukintania na mutungatiri witu tukorwo tugithana nake nigetha tukorwo tukigwa kuma kuri Ngai ani ni Ngai witu ni agutwika wega Wanjiru nima Jehova hindi ciothe ni ekaga andu ake wega Jehova ni arihaga uthingu wa mundu Jehova ni arihaga wega wa mundu Jehova ni acokagiria mundu na utheru wake agikorwo rucini rwa umuthi wewe mundu witheretie wewe mundu uraikara na njira ya uthingu wewe mundu uraikara na njira ya kuiguira aria ngitha we mundu wa kuhoera aria angi kuhoera aria wendete kuhoera aria muriganitie nao na kumuhoera mahoya mega Jehova ni arihaga mundu koguo rucini rwa umuthi cagura ukwenda Ngai akurihe atia ukwenda Ngai akurihe wega waku na wega kana ukwenda kurihwo na uru waku ukwenda kwamukira kirathimo kiriko Daudi ni arikitie gukorwo akiona ati
ati nema Ngai ni amurihaga kuringana na ciiko ciake. Daudi ni arikitie gukorwo agikura na akamenya ati riria akaira Ngai ni okaga agatuika wa kumuigua na kumuteithura na kumuhatura kuma kuri thu. Watumana muno muturire-ini wake Ngai ni okaga hindi ciothe agatuika wa kumumurikira na tawa wake uria utahoraga. Koguo rucini rwa muthi we urona nduma, we urona ta gutumanire muno, hoya Ngai akumurikire, hoya Ngai akumurikire na tawa wake uria utahoragio niki. Na rucini rwa muthi Ngai witu uria tukayagira, uria turiragira, ni atuonaga na ni atuiguaga. Oh yes, atari na nganja rucini rwega tuko tugethana na mutungatiri nigetha akoro agituhoithia, akoro agitunengereria kiugo muthenya wa umuthi na tuigue kuma kuri Ngai. Ndikana ndamunyitia. Good morning mutungatiri. Good morning. Kwa atia Pastor Dickson. Mimi na rayo wa Ngai. Amena kaji kawega. Na makiriginya kuja wana ushindwa muthenya wa umuthi. Asante sana Geithia Wanjiru twina kigoko studio. Wanjiru muthenya goco. Amen ndungata ya Ngai horo waku. Ndenda muingi muno. Ni warahuka wega. Kadina rayo wa Ngai. Amen tugacokia ngatho. Amen. Onaye tugagucokeria ngatho. Amen. Na karibu sana. Asante. Ejo ni uko gituhoithia na ni gukorwo gitwira uria Ngai akuhaririirie muthenya wa umuthi. Kireke muno bakarura bitu. Nikwenda kugeitia muthikiriria wothe wa Inoro haria ngikorwo ari na ngithicire cia wendo wa Mwathani Jesu Kristo. Njokerie Ngai witu ngatho ucio tumaga nduma ingire na agatwara hura. Etikitne rucini ruru njuge njimucokerie ngatho ni tundu ni Ngai muthemba uria mwega. Ni umuthi ndamunengeria kiugo kia rucini gitagwo Pastor Dickson kana gimajo tadik maichi ni honokete. Jesu ni Mwathani tukatakana kanitha wako uria kamutini kuria mwena wa Kiambu na kuria nitonete Ngai. Muthikiriria witu ni kwenda tugirane kiugo kaidi ni ibukuria atiriri bururi hau ithathatu kwambiriria 11 atiriri bururi ithathatu kwambiriria hau 11 kirikano kiria uga atiriri thutha ucio muraika wa Mwathani agioka itura-ini ria Ofira agikara thi rungu rwa mugandi uria wari wa Joashu mundu wa mbari ya Abiazeri. Na riri mundu wa Gideoni ahuragira ngano kihiro-ini gia thabibu na hitho nigetha ndakonwo ni Amidiani. Umenyagire kauga atiri nake muraika wa Mwathani akimumirira akimwira atiri Mwathani ari hamwe nawe we njamba ino ya ita. Gideoni akimucokeria atiri muthuri uyu nigukuria okorwo Mwathani ari hamwe na ithuiri maundu maya magituroreirie niki. Ni atia horo wa maundu ma magegania maria maithe matwiraga ati Mwathani ekaga akimaruta Misiri. Riu Mwathani nirutiganiirie agatuneana kuri Amidiani. Mwathani agocwo muno. Wenda kwaria horo wa njamba ino yetagwo Gideoni. Maandiko maratwira thiini ibuku riria atiriri bururi ati gugikia muthenya umwe na Gideoni ni ngano ahuraga handu ehithite. Maandiko marauga Gideoni ahuraga ngano ehithite ni tondu ni kwari na thu ciamukiriire. Amaleki na Amidiani ni mangetheire Israeli muno na makamatikeka muno na Israeli makaigwa kurwo ni hinya. Maandiko mauga ungithoma na hau thutha ati Israeli ni mahandaga irio nao Amaleki magoka makagetha makaria. Koguo Israeli ni gutindikwo matindikitwo muno. No matindikitwo niki? Maandiko mauga ati tondu ni meheirie Jehova nake Ngai akamatiganiria. Koguo mehia ni mataigaga kuraihu na Ngai. Mwathani agocwo. Kirikaniro kirajigwo gati rucini rwa umuthi muraika wa Ngai agithie akiumirira Gideoni. No maandiko matwira hau 12
Mũraika agĩta Gideoni, we njamba ĩno ĩrĩ hinya, we njamba ĩno ĩna ũhoti, we njamba ĩno. Mũraika wa Ngai agĩta Gideoni, no Gideoni nĩ tondũ ahũraga ngano ehithĩte ndangĩetĩkirie atĩ we nĩwe aretwo njamba, nĩ tondũ nĩmatindĩkĩtwo mũno na nĩmahinyĩrĩirio mũno nĩ Amaleki. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwarĩria mũndũ ũraigua atahinyĩrĩirio na atatindĩkĩtwo mũno nĩ maũndũ. No ndege kũmenya nĩkĩ gĩgũtindĩkĩte mũno, na no njage gũtaũkwo nĩ maũndũ macio makũng'etheire. No maandĩko maratwĩra mũraika agĩta mũndũ watindĩkĩtwo, agĩta mũndũ wahinyĩrĩirio, agĩta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko, akĩmwĩta we njamba ĩno. Reke ngũrĩrie mũndũ wa Ngai, no gũkorwo kahinya karĩa ũtigarĩtie no kanini, no gũkorwo nginya ũreka maũndũ wehithanĩtie, no gũkorwo kũrĩa ũtindĩkĩtwo kwĩna nduma, no gũkorwo kũrĩa ũtindĩkĩtwo gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩroneka ta gĩtigaire. No nĩ ngwenda ngũiguithie atĩ kahinya kau kanini ũtigarĩtie nĩko mũraika areta njamba. Nĩ kũmaanisha kĩrĩa kĩnini gĩtigarĩte thĩinĩ waku no gĩkũriũkie werũ, no gĩgwĩkĩre mwĩhoko werũ, no gĩkũhe kĩĩrĩgĩrĩro werũ. Kaũndũ tu kau kanini gatigarĩte thĩinĩ waku, ona ngĩkorwo wa Midiani na Amaleki nĩ aingĩ, no gũkorwo nginya ngano yaku ũrahuĩra kũndũ wehithanĩtie, no gũkorwo kũrĩa wehithanĩtie andũ aingĩ matirakũ-understand. No kahinya kau kanini Jesu nĩ aroka gũgekĩra hinya, na agekĩra hinya we ũgwĩtwo njamba, agekĩra hinya we nĩ ũgũtorania, agekĩra hinya nĩ ũkũgĩa na riri werũ. Gideoni ndetĩkagia atĩ no etĩke njamba. Ũngĩthoma ũkĩenda tu maandĩko nĩ ũkuga matwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo Mwathani nĩ amwathire akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na hinya waku wothe ũkahonokia Aisiraeli kuma kũrĩ Amidiani, nĩ niĩ mwene ndagũtũma. 14 nĩguo ĩrauga atĩ nake Jesũ akĩmwĩra umagara ũthiĩ ũkahonokie Isiraeli kũrĩ Amidiani, nake Jesũ akamwĩra nĩ niĩ mwene ndagũtũma. Reke ngwĩre mũndũ wa Ngai, angĩkorwo nĩ Ngai ũtũmanĩte, angĩkorwo nĩ Jehova ũtũmanĩte, gũtirĩ kũndũ ũtangĩingĩra, gũtirĩ thirĩ ũtangĩrĩha, gũtirĩ mĩrimũ ũtangĩtorania, gũtirĩ cioho ciothe ũtangĩohora, ona angĩkorwo nĩ ũtiganĩirwo. Angĩkorwo nĩ Ngai ũtũmanĩte, gũtirĩ kũndũ ũtangĩingĩra. Gideoni akĩgĩa na hinya, akĩmenya gatagatĩ-inĩ ga kũigua mũndũ ũtatiganĩirio no kũrĩ na Ngai ũkaga agekĩra mũndũ hinya na agekĩra mũndũ kĩĩrĩgĩrĩro. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 3:8 riugaga nĩ njũĩ kahinya gaku no kanini. Maandĩko maugaga atĩ kahinya gaku no kanini, no Ngai akauga kahinya kau kanini, kahinya kau no takangĩhota ũndũ, takangĩhota gũkũingĩria kũndũ, takangĩhota gũtũma ũtoranie. Nĩko Ngai arenda kũhuhĩrĩria. Ndiũĩ nĩkĩ wĩ nakĩo, ona mũndũ wa Ngai ndiũĩ nĩkĩ ũkĩgũkundereire. Ndiramenya kahinya gaku gatigarĩte kanini nĩkĩ, ndiramenya Amidiani nĩ atĩa magwĩkĩte nginya ũhoti waku no mũnini ũtigarĩte. No nĩ kũrĩ na Ngai ũkaga akaingĩra kahinya-inĩ kau kanini, mũciĩ ũkarũgama, biacara ĩkarũgama, kĩhiko gĩkarũgama, mawĩra makarũgama, kũrĩa ona ũtangĩhota gũtonya ũgatonya, nĩ tondũ Ngai nĩokĩra kahinya kau kanini. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa Ngai rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na mũthikĩrĩria wa Inooro nĩgetha hoe nawe, nĩ ũthiaga kũndũ kũingĩ ũgakora ũgũcemania arĩa mandĩkĩtwo makoragwo marĩ akũrũ, no wĩyũrie mũno nĩkĩ gĩtũmaga mage kwandĩka njamba ciĩna hinya. Harĩ ũndũ ũmwe ngoragwo njũĩ na Roho wa Ngai aranjiguithia atĩ ona angĩkorwo gũcemania makoragwo mandĩkĩtwo marĩ akũrũ makoragwo ihingo-inĩ,
oro amane ate no makoragwo matigeirio kahinya kanini, kahinya ga kũhuha biringi, kahinya kau ga kũhuha biringi nĩ gatũmaga maokoe kambuni ng'ima na itũra rĩgima. No gũkorwo kahinya karĩa ũtigeirio no kanini ga kũhuha biringi, wĩna ũhoti wa gũtorania na kũingĩra na kumake it, nĩ tondũ Ngai arĩ kũingĩrĩra maũndũ mothe nĩ magagĩrĩra. Mũndũ wa Ngai kwenda tũhoe na Ngai na gũgwĩka wega. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu ndagũtera ũndũ wa kiugo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Weta Gideoni njamba, ona gĩkorwo Gideoni atigĩtwo no kamwĩhoko kanini, wamwĩta njamba na waingĩrĩra wamũtindĩka nginya hotana. Ngai wa matu-inĩ ndahoera mũthikĩrĩria witũ agĩũkĩra akiumaga na angĩ makĩhũndũka ona nĩ marĩ wĩra-inĩ, ĩtĩkĩra kũingĩrĩra kahinya kau kanini kao gatigarĩte, maũndũ mao marũgame na maũndũ mao matuĩke ma gũtorania. Ndĩndamwĩtĩria hinya na kĩbari no hotani, reke athione hinya waku, none bĩba yaku, none gwĩtĩkĩrĩka gwaku, nĩ tondũ wĩ thutha witũ nĩ tũtuĩkaga gũtorania ona gĩkorwo kahinya gaitũ no kanini. Thĩinĩ wa rĩtwa inene rĩa Ithe, rĩtwa inene rĩa Mwana na rĩtwa inene rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Wegi mũno Pastor Dickson. Amen. Namba yaku ya thimũ tũkĩrĩkĩrĩrie na ihenya. Namba yaku ya thimũ nĩ 0726 608 243. Thank you so much. Ngiwe moyo kũrathime no tinde wega. Amen. Thank you so. Asante sana. Tagwa Pastor Dickson kuma kuria priesthood ruciandite wega thaa 10:30. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ watu gĩnotana. Mathaa ũramenyithio Koma kuengai Yemangega mono Njera shiaku shiaodhi Nawi hoke kumoinge Unje kago magegania Nandonde hagionake Nderi ya gogotokia Nanane nawe Uwegai maida mode Nobone morie joe Weidoa kwa moro Nawe nyenjo dei Yakunenge rangoroe Taigongora ideru Nanowe Jeterebe Naturume Ndona ondigete Kano gionenie Onje kago maondo mega Torune onyendete Inge kwehio kanjohera Aokariganerwo Nderireri ya gogotokia Narare nawe Megahima idamode Nobone morie joe Weidoa kwa moro Nawe nyenjo Yakunenge rangoroe Taigo
njetereire naturume taraga meya mode marende hetietene ngoyaga unjohere amawe okanjohera ugadambi ariengadera etekere karewe nderireirie gogotokia nanane nawe uwegaima idamode yomone korienjoe weidowa kwa moro nawenyenjodie nakunenge rangoroeno taigongora ideru nanaweri njetereire naturume udoshiode uhidoriri niegwongomenye wenga hokangite ramadera ayuogario shiode maorito namenya maro shiode ogarirera nderireirie ogotokia narane nawe uwegaima idamode yomone korienjoe weidowa kwa moro nawenyenjodie nakunenge rangoroeno taigongora ideru nanoweri njetereire naturume uwegaima idamode yomone korienjoe weidowa kwa moro nawenyenjodie nakunenge rangoroeno taigongora ideru nanoweri njetereire naturume Oh yes, wegai mahinda mari mothe, wegai tukitheka, wegai tukirira, wegai riria twikite wega, ona riria tugikite uru, wegai riria mwathani uratuika wega, ona hindi iyo tutekuona hinya waku nundu wa kunyihanyihirwo ni wega waku urio Ngai. Ritwa riaku rirogitura rigocagwo, ritwa riaku rirogitura riambaragio. Riburutha kamuno makiria rotukinyire wega ciendete wega thaa 10 na dakika 38 gukore kwa Inoro FM ningitwa karura wanyu tu ni geto wajiro wa Fausto. Thank you so much ni kunyitanira na ithu gwatandro yaku hindi ciothe muthikiriria witu tukwiraga ni tukenagia na tukenaga riria tugukorwo nae mathaa maya meri tukamenya kiugo tuguthoma onawe ni ugukorwo na ithue tugithoma hamwe tugitaukwo ni kiugo hamwe kiugo kikirathima ngoro citu gikirathima muthenya witu ni undu wogwo ni turera Ngai witu ni wega ni turamenya atiriri ati kiambiriria kia Jehova ni haria mundu onaga akinya muico haria wona ta wakinya muico andu he muthikiriria rucini rwega warahuka ngoro yake inamite ngoro yake ina ruo ruingi muno na arakirigwo riu nie gatagati-ini ka andu aria angi ndiona nie ta ndi umwe wa aria mariganeire gatagati-ini ka aria angi ndiona nie tari nie uria utigitwo thutha gitukumiriria rucini rwa umuthi tugikwire ati we ndutigitwo thutha Ngai ni arakuona Ngai ena uhotani waku Ngai ena kirathimo giaku thaa kenda ciaku no ginyagia Ngai agatigirira ati ni ciatuika cia gukinyanira ni atuikaga wa gutuma andu magatuika thamaki mundu urari thi Ngai akamutua muthamaki maundu ni macenjagia things change with God umuthi ni ukwaga rucio ugakorwo nakio
umuthi ni ukurara nja rucio gakorwo ukirara nyumba yaku ya ngorova umuthi ni ugukorwo tari wira rucio gakorwo we ni we manager handu maundu ni macenjagia ni undu wa Ngai wihoke Ngai umuthi agucenjerie muturire waku na agucenjerie rugano rwaku na agucenjerie ndeto iria andu makoretwo makiaria kuringana na woni wao na kuringana na maitho mao ni undu wa undu ucio ri ndukireke tugicokerie Ngai ngatho uyu tumaga mundu agatuika wa kwambarario mundu agatuika muthamaki mundu agatuika munene mundu agatuika muciari ni reke tumukaire na tumwihoke kuria gwa 2989 ugithi na mbere na gutuma ndumiriri yaku. God bless you. Kigira kuria kwa Facebook ni tugukwirite ona kwa tuko ndani ona WhatsApp number ya 0722200720 onayo ni raruta wira. Yes, na taguo wakorokirwo ati Ngai ni cenjagia kirathimo kia mundu, Ngai ni cenjagia muturire wa mundu hindi o yothe. Ta imagine no ukorwo tari na ciringi tha ici no Ngai acenjie muturire waku akunegererie ciringi 10,000. Ciugo cire tutiragia haha maita maingi na tugaciaria no gagiciria no kawaida ngoda gukuririkania to kawaida riu ungihinya kuria gwa star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash no ukorokia mukira ciringi 10,000 no rikane BCLB number ni 199 na ni mundu kinyiti miaka 18 guthina iguru rucini rumwe tu gugakia ugu gukiaga wicirio hinya kuria gwa star 272 star 1 hash wikore na ciringi 10,000 ina reko rucini ru ni muthenya wa umuthi thaici cihendete wega thaa 10 ndeka 41. Thank you so much. Ugithi na mbere na kwihotanira na gutika muhotani witu. Nturona mundu gwitwo Bakito wikora mwena wa Oxford UK. We mitambo-ini ni ura agituthikiriria. Asante sana. Geithia murata waku gwitwo Sheshe. Ona wanyika makanika ni turakuona ni ngatho cia mwanya. Ona we Helen Magnesius, barikiwa sana. Uwe na wakati mwema na siku njema pia. Murata witu witagwo Michael Jogu wa Korea Kiviregwe. Wedu sharagirwo na hanini tida thayo. Oh yes. Unitena wako jikarage nawe ekuweire mute wakwa biro jikarage nawe madena ine mode igetha udaithie kuhotana shaitani na dhutisha mwere na wedo warata na miago ya dhinwe tarefata igora makahuroke kedenie gotiga mehango ya theno
Thank you so much Mary Githenji. Brother Kamuno makiria mwathani ni Joey ndukadiga ona muthikiriria witu ndukana mutiga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ciandite wega thaa 10 na ikahitukia dakika 45 uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Thank you so much. Nĩtũĩ mwathani witũ gũtirĩ hĩndĩ agatũtiga. We nĩ mwĩhokeku, we nĩ mũthingu, we nĩ Ngai ũkoragwo hamwe na ithuĩ mahinda na mathaa marĩ mothe, na nĩ ndwa gĩtũmi kĩu nĩkĩo tũthuraga gũikara nja-inĩ ciake, nĩkĩo tũthuraga gũikara hamwe nake. Rũcinĩ rũrũ rwega we ũraigua ta mwathani agũtigĩte, no wega ũririkane atĩ akoragwo e hakuhĩ na ngoro ĩrĩa hehenjekete na ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya, na koguo rĩrĩa rĩothe ũkorwo nĩ hinya ũkamenya mwathani arĩ hamwe nawe. Karibu sana mũthikĩrĩria wa Inoro thĩinĩ wa ithaa rĩa mbere rĩkĩinĩkĩrĩra ithaa rĩa mbere rĩa kũgoca Ngai na kũmwambararia. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ihoya ritũ no rĩmwe tu, ũkiumagara Ngai agũtirĩre gĩthithi gĩake, akũhe favor, akũhe gwĩtĩkĩrĩka, akũhe mũcamo na makirima marĩa mangĩ mothe rĩ arathime wĩra wa moko maku kũrĩa guothe ũkwĩgwa ũgũkinyangithia. Ngai aroreka wĩgwatĩre nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa Kristo Jesu. Arokũhe thayũ ũrĩa ũtangĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, na mũno makĩria atũrĩa akũmenyereire ũngĩgabangĩrwo ũru rũgũrũ akareka ũgerere ithũĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Cihandĩte wega thaa 10:47 ngũririkanie o kũrĩa kwa Rembesha Maisha twĩna mbeca nĩ *272*1#. Eni na tũgĩkwĩraga kaingĩ na kaingĩ mũthikĩrĩria witũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgwa kĩgeranio na gũkorwo ũkĩingĩra kwa Rembesha Maisha. Kũhetũka kĩgeranio kĩa Rembesha nĩ gũkorwo kĩamũkĩra mbeca, wahetũka max iria ũkoragwo kĩheo nĩ ũhotani waku wa mbia. Ũrĩa tũngĩkwĩra nĩ atĩ na tũkarĩria ũrĩa ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, ũrĩa ũrĩkĩtie gũkorwo agĩkũrana na akĩmenya atĩ betting no igũkuĩra meciria, ũrĩa ũrĩkĩtie gũkorwo akĩmenya hĩndĩ ciothe agĩcera kwa Rembesha agacera na wũigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire. Hihinya namba ĩno ya *272*1#. Uinuka na 10,000, uinuka na 20,20, 50,100, 305 milioni 1 kuma kwa Rembesha Maisha. Kiumia gĩkĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo na ahotani, no tũgũthiĩ na mbere na gũtara ahotani aitũ. Hihi nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa tũgũkorwo tũgĩtara, na ririkana Rembesha Maisha ĩhetwo marũa ĩkahetũkio ĩgathũrimwo nĩ BCLB, license number ni 199. Thank you muno Manjiro babake Claire wa Korea gĩcogo Kirinyaga, ona Kariuki wa Kitale, asante sana. Kashara wa Kirita na Jeni Gashara Gaithikai, Peter Gashawe kora mwena wa Seattle kora USA, barikiwa sana. Gitawa Magogo na Gasheri onawe na Ben wa Nyahururu muthenya wa kirathimo. Elda Njiri wa PCA Jerusalem Gilgil, barikiweni sana. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhoera bũrũri witũ ũtuĩke wa gũkorwo wĩna thayũ na wendo. Hatarĩ na nganja tu ahoi marahuke tũhoe tu tondũ mahoya nomo magĩtũteithia. Mũthenya wa ũmũthĩ Shiro nĩ ngwĩciragia ũhoro wĩgiĩ Ngai witũ, na nĩ ngwĩciragia ũhoro wĩgiĩ matua marĩa tũtuaga, na nĩ ngũiguaga kũrĩra Ngai mũno makĩria, na ngamwĩra ndũkanareke tũtue matua tukona ũru, ndũkanareke tumagare gwetha wega tũcoke tuone ũru. Nĩ kwĩna andũ maumagarire gwetha wega makĩona ũru, nĩ kwĩna andũ mathire makĩiga biacara makĩingĩra capital nyingĩ, na hau niho harĩ kĩambĩrĩria kĩao gĩa gũthĩna. Nĩ kwĩna andũ mathire makĩinvesti na hihi maumĩrĩra matiarĩ ũrĩa meciragia. Nĩ ngũthaithaga Ngai mũno na ngamwĩra rekaga hĩndĩ ciothe twaumagara ona tũtongoretie tu Ngai tũkona wega. Nĩ ngũthomaga rũgano rwa kĩeha mũno makĩria rũkoragwo thĩinĩ wa maandĩko rwa mũtumia wĩtagwo Naomi na mũthuri wake Elimeleku thĩinĩ wa Ruth 1. Tũthome mũhari wa mbere wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana. Maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, matukũ-inĩ ma tene hĩndĩ ĩrĩa atirĩrĩ bũrũri maciragira andũ rĩ nĩ kwagire ng'aragu bũrũri-inĩ. Na rĩrĩ mũndũ ũmwe wetagwo Elimeleku kuma Bethlehemu thĩinĩ wa bũrũri wa Juda warĩ wa mbarĩ ya Efiratha nĩ athire gũtũra kwa ihinda bũrũri-inĩ wa Moabi. Athire arĩ na mũtumia wake Naomi na ariũ ake erĩ Mahaloni na Kilioni rĩrĩa matũraga kũu. Elimeleku agĩkua, Naomi agĩtigwo arĩ wika na ariũ ake erĩ.
na ariũ acio makĩhikia airĩtu a Moabi, ũmwe wetagwo Oliver na ũcio ũngĩ wetagwo Ruthu, nao magĩtũra kũu ta mĩaka 10, nao Mahaloni na Kilioni magĩcoka magĩkua, na ũmwe agĩtigwo arĩ wika atarĩ na mũthuri kana ariũ. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Aya nĩ bamĩrĩ yaumagarire gwetha wega rĩrĩa maiguire bũrũri wao kwĩna ng'aragu mũno makĩria, magĩciria mathi bũrũri wa Moabi nĩgetha makone wega, nĩgetha hihi magakorwo atĩ kũu megũtũra gũtirĩ na ng'aragu. No Biblia yugaga thutha wa matuko manini mũthuri wake Elimeleku agĩkua na ariũ ake erĩ magĩkua. Thutha ũcio Naomi nĩ aiguire atĩ Mwathani nĩ aririkanĩte na akarathima andũ ake na akamahe kĩmera kĩega. Nĩ ũndũ ũcio rĩ agĩgĩũkĩra nĩgetha acoke kwao aime bũrũri-inĩ ũcio wa Moabi na atumia acio ariũ ake. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Nĩ ngũyũragia nĩ maita maigana twaneciria twathi gwetha wega tukona ũru, nĩ maita maigana twanaigĩrĩra mbia citũ tũgĩciria tũkuona baida na hihi tugakorwo atĩ nĩ tuona hathara. Nĩ maita maigana twanakorwo tũkĩambia ũndũ, twanambia ihiko, twĩcirĩtie hihi nĩ Ngai waiga na twĩcirĩtie hihi Ngai nĩ egũcitũria, no agakorwo nĩ twĩtongoretie. Ririkana nĩ njĩrĩga gũkwĩra atĩ mwana witũ mũndũ gwĩtwo Ishmaeli ndakoragwo na kĩrathimo, no Isaka nĩ arĩ kĩrathimo. Ishmaeli nĩ kuga atĩ nĩ kuga rĩrĩa rĩothe twetongoria, rĩrĩa rĩothe twetĩkĩra gũtongorio nĩ meciria maitũ, rĩmwe na rĩmwe nĩ twĩkaga nĩ tũkoragwo na the wrong decisions. Rĩmwe na rĩmwe tũgeraga njĩra ĩrĩa Ngai atangĩendire tũgere. Rĩmwe na rĩmwe nĩ twĩkaga maũndũ kũringana na hakiri citũ ithuĩ enyewe. Nĩ ngwĩciria ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũyũ gwĩtwo Ruthu. By the way, agĩcoka maandĩko maugaga mũtikanjĩte Naomi njĩtai Mara tondũ Ngai nĩ anyonetie ruo. Nĩ ngũkũhoera mũno we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, ndũkanetĩkĩre gwĩtwo Mara. Nĩ ngũkũhoera mũno we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa. Ngai ndakanareke ũcae, Ngai ndakanareke ũthi gwetha wega wone ũru, Ngai ndakanareke ũthi kũgũthagũtha mũrango wĩcirĩtie mũrango ũcio nĩ wa wega ũgũcokie na maitho. Ngai ndakanareke ũcemanie na andũ wĩcirĩtie andũ acio nĩ wega mekũrehe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, wĩcirĩtie andũ acio nĩ connection megũkũnengera, wĩcirĩtie andũ acio nĩ business deal mũgũkorwo mwĩnao. Nĩ ngũkũhoera kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndiũĩ na nũ ũrathiĩ gũcemania nake, niĩ ndiũĩ na nĩkĩ ũbangĩte gwĩka, ona ndiũĩ nĩ biacara ĩrĩkũ ĩyo wĩnayo, ona ndiũĩ nĩ kũ ũbangĩte kũhika, no nĩ ngũkũhoera mũno Ngai ndakanareke ũtue matua magatũma wĩigue tongĩtwo Mara nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mũtumia ũyũ aumagarire na mũthuri wake na ariũ ake erĩ, no kũhũndũka arahũndũka wika, arahũndũka atarĩ na ciana ciake igĩrĩ, atarĩ na mũthuri, na akahũndũka ena ruo rũingĩ mũno makĩria, na agacoka akaigua bũrũri ũrĩa orĩire rĩ, bũrũri ũrĩa orĩte atĩ gũtirĩ na ng'aragu rĩ, rĩu Ngai nĩ amahete bũthi na rĩu nĩ ihinda rĩa gũcoka. You can imagine ũgĩcoka bũrũri waikarĩte makĩrima mĩaka 10 ũtarĩ wa ũkinya. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo nĩ wakĩte nyũmba nĩ amerereirwo nĩ nyeki, ũguo nĩ kuga angĩkorwo watigĩte kana ke ka mwaka ũmwe rĩu agakora ka mĩaka 10 na rĩu we wacoka ũtarĩ kĩndũ ona kĩ, hihi waumĩte we mwegega hanini, hihi waumĩte we na kariri hanini, wacoka ũtarĩ na mũthuri, wacoka ũtarĩ na ciana, wacoka ũtarĩ na riri. Nĩ ngũkũhoera Ngai ndakanareke tu magũrũ maku maimagare ũgĩetha wega wone ũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai athiage hamwe nawe na akareka kũmenyekage hamwe nawe. Korwo mũtumia ũcio acokire na ariũ ake erĩ na agĩcoka na mũthuri wake na agĩcoka na atumia a ariũ ake nĩ kũngĩamenyekete atĩ marĩ na Ngai, no rĩu aramera mũtikanjĩte Naomi njĩtai Mara amu Jehova nĩ anyonetie ruo. Kũroaga gũtuĩka ũguo igũrũ rĩaku na igũrũ rĩakwa thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndathoma thĩinĩ wa Ruth chapter 1 verses 1 and 5. Ngai witũ ekaga tũumagara tukona wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũtikane imagare tũtarĩ nawe. Kũrimenyekana atĩ wĩ hamwe na ithuĩ, igithĩ ti hĩndĩ ĩrĩa ũngĩthiĩ hamwe na ithuĩ tuyonere wega twĩ bũrũri-inĩ wa arĩa marĩ muoyo. Turana na ithuĩ Jehova nĩwe wakĩrĩirie Musa, mwene agĩũkĩra na amathenge hau, o hamwe mena arĩa arutĩte Misiri, amatware bũrũri ũrĩa abereire maithe. we mwene ũngĩaga gũtwarana na niĩ Mwathi, gĩtiga gũtuoya atĩ nĩgũtumea kũrimenyekana atĩ Mwathi wakwa atĩ nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe Mwathi, akwa niĩ mwene
ndwa yaku Torere Gitwarana na idwe mwathi Akwani mwene Ona ndwa yaku Ile torere awe Gitwarana na idwe mwathi Torana na idwe Togedoine roro Ona baraine Ona magario Turakoya awawe Torana na idwe Mwigire we mwene ndugiambatania nao Athĩni guomo gĩthiĩ imwe hamwe nao Mũno ndũkae maninĩra njĩra-inĩ o mũgĩthiĩ Gũtwarana na niĩ mwathi Gĩtige gũtuoya atĩ nĩ gũtumea Mwathi wakwa Atenejetekereketa niwe mwathi Akwanye mwene Kana ndwa yaku Ithe torere Gitwarana na idwe mwathi Akwanye mwene Kana ndwa yaku Ithe torere Gitwarana na idwe mwathi Manorere Gitwarana na idwe Gitwarana na idwe Mwathani we Isiraeli maigwete ndũgũthiĩ nao niĩ nĩmarĩrire nake akinya gũkĩaga Kerire mathaga ma kwĩgemia Oiga mesume mothe ũmenye ũrĩa gwĩka nao Gũtwarana na niĩ mwathi Gĩtiga gũtuoya atĩ nĩ ngũtumea Atenejetekereketa niwe mwathi Akwanye mwene Kana ndwa yaku Ithe torere Gitwarana na idwe mwathi Akwanye mwene Kana ndwa yaku Ithe torere Gitwarana na idwe mwathi Ewega Twarana na idwe Otare atotingĩhota Twarana na idwe Mathani twahoya Musa gĩtũririkania Isiraeli Ruo rũrĩrĩ rũrĩa rwa andũ aku we mwene Jehova woigire nĩ gũtwarana nao we mwene nĩ ũgatũma mone ũhurũko Gũtwarana na niĩ mwathi Gĩtiga gũtuoya atĩ nĩ ngũtumea Atenejetekereketa niwe mwathi Akwanye mwene Kana ndwa yaku Ithe torere Gitwarana na idwe mwathi Akwanye mwene Kana ndwa yaku Ithe torere Gitwarana na idwe mwathi Nĩtwakũhoya Jehova Tũtongorie rũgendo Tondũ nĩ rũritũ Mwathani Tũtarĩ nawe tũtingĩtooria Tũtongorie Ngai Musa gĩkũria kana nĩ gũtwarana nake wathiĩ akĩmuonirie gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Amuonia riri waku watwaranire nake Kĩrĩma-inĩ wamwaragĩria wĩitu-inĩ etagwo Endi Githuka rwĩmbo rũgetũka kũrĩmenyeka atĩa rũgĩtukinyire wega ciandĩte thaa 11
cia rucini na nego kirogia riu itha gukiingira ikireka aria kere kuria turathi na mbere na kwira muthikiriria witu ndumiriri yaku ya gutwira ni uratuthikiriria ni tukumia mukira kure gwa 22989 na ni tukumithomota uria tutumeire ona WhatsApp number ni undu aginya we Jawa Bururi ni kuria kwa 0722200720. Oh yes, ni thaa 11 mathaa ukimenyithio Ithione Inoro FM twihaha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamukira rwimbo muthenya no ugakiarwa Alexander Jode thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 411 hash. Kwamukira rwimbo muthenya no ugakiarwa Alexander Jode thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 411 hash. O ruciinĩ gwathira tukoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimu-inĩ yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimu-inĩ yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 282 hash.
mĩrĩria gũtũ kwenda tũrĩkanĩre tondũ thamaki ũyũ waku ũrahũra naguo mwene mũthabibũ ngĩnjera nogetinagia mĩri rũhuho rwa ũru ruoka mbũri ũkarũgama nake no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkananige kwa ngoma Ngai ndũkũme barakia tũmanĩire baramu moke marume Jakubu nĩguo ithima ciake iruke tondũ nĩnjũĩ nyũmba ĩno Ngai ĩngĩrĩ kũraihu no nyũngũ cia Samaria nĩcio imĩthogagĩrĩra no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkananige kwa ngoma tengeranirie magĩthura motonga ndakinyaho ndakuoire ũgĩtuĩka igai rĩakwa ndagũthaitha wĩonanie nĩguo andũ aya mamenye ona gwaku nĩ kũrĩ indo taumagwo thutha nĩ kĩeha no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkananige kwa ngoma twana tũtũ mwĩtheriei roho akirie kwambata na Ngai aikĩtie gĩcungi nĩgetha therie kanitha na ndagateithio wĩra ũcio nĩoĩ kũruta mũno ndungata iria njĩhokeku na njaganu nowe ũciũĩ no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkananige kwa ngoma Ngai wakwa thaithagwo atĩa ũgacokia na ihenya nina gĩconoko gĩkĩ ndungate nwe gũtungate naguo thi ũyũ mũnyoku ũhake maguta nĩguo mwendwa wakwarure endwo nĩ andũ nawe Ngai no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkananige kwa ngoma nĩgũgũtetia Jehova hanotaka na karĩa gathirĩkagio nĩ tũngĩ ithe wakwa rĩ kũraihu baba witũ rĩrĩa ũgoka ũnderio mũgate ndarĩanĩka riganĩrwo nĩ wagi wa mĩaka mĩingĩ no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma. Thank you, asante sana Jerothega rwĩmbo thaka mũno makĩria rwĩmbo rwega mũno makĩria rũtukinyire wega ciendete wega thaa 11 na ndagĩka kenda nĩ ngatho nĩ gũkorwo kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ njũ nĩ tũgũkorwo tũkĩoya thimũ 2 3 4 5 tũkorwo tũkĩarahũra andũ 2 3 4 5 na mbere ndaya nyambe ndambũre andũ maigana ona arĩa mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra gũkũ kwa Ino Revim nĩgetwo wakarũra wanyitũ na nĩgetwo Wanjirũ wa Fausto, thank you so much. Ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ riu ikiri na ndagika 10 na turakihoka muthikiriria angikorwo we uragibatara gukiumagara o tene
ukireketie kwihariria na riu ni urehariria gukiumagara we umagarite Ngai arokuhetha cia rugendo ukumagara baadaye Ngai onake arotwarana nawe na arokuhetha cia rugendo ugikinya kuria ugikinya kuria mathaga kuria urutaga wira Ngai aguteithie Ngai akuhe hinya Ngai akuhithe nigetha muthenya waku ukorwo wi muthenya mwega wina gikeno na wiyuirwo ni thayu na ukiinuka ndugakinuke kiondo giaku gitakiri kindu uinuke kiondo giaku kiri na mbeca kiri na uhotani hatari na gaja na uririkane no tukunegereria mbeca guku wona wa hinya *272*1# *272*1# ukanegererio mbeca ciringi 10,000 ikaogo maita maingĩ uririkane BCLB number ni 199 miaka 14 na guthina iguru jitikire ndakaine no double andu maigana ona omwira twambite kuya thimu cito nyabina mundu ugwitwo Pastor Isaac Mwangi kuma KAG tayari morora zire mitambo-ine mundu ugwitwo Ndirango wa farm corridor kuona William Kavugi wakajurika ati nani ndakuona zire mitambo-ine muno makiria Kariuki Mujuvi wa Gathambi wega tabega ndi mitambo-ine Dr. Kamau kuma kore mwana wala net good morning ni warahukire wega ngona mundu ugwitwo Sarafina Kinyanji ona kiri ndamuona arajira mitambo-ine good morning Kavarotu hamwe muno makiria etagwo Boni wa Kavaro thengi muno makiria makeni kuma kure muno wa Baricha thank you so much Michael Jogu wa Kivirigwi good morning Kanyi the dancer good morning Tony wa Tuktuk good morning Mary kuma kure muno wa Kirinyaga thank you kajire mitambo-ine muno makiria akacoka gona mundu gwitwo Lucy wa Johi arajira ona Kenya arahukire dikire kina mundu gwitwo Meja Samuel wa Ng'ombe akajira hata mimi niko kwa mitambo sana ona mundu gwitwo Akamano wa Kirereri ni damu na mena Pemo Science na mundu gwitwo mzee Jogo na mundu gwitwo Rachel kuma kure mwana wa Iraq Baghdad Jega. Thank you. SMS ya 22989 barikiwa sana. Taruto kirorore rikiria gukorwa kigira githaa gia thaa 10:30 tukurorete wa kuma thaa 10 ni turona Kariuki Mujuvi wa Gathambi kuma Kirinyaga turakona mzee Mwangi Jogo Ngai akurathime ona MOB we kora mwena wa Mwea theuri wa engineer na Pastor Eunice salimikeni sana David Masharia na familia yake meutawala guku Nairobi muthenya murathime na icio ni ngeithicia mama Lona ona Njoroge wa Vision Korea mwena wake na Gofu muthenya wake na thimo muthenya wina thayo nitwakuona ona we Fauru Kifisho murata witu wetagwa Steve Kago Naomi Washiga muthenya mwega gukumenyagi geithika muno geithi kuma kuri Njoroge wake huyo Gashara wake Rita na Jane Gashara ni mwagaithia Gitawar Magogo na Gasheri Stephen Masharia asanti sana Mwagi wa Ndirango kuma kuri Mathioya ona okauga we mitambo-ine Dama wa Karatu ndugitinde thayo Ngai arokwonekana muthenya uyu mwega muthenya uyu wa Wednesday arutwo na arutani a thukuru wa Mukomo Secondary School ni mwagaithio ni Susan ekora mwena wa Kanyenya-ine ona we kama wala net Kiuri wa Ruben we mwena wa Molo however good day gana muthenya mugitira ni Ngai Sir Nixon Bro wa Dugire ona we Ngai akurathimire rushini rwaku David we kore mushi wa Lari ona Ben wa Nyahururu siku njema pia. Oh yes na tukire hau tukora tukiamukira thimu igire kana ithatu tuigonu na umara hokete ambure ciendete wega thaa 11 na dakika 15 good morning Inoro Tirona wa Karura kwega muno murata witu ona bitagete na deha country basire dokire kama kawaida jara ora patron murithi wa Kang'ara ari mwana wa Kirinyaga Mainaga magoro mweki niguo Ndirango wa farm kona jaba makuta no mwarimu Jago ni thamaika Inoro ine mucio tigo na utana asante sana thank you so much 0735989989 kana na tukire na namba ya WhatsApp namba ya direct ya 0722200720 na Jose M-Pesa thank you ukigeithia makanika othe aharia kwa haraka matogoretini wanyu ike othe magithike sana mathite na bena gutwandikira God bless you good morning Inoro hello Osto na bishandra kuma Kayole ati mitambo-ine muno na ndakena muno ni undu wa ciugo cianyu amen na ndirikanie muno andu keca ni Friday guku Kayole ni kanitha wa Godways Faith Center ni asante Ngai akurathime amen thank you so much ni thaa 11 ekariki
Hadana dakika 11. Uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, ceceni hakuhĩ nawe tũgũthiĩ na mbere na kwamũkĩra thimũ 2-3 nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia kĩrĩa mbere ya gũkorwo tũkĩoya thimũ nĩ njũ no tũgũkorwo tũkĩoya thimũ o rĩngĩ na kwa ihinda rĩrĩ. Good morning Inoro. Good morning. Hai wa Karuda na Wachiro. Hai. Rushine. Ndiro rushine papa mũrũngarũ mũndũ toĩ tondũ nĩ kuga atĩa. Thengiũ mũno ya papa. Njarahũre gĩtagwa Mũngai John Gĩthenya. Na mũkuri me mũrũngarũ me matindie ego na inyuĩ taguo. Mũthenya mwega. Thank you so much. Good morning Inoro. Hello. Kwega Rushine, how are you? Mwega mũno Karuda. Kwega mũno wa mũna. Akagode na ukamure hawo kirinyaga ndewo aukanyiko ndendo ni guka wa Karuda ndewo ni siku ndewo mwana kronia keburu mwana ya mwana yeto wa mwana keburu kinya kaunti ndara ho patroni muridi wakangana na Michael Jogu na mondo warere yero mani na jabe gatoke kibona keburu kisiman nda magaja ode. Thank you today gawamuna. Thank you so much. Nitakuja Kirinyaga kwani iko nini? Hili katika ya doya gatha 11 na dakika 13 gatha cia mwanya niguthi na mbere kuntene hamwe na ithuririkana rucino ruru rwega tuguthia na mbere na gucokeria Ngai itu ngatho tuguthia na mbere kumwira ni mwega na ni mutugi na ni mwagiriru ririkana yo gwatira ciringi 10,000 wona wahinya *272*1# *272*1# ririkana ntutukite ni BCL number BCLB number ni 199 miaka 14 na guthi na iguru na tukaiga rucio rwito ni rwega gukira muthenya wa umuthi. Ajiro ni marucio rwito ni rwega gukira umuthi. Thegi muno Sherere Kamatha hona oragikiuga no uthiite na mbere na kuingira kwa Rembesha na uthiite na mbere na gukigeria ukionekana muthenya waku wa gwitwo muhotani ugukorwo ugikia umuthi muri na Jamba wa Makutano ona muri na Adirago wa Famco. Oh yes. Moko kwa Ngai tigo kuhe kore moko honokia maitho make ti matumumu niarona maithori makwa mato make matire jika niaraigua kĩrĩro gĩakwa rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ Maria nyenderana Maria maragora Gĩtĩra hinya Ona makanderia mũno Ũrũmwe nĩnjũĩ Na nĩ wĩtĩkio wa ngoro ĩno Rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ Rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ Ajarahura gorocine tondũ ndarĩkĩtie na niĩ ũcio nyitĩte rũciũ rwakwa nĩ mũthakaria wa mahinda na nĩandirikanagia kaingĩ tĩru woro titwaraga rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ Maria nyenderana Maria maragora Gĩtĩra hinya Ona makanderia mũno Ũrũmwe nĩnjũĩ Na nĩ wĩtĩkio wa ngoro ĩno Rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ Rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ Agerageria morito-inĩ na akahe ũhotani ningĩ akagereria mwaki
werũ-inĩ ngoimĩra ndĩ thabu aragira bangĩire mawegona itaciarĩtwo rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ marĩa ngĩndĩrona marĩa marangĩra makagĩtĩra hinya ona makandĩria mũno ũndũ ũmwe nĩnjũĩ na nĩ wĩtĩkio wa ngoro ĩno rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ Ngai aroiga ndũkamake ona korwo wĩ werũ-inĩ nĩegũtũma njũĩ itherũke igĩtherera werũ-inĩ atũme werũ garũrũke tuĩke iria rĩa maĩ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ marĩa ngĩndĩrona marĩa marangĩra magĩtĩra hinya ona makandĩria mũno ũndũ ũmwe nĩnjũĩ na nĩ wĩtĩkio wa ngoro ĩno rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ rũciũ rwitũ nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwĩhoko witũ nĩ atĩ rũciũ rwitũ no rũgakinyanĩra rũthakarĩte gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ amũrĩ tũnyitĩte nĩ Ebenezeri ũcio ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ ngumo ya mawĩko make nĩ ngumo ya gwĩka maũndũ manene ma ũtugi na ma ũthingu etagwo Wairimu Gigi Nelly rwĩmbo rũgetwo rũciũ rũthaka rũgũtukinyire wega ciarĩte wega thaa 11 na ndagĩka 22 gũkwarĩ kwa Inoro FM rĩtwa rĩakwa Geto wa Karũra Wanyito tũgĩthererũka na nĩ mũthenya mwega ũyũ nĩ rũcinĩ rwega rũrũ niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto no ũthiĩte na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri yaku nguhĩ tarũ ya Alice Shi wa ihenya thengio mũno na happy birthday to you Alice Shi Ngai akũrathime na Ngai akuonekanire mũthenya waku korwo na mũthenya mwega mũthenya wĩna kĩrathimo kĩa Ngai na Ngai arogwĩka wega ona may you celebrate many more birthdays to come nĩ ũndũ wa Ngai ona arĩa maragĩkũngũĩra birthdays ciao ũmũthĩ siku njema thank you muno John Jage wa Faith Based Rehab kũrĩa gwĩtagwo Eldoret twina Peter Njoki wa kũrĩa Shuka Mama Jemo wa South Menti Laikipia ona emrata witũ Rachel Jenga kũrĩa Iraq Baghdad roga nĩ ũragĩtũthikĩrĩria na mwaniki wa Kagema wĩ Kariobangi South thank you muno mwaniki Ngai akũririkane nĩ ũrahoya ũgĩe na family Ngai akuonekanire Gĩtawa Magogo Mukirai Geithi na mũndũ gwĩtwo Gasheri ona murata witũ JM Menge kũrĩa mwena wa Mlima Totally tunawapenda sana othe makorwo makiamũkĩra Ngeithi na mathite na mbere gũtwandĩkĩra Ngai wamwe amũrathime no tũngĩkĩingĩra kũrĩa kwa Facebook ya Inoro FM nĩgetha tũkorwo tũkĩrora nũ na ũtwandĩkĩre rũcinĩ rũrũ rwega no ona makĩrĩma macio mangĩ mothe ihoya rĩakwa no rĩmwe tu atĩ Ngai akũrathimĩre mũthenya wa ũmũthĩ na kunengererie mugate wa ũmũthĩ reke gũkorwo gũtirĩ mũndũ kwaga rũcinĩ rũrũ rwega aya merungura mũgambo wakwa reke tu uyu mwathani werungura mũgambo wakwa aimagara one wega arĩ bũrũri-inĩ wa arĩa marĩ muoyo angĩgabangĩrwo ũru we wonaga kũndũ guothe hĩndĩ ciothe na ũkaigua maũndũ mothe hĩndĩ ciothe wĩtĩkĩre kũmũbangũrĩra maũndũ macio moru kiugo gĩaku kiugĩte atĩ Jehova Ngai gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũharĩrĩirie igũrũ ritũ kagacĩra ndũkareke mĩguĩ yothe ĩngĩkorwo ĩgĩtwerekera mĩguĩ yothe ĩngĩkorwo ĩkĩerekera wĩra wa moko maitũ bamĩrĩ citũ wĩtĩkio witũ mĩtũrĩre itũ ya mahoya mĩguĩ yothe ĩrwaga hinya thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ thaa 11 na ndagĩka 24 Ushangai nijeteketie ekakweyonera na mai na mapwa
Asante sana Shiro wa GP rugetukigire bega shihadite wega thaa shigana thaa 10 na kidu tutaka na nuthu ukwarikwa Inoro FM mathaũkimenyithio uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Oh yes, wangapi nige na makwandikiria Shiro ito? Are riu thaa 11 na 31 thinashara ya gitigario ndagika 29 ni turona gacohe MC between mitambo-ini na agakiuga mami wa Rachel Jerry Boro wa Kirwara Sambraka mama in law Mirwajiko wa Mushero Matara ageithike Simon Mainda baba koi thank you so much twasha iwa marigiti ni orete mwana witu turehoka muri agakuria marigiti ni muigete thayo no murahujia thayo ana murahujia tuthie na mbere na kwenda bururi witu wa Kenya na ko shayanira mwanekitho itakuma kuria mwena wa Muiga barikiwa sana uwe na wakati mwema. GK Donga wekora mwena wa Gakoe ona edukire na uru nituona ona murata witu etagwa mwarimu Maina Junior wa Karati na onake ni murathime mwarimu Nyaga head teacher wa Irori Primary uwe na siku njema na uwe na wakati mwema. Thegi muno patron ndagitari murithi wa Kangana HCOGW mukirage ithisha kukuma kwa sister Jamuma kuma korekanyi dancer kuma kore murata wigwitwo Michael Jogu wa Kivirigwe na Tony wa Tuktuk wa Korea Akaratina wina mkafugi wa kaji uri Karatina onawe good day. Oh yes, mugo wabida nuna kineda muona rajele mitabu ini muno makiria joroge Trocadero akajira thite kuria orenguru ni mathiko tuwe kumuhoera thavari njega wajoki kuma kure muno wasubukia gotho wathiruka jaba wa makutano thengi muno makiria lakini no tuko tugethana na mutugetiri witu ikereka-ine riri ria keri na ni njui ati Kristo wa Ngai ni amuhaririirie ni njui ati na kiugo gitu mundu wothe wirugura mugambo wakwa ni njui ati Ngai ndariara metha hatari na muri thiini wa dakika 10 kana 12 ni njui ndungati ya Ngai ni gukorwo gitutongoria wega ta wega. Good morning mutugetiri. Good morning, Mele Kalwa Nyoto. Mwathani ahosho. Amen. Karibu sana Geithia Wanjiru twinake goko studio. Wanjiru geithika muno. Ndageithika muno ohoro wa rucine mutungatiri. Ndi mwega ndina Jesu ngamugoca ngamwambarĩria nĩ tondũ wa ihokeku wake. Amen amen warauka. Tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ mĩerũ nĩ atwenjera wega. Yes. Amen amen. Amen. Karibu sana tuiwe kuma kuri we o turia Ngai akuhaririirie. Asante. Muthikiriria wa Inoro FM rucini rwo mothe ndakugeithia we murathime ni tondu Ngai ni akwendete ni akwaragura na kuhe mihumu urathikiriria kundu guothe thiini wa Kenya na mabũrũri maria mangi maturigicĩirie ndagukwira rucini mothe ni ati kwina no ndu Ngai arenda gwika thiini wa muturire waku mandiko matanjira thiini wa Ayubu 20 muhari wa 14 no riri ino irio ciake iruraga o ta thumu na nyoka iria njoru ati irio ciake irionda iruraga o ta thumu ta nyoka iria njoru ni irio ciake iruraga ni mundu uria ungikorwo ameretie indo uria ungikorwo ameretie utonga uria ungikorwo ameretie kirathimo kia mundu uria ungikorwo ameretie kirathimo gia rucini rwa umuthi mandiko maroiga ati nda yake ni kurorio ni Ngai nda yake ni kugia na nyongo nda yake ni kugia na ururu nda yake ni gukorwo ikiambiriria kugia na thina no gukorwo thiini wa muturire waku muthikiriria ni ukoretwo kuria na andu mameririe indo ciaku ni ukoretwo kuri na mundu wokire ukiuga ndũgũthie na mbere ni ukoretwo kuri na mundu wameririe destiny yaku ni ukoretwo kuri na mundu wameririe muturire waku ni ukoretwo kuri na mundu wakiririe muturire waku agwikirira mihaka rucine rwo mothe ndoka gukwira ati nake Ngai ni agwikira nda yake ni gwikira nda yake ororo
nda yake nä kwambĩrĩria gũkorwo ĩkĩgĩa na thĩna, nda yake nä kwambĩrĩria gũkorwo ĩkĩgio. Maandĩko mweri wa 15 makauga atĩrĩrĩ atĩ nayo nda yake rĩ thutha wa kũgĩa na ũrũrũ rĩ, maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ atĩ nayo nda yake nĩ gũtahĩka, atĩ nayo nda yake rĩ nĩ gũketwo Ngai nĩ egũtũma nĩ ekũmĩatha nĩgetha ĩtahĩke. Makauga ũũ agagĩtũma agagĩtahĩka ũtonga ũrĩa ameritie. Ngai agakĩũrutũrũra umenda yake. Gũteithia gũthoma mũtungatĩri gũteithĩrĩria gũthoma mwena ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 20:15. Ayubu 20 mũhari wa 15. Yes. Bri ugaga atĩrĩrĩ agĩgĩtahĩka ũtonga ũrĩa meretie rĩ Ngai agakĩũrutũrũra umenda-inĩ yake. Ngai akaũrutũrũra atĩ nĩ kũrĩ na ũtonga ũmeretio no Ngai nĩ ekũũrutũrũra nĩgetha umenda ya mũndũ ũrĩa ũmeretie. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũmeretie ũtonga waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũrũ wa Jesũ nĩ kũrĩ na mũndũ ũmeretie mũtũrĩre wako kakauga atĩ handũ gũthiĩ na mbere. Indo iria ciothe imeretio Ngai nĩ araciatha nĩgetha iruturwo kuma nda nĩgetha itahĩkwo. Mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ egũtũma kĩrĩa gĩothe kĩmeretio gĩtahĩkwo, kĩrĩa gĩothe kĩmeretio kĩa mũtũrĩre waku, arĩa maugĩte ndũkũgacĩra. Mũthikĩrĩria wakwa ndoka gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ egũtũma gĩtahĩkwo. Arĩa moigaga ndũgũthiĩ, arĩa mokire magĩkwĩkĩrĩra mĩhaka mũtũrĩre-inĩ waku, mawĩra-inĩ maku makĩrũgamio, ndoka gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ ekũmatha nĩgetha matahĩke. Kĩrĩa gĩothe gĩtũmaga ndũgathiĩ rĩngĩ, kĩrĩa gĩothe gĩtũmaga ndũgatũre rĩngĩ, arĩa makire makiuga atĩ magũikĩria maroho ma mĩrimũ, indo ciaku ithiaga ciara-inĩ, indo ciaku ithiaga mathibitarĩ-inĩ, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũgũthiĩ na mbere na kũrwara, ndũgũthiĩ na mbere na kuohwo. Ngai nĩ egũtũma kĩrĩa gĩothe mameretie atĩ ko gĩkĩanangwo, Ngai nĩ egũtũma matahĩke. Ũtonga waku nĩ ũgũtahĩkwo, mũtũrĩre waku nĩ ũgũtahĩkwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria ndũkae gũkua ngoro, wĩyũmĩrĩrie na ũrũgame nĩ atĩ Ngai nĩ egũtũma kĩrĩa gĩothe kĩanamerio, kĩrĩa gĩothe kĩanora nĩ gĩgũtahĩkwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndoka gũkwĩra mũthikĩrĩria ndũkae kũmaka rĩngĩ, ndũkae kũrwo nĩ hinya rĩngĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ egwatha. Ngai nĩ ekũmatha acio mamĩrire mũtũrĩre waku, acio mamĩrire destiny yaku, acio mamĩrire destiny connect yaku. Ngai nĩ egũtũma matahĩkwo nĩgetha indo ciaku ciũke kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthikĩrĩria ũrĩa uma hau arakwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ Reverend Peter Ngoge kuma House of Hope gũkũ mũciĩ wa Thĩka. Ndoka gũkwĩra atĩ Ngai nĩ ekaga, Ngai nĩ arũaga na Ngai nĩ egũkũrũĩra, na arĩa othe mameretie mũtonga waku, arĩa mameretie mũtũrĩre waku nĩ mekũũtahĩka, arĩa matũmaugaga ndũgũthiĩ na mbere nĩ mekũũtahĩka. Mũthikĩrĩria wakwa hamwe na thĩinĩ wa famĩlĩ yakwa na kũmwĩra atĩ kwĩ Ngai wĩkaga, kwĩ Ngai ũhotaga na kwĩ Ngai ũgũtũma indo ciaku itahĩkwo. Na ũyũ kũmũhunjagĩria rũcinĩ ũmũthĩ nĩ Reverend Peter Ngoge kuma House of Hope. Namba yakwa nĩ 0722170887, 0722170887. Ũngĩenda kunyona kana ũngĩenda gũcemania naniĩ no nyitana na mbeo, no tũrwĩre kanũ karakũthumbũra no nyitana na mbeo. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega na Ngai amũrathime amũrũĩrĩre. God bless you. God bless you. Thengiũ mũno makĩria andungata ya Ngai. Karibu. Ngai arokũrathima mũno makĩria. Amen. Na gwĩke wega. Amen. Tinda thayũ. Amen. Asante sana. Ngai amũrathime. Amen. Amen and amen. Mũtungatĩri Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Rwĩmbo rwa mitha mũgĩkũyũ ruo tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria. Wango
Asante sana Mitha Mugikuyu rubrutha kamuno makiria ndakaire Jehova arugutsikinyire wega ciandite wega thaa 11 na dakika 45 gukwari kwa Inoro FM rucini ruru rwega ruru Kristo wa Ngai atunengereria ruru ni nawe tukiri muoyo nä ndå wa wega na utugi wa Ngai witå tikwagärä tigåthinga må no makiria mwana witå no nä tondå Ngai nä onete niä nawe tå korwo twä ho rå cinä rå rå rwega na koguo tå kä rä na gä tå mi gä othe gä a gå korwo tå kä må cokeria ngatho nä kuota tu mathaa tå kä menyithio nä kä tå menyithie mathaa coke tå cokereria uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Thank you so much. Asante sana nĩndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa gũtwandĩkĩra nĩ tondũ wa gũkorwo TV hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mathaa maya merĩ mũthenya wa Wednesday nĩ kũinĩkĩrĩra ũrainĩkĩrĩra na ngũririkania atĩ no ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 10,000 wona mwacera kũrĩa mũciĩ wa Mpesa Maisha na ũreka atĩa ũrahihinya *272*1# *272*1# BCLB number 199 miaka 18 ũthi na igũrũ. Nina kwa Mpesa Maisha no uhota kuinuka na 10,000, 20,000, 50 guthie na igoro ona nginya milioni 2-3 bahati yaku na muthenya waku wakia thaa kenda ciaku ciakinya cigakinya ugetwa muhotani. Tuthite na mbere na gugithererũka wega Wednesday ya umuthi na nituracokia ngatho tondu mweri ugukorwo na Wednesday cigana 5 Wednesdays na riu niturikitie kuona ya kere ani undu woguo nituracokeria Ngai ngatho na tukahoka kiumia giki Ngai no aguthie na mbere na gututereba na gutugitira na gutumenyerera gutuhitha njegeke-ini yake tondu ni mamucukani ni ehotorete muno ni arageria na njira o ciothe iria gituma andu a Ngai marire andu a Ngai mahanete makwirira ni matu mamwe magituire no Ngai witu ni watha nyingi na Ngai witu onaga mothe na oi mothe na mothe makoragwo mari make koguo we warahukite na uragituma ngeithi tari murata witu we haharetwo mwarimu Kimiti wa Murei wa Bushana Primary and Junior School Korea Gatundu North wakati mwema gama wa biro yo nawe rucini rwa kirathimo Ngai ari ogite-ini njamba wa makutano na no tuguthie na mbere na kumwihoka nigetha twike wa gututereba wega kana MC Chapo we Korea Kagumo Kirinyaga uwe na wakati mwema ndagika no 13 tu nigetha acihande wega thinacoro cia rucini na ngugi wa Kihingo Mattress ni ngatho ni undu wa ndumĩrĩri yaku nguhĩ ngithitoke hota twamba tuoya thimũ igĩrĩ ithatũ gũcirwo nigetha tukorwo tukĩigua mũthikĩria witũ nake aratwamũkĩra wega ta wega arĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Good morning. Kajiga jago kina tawdera kwa mwalimu Kimiti Muriu mwalimu jaga ni hamwe na utira fresh na mugitidie muri arathime. Asante. Thank you so much. Good morning Inoro. Hello Shiro na Kalura. Hi Roshine. Yo ndi mkubwa kwa kaji ndi kalatina. Ala wale ndi tuta kwa mwezi wa mwali CCM hapa alipina kwa mwezi aliki. Ndikija wa iroli eta wa malina wa kwa na mwagija wote na kiakaje ndipo mwana mwana utania wa matatizo onaitida wega sana jiri wa Karaja kuma kunyona. Asante sana ona Charles Jona Jojo tida wega Korea mwena wa Ngong nitwa kuona kafue ni uragituthikiriria. Samuel Maina wa Mataiga ugatuma ndumiriri yaku wi Korea Outer Ring Road Korea SMS no WhatsApp ya 0722000720 ona murata wi haha witagwo Roja wa Nyama wa Karatina DJ Moshe ina kuma Kambunya ka. Asante sana ukauga no Inoro FM present. Asante sana Reverend Joroge Gwateru wa People House of Worship Kagio wakirwa good morning. Haya, thank you muno makiria kuga ageitheriyo. Ni matiga tuniyo nis Faith Kimani kumanya hururu pole sana
na rĩothe matigĩtwo nĩ endwa ao Ngai aromuhe kĩndũ gĩtagwo thayũ ũtangĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amina amina. Ngai aromugiria maithori inyuĩ mũracakaya ihinda-inĩ rĩrĩ. Meni Fauro Ngugi wa Kĩbaũ-inĩ Blessed WCW onawe mratu wi haha witagwo Brother Martin Kuria Ndugire ni wawishirwo birthday wishes ni your brother etagwo Sir Nixon Mburu onake ni wakuria Kindaruma. Gideon Wanyeke mwene Ruaka wakati mwema. Mwarimu Muigai Mwangi wa Thubiri ona Ndugitinde wega salimia wote. Wagithu ni Nancy's ndageithika Nancy Serafina Kinyanjui ni akugeithia ndageithika na mundu gwitwo Mwaniki wa Hana Gideon Wanyeke na mundu gwitwo Alex wa kure mwena wa marketing kure mwena wa Nyahururu. Ege muno Alex muthenya wa kirathimo. Jose wa Kasa maji mazuri ya Elda Maravin ona oragitwira good morning mwina Reverend Deacon Gashahi wa AIPC Rugai na Ikuru. Siku njema. Tuchukue 2-3 za tamati nigetha tukao tukirekereria ikereka-inĩ rĩaku ya thimũ rũcinĩ rũrũ rwega. Good morning Inoro. Haya, murataitũ wake make sure ati watuhurira thimũ ni horahoretie radio yaku nigetha tugakorwo tukiguana wega ta wega. Na baito ya thimũ ni 0735989989 kana no tuhurire WhatsApp no hure direct ya 0722200720. Tamudogo wetwo Panuel Waina inaniendete muno gutuhurira na WhatsApp. Ona John T. John yendete gutuhurira muno na WhatsApp. Ona Tichadim Gatimo. Tutirika kuigwa Deno riko wa etako Deno wa Dubai. Oh, okay. Iyo nake ni ahuthagira muno mushui wa WhatsApp. Tota gukorwo tukiaraniria nake. Good morning. Good morning Inoro. Asante sana. 22989 nituona we mwikari wa Korea Gakoe uragitwira we mitambo-ini. Asante sana rucini rwega. WCW kuri mundu wi haha arakiuga we ndari na uru aragituthikiriria ni Shosho Wendo kuma Korea wa magana tetu. Thengiũ muno Lucy Watwana nitona ni ukugeretie gugituhurira na WhatsApp. Jaribu tena kanyigi wa 100 tima ola Laikipia East tuko pamoja. Asante. Kure muno wa Facebook ya Inoro FM. Negatho ni arĩothe mathite na mbere gũtwandĩkĩra na arĩothe marathi na mbere gũtwĩra me mitambo-inĩ. Ngai wa mwe aromũrathima aramwĩka maũndũ mamagegania. Mũtongoretie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Helen. Ndakuona Monica wa Sunrise, ndakuona Dorcas Mash, thengi muno makiria Ngugi wa Mũrĩithi, Gaithĩka Diana wa Nyakĩo, ndakuona Wambui wa Kahũngĩ-inĩ, nimeona wewe Peter wa Ngoigwa, ona wewe ũkanjĩra mitambo-inĩ muno makiria Samuel Mũriũki, nimeona wewe na mũndũ ũgwĩtwo Dorcas Mash. Thank you so much. God bless you Peter Ndung'u. God bless you so much. Mithamo wa Dudu ona wewe ndaikuona wekure muno wa Facebook ya Inoro FM na mũndũ ũgwĩtwo Paul Mwangi. Thank you na George the coacher. God bless you. Ona mrata witu ragitwira we tuned we Korea Karen. Asante sana, tunakupenda. Rebecca Mwangi na Paowa Sambu kuma Korea Mangu. Thegio githi na mbere na gwituthikiriria. Kafore Daniel we Kirinyaga County nitwageithika rucini. Ngugi Mwangi we kora mwena wa Mwea Githaiga washira wa Thome Mwea ona wamuna ni gugituhurira ikerekaria mbere. Niturona Nderitu Akifiki kuma Korea Gicira county ya Nyeri. Andu Shirageithika, good morning to you all. Ona Kanyoro wati Boroa, asante sana. Dr. Hook nitukwendete nigatho ni guthi na bena witu thikiriria shiko wi haria Keno ona ndukirathimwo ni Ngai. Thengio ni mahoya mega. Jerry we Korea Thika ona we ruga ndukire na uru ndugitinde wega. Ngai akuonekanire na Ngai atuike wa gukuhitha. Mwina murata witagwo Kuria wa Ruben wa Korea Naikuru Ikoba Shopping Complex. Wagethi ni mwarimu Njagoni. Ndageithika muno mwarimu. Uwe na wakati mwema. Mwagi wa Shosho kuma Shamata Masto ona kedari na oru na kuga Shosho wa Muga awe na wakati mwema. Yes, Hana Favored agithike muno makiria. Jeff Njoroge salimika sana. Na mundu gwitwo George Mwangi na mundu gwitwo Ben Marsh na Bishop mwenyewe salimika sana. Igimuno le demelete na bena gutwandikira kure muno wa Facebook. Grace Mwangi salimika sana. Twatigideke mushia debe kadhaa 11:55. Nina dakika ici ciatigara o nini ni wega
tukirekererie gukirora guku gwa 2299 ndugagikiuge ni twa guikia ja taru Njoroge Mtetezi na 19 General Shop Spring Valley utkwenda uga ni twa guikia ja na murata we haha onake witagwo Maina Kifogoyo Hotel we Naivasha Highlands Njoroge Mtetezi githaiga washira wa kuria thome moya mwathani agosho pastor wa Johi kuma Thoita barikiwa sana iturakena ni undu wawe kunyitirira tabarira ya thereruka kuma thaa 10 cia rucini nginyagia riu ari ndagika 5 tu cihande wega thinacara nigetha nake Jeff agituterefe wega mucii mwega twendete wa hagaria ni undu wa protocol ni wega tungigitiriha na kiugo ta uria patron ndagitari murithi wa Kangara HSC OGW tumite muthi kuma ifukuri ya thama 23 muhari wa mugwanja na muhari wa inyanya na kiugo kiratwira atiriri ndukanahutanie na thitango ya maheni na ndukorage mundu utari na mahitia kana mundu mwihokeku nigukorwo dikarekereria mundu mwihia na ndukoe ihaki nigukorwo ihaki niritumaga aria monaga matuike atumumu na Shirura jogo haha na rigakorwo rikiogomania aciugo cia andu aria athingu maundu maria meragwo ni maundu thitango ya maheni ndukanaragithie mundu utari na mahitia na muthingu yes aria mekaga ciiko citari na justice thiini wacio wihokeirwo no ndurehokeka ugatongorio ni gukoroka na ugatongorio ni mahaki ka kuona wega thank you muno patron kiugo kiega twakugeithia Jeff kana mukire ihaki Jeff morning to you ugikiamukira ihaki niki ti wega ti wega kwa mukira ihaki ona makiamukagira ri mundu ariwe etenge nima uguo niguo kuri ni ndi mundu wina kieha muno ndi mundu wina kieha muno kinene kieha kinene muno ni urandonaga TV Hawaii Citizen TV ngona andu aingi muno aciari aingi atumia aingi shushu aingi makira ni tondu wa ciana ciao kuragwo na tugaga uhoro wa andu 11 riu turona ni makinyite andu 31 ni no hoe muno twiragwo muoyo ni uri fata tugitire muoyo kuma andu aria matuthikagiriria maabitha borithi na andu othe muoyo no wa fata kindu kiria kingi gia fata muno ni indo tondu ni mutumia wa kuria county akiuga biashara yake ya milioni 200 ni rathirire na igwa rogana rukiheano hau ni andikitwo mohoro kuma kuria Murang'ari no uigue tha nyingi muno tutiga guthukangia indo tondu gitonga kiu giku kwanyu nikio kimuteithagia mukona mawira nake muthini ucio wi hau hanyu niwe murutagira wira uguo nditureke tutiga guthukangia indo reke tutiga guthukangia bururi witu ateti ni andu anini muno matikinyite 100 ateti ni andu anini muno matikinyite 100 Ranyita no anyita riu ni tuigire tha gucire rugano rero rahutirie muno ni kaire tukaria ka miaka 12 karia kararathirwo nyumba rero tuigwira tha ni ngatho ni gunyitania hamwe na ithuĩ. God bless you. ni njitagwo wa Karũra Wanyũtũ tinda wega muthenya wa kirathimo njitagwo Wanjiru wa Fausto. Good morning. Thank you very much indeed. Mundu gwitwo wa Fausto mwena Wanyũtũ mugitinde wega mugie na wiki njega mothe tukwaria ciegi murimu wa cukari na Ngai amutongorie mukiumagana na mugicoka na muthio na mbere na kuhoera bururi witu andu na marahoera ni mumona muhunjia mwega muno ni aririe horo wa riri wa Washimani uria wa mbere wa mbere no wa priesthood very good gitinde wega mugie na muthenya mwega riu kuma thaa ici muthikiriria tunyitanira hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya cihande wega thaa 4 cia rucini kahinda gaka riu ni kumira na andu aria megukiumira ni mundu gwitwa wa Karura na ithuĩ twina muhia wa Maina tugukinyukithie ikinya gwa ikinya nginya cikihande thaa 4 cia rucini
hatiri undu ungi thaa kana nä thinacara cia rå cinä mathako Inoro FM tukiririkanio nä Inoro FM. Thaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka thayũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Tũkwambĩrĩria gũkũ mũciĩ mũnene kũrĩa andũ atatũ marĩkĩtie gũikio ngono na kũhingĩrwo thero ceceni-inĩ ya borithi ya Rĩruta magĩcukĩrwo mahĩtia ma kũiya na gũthũkangia mwako wa thoko ya Mũtũ-inĩ kũrĩa Ndagũreti ya mũhuro. Atatũ acio maranyitirwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwendia imwe cia cuma irerĩkana irĩitwo thoko-inĩ yo hĩrĩa ĩrathiaga na mbere gwakwo nĩ thirikari ya Sakaja na arũgamĩrĩri a kaunti matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa onjoria na mĩako ya thoko Jane Wangui. Moigĩte ona kũrĩ ũguo nĩ maratanya mwako ũcio na korwo nĩ ũrathũkangirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa iyo nĩ ũgũkinyanĩra ihinda-inĩ rĩrĩa maratanyaga. Mwandĩki witũ wa Ina wa Kamũkwa nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Hwaĩ-inĩ wa mũthĩ wa Jumatatũ mĩrũrũngano-inĩ ya kũririkana mũthĩ wa Sabasaba nĩguo mbatoni ya imwana iraingĩrire thoko-inĩ ĩno na kũiya hamwe na gũthũkangia indo cia mũigana wa mbeca itoĩkaine. Arũgamĩrĩri a thirikari ya kaunti ya Nairobi makiuga ũici wa ũtukũ wa mũthĩ wa Jumatatũ nĩ ũracokirie waki wa thoko ĩyo na thutha. Twĩ haha twĩtũkĩte kũrora maũndũ marĩa marekĩkire matarĩ mega ira tondũ nĩ tũronire ira kũrarĩ na maandamano Sabasaba no mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ kũrarĩ na target cia gũka gũtarget thoko ici cirakwo nĩ Nairobi County. Tũtingiuga acio nĩ mararĩ agency tondũ gũka kũthũkia indo cia ũma nĩ ũndũ ũtangĩtĩkĩrĩka na ti ũndũ wa gũkorwo he ũndũ andũ mararũgamĩrĩra. Na mũngĩrora kĩrĩa mathũkĩtie gũkũ nĩ macuma, makaiya macuma makabunja nginya mĩrango makoya cable cia thitima na yet thoko ĩno ĩũkĩte gũkũ Mũtũ-inĩ gũka gũteithia andũ a Mũtũ-inĩ. Ona kũrĩ ũguo maugĩte waki ũcio no gũthiĩ na mbere na itanya rĩa kũmĩhingũra mweri ũkĩte no nginya rĩkinyanĩre. Nĩ tũkũ make sure harĩa tũrendaga gũkorwo onokorwo mwaki wa thoko ĩno arakinyĩtie 90% na rĩu nĩ twacokio thutha mũno nginya 70%. Nĩ tũkũ make sure at least thoko ĩno nĩ ĩkũrĩka within the timelines iria tũraheana. Oho nĩ mamenereirie arĩa mararĩha mbatoni ya imwana gũthũkangia indo cia mũingĩ hamwe na cia andũ kĩũmbe makiuga wonjoria wa bũrũri no gũthũka ũrathũka. My name is Tom Nyakaba, the County Chief of Sun Church of Public Health. These are not Gen Zs, these are goons who are politically motivated to destroy county infrastructure for purposes of 2027 elections. I want to state categorically that as Nairobi City County, we will not allow goons to damage such great installations like a market which is meant to improve not only the face of this place, but the economy of our people in Mutuini and Agoreti at large. And I want to urge our political people to stop using the youths to damage such infrastructure. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ikundi cia atumia kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ ihinyĩrĩirie thirikari ya bũrũri yambĩke mĩario na mbeũ njĩthĩ nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio na kũrehe hathara ya ikuũ hamwe na wanangĩki mũnene wa indo. Maroiga andũ ethĩ makoretwo magĩakanwo nĩ marakara kumana na ikinya rĩa wathani ũrĩa ũrĩ kuo wa gatano
kumatirika na kumauma mieke ya mawira. Ni mwandĩki kuria gĩcũa-inĩ Francis Mandi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ikundi cia atumia kuma gũkũ Mombatha rĩu maroria thirikari ĩgĩe na mĩario na mbeũ njĩthĩ nĩguo gũkinyia mĩrũrũngano mũthia. Atumia aya kuma gĩkundi kĩa Mama Kenya maroiga mbeũ njĩthĩ aingĩ matirĩ na mawĩra na marabatara mũndũ ũngĩmathikĩrĩria na kũmahe mĩeke ya mawĩra. Because some of them have lost hope. They have university graduates. Some of them have skills. But where are these things that are put in? If you don't know somebody, you cannot get a job. Some of them are just stressed because their parents are living and stressed. Kwa sababu mama ajua atamfanyia kijana. Tunataka usawa na kupitia amani. We are not busy watu wa fujo, lakini tunafuatia mbinu kuelewa kushirikiana na serikali. Ni mathiĩte na mbere kuga ni mekwambĩrĩria kampeni ya kũhunjia thayũ nĩguo kũiguithania mbeũ njĩthĩ na atongoria. Oho magĩthiĩ na mbere kũria mbeũ njĩthĩ nao mathingate thayũ. Tutahakikisha kwamba hawa viongozi wote kuanzia nyanja ya chini mpaka kwa rais wanahakikisha kwamba wanasaini mkataba wa amani. Na sisi pia na nchi za diaspora ambao ni wa Kenya tutahakikisha kwamba kwa sauti moja tunataka Kenya iwe na amani. Tunataka kurudisha Ukenya. Tunataka kurudisha hadhi ya Kenya kupitia amani, amani, amani. Tunaomba serikali yetu ya Kenya ikae na majensi waangalie tofauti ya Kenya ni kitu gani na tofauti ya majensi ni nini. Hawa ni watoto tumezaa na wamepotea kiolelaolela kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Atumia ya maroiga ona maũndũ mahũra ũmwe mokĩte nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ kwaga gũthikĩrĩrio. We are even having the LGBTQ thing that is on the rise. We want even somebody who can listen to our feelings. Why don't you look at those things that are leading us to those dimensions? So let our message go clearly to the government, to our parents, to our families and every concerned stakeholders. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Ndagĩka ithathatũ thutha thinacara rũcinĩ macio nĩ mohoro na njĩra ya matemo. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega ikĩrĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nĩ thinacara hetũkĩtie wega ndagĩka oro inyanya ũkĩrĩ mwega rũcinĩ mũthikĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday twĩtaga WCW na tũgũkorwo tũrĩ haha nĩgetha tũkinyũkithanie nawe ikinya gwa ikinya nginya cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ. Karibu sana o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ. Reke tũgeithanie ngeithi cia rũcinĩ. Njĩtagwo Jeff Kuria kũrĩa gwitũ Kiambu na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ kwega gũtirĩ na ũru ona gũtuĩka no itũrũ rĩa kĩeha. Mũthenya wa ira kũrĩa andũ mararũrũnganĩte kũrĩa makauma harĩa Duberi makaharũrũka othe we nginya Kiambu makimenereria kũragwo gwa kairĩtu karĩa karoragirwo kũrĩa Duberi karakorirwo nĩ bũrũbũrũ karĩ kwao nyũmba gakĩona TV. Nĩkĩeha mũno na pole sana kũrĩ family ya kairĩtu kau. Pole sana kũrĩ maitũ wao na andũ ao othe mathiĩ na mbere kana magĩthiĩ na mbere na gũkĩmũririkana kũririkana kairĩtu kau karĩa gatararĩ maandamano-inĩ karakorwo nĩ bũrũbũrũ. Na kũrĩ mĩena ya Ngong'u kũrĩ andũ aingĩ mũno mekorire hatĩka-inĩ ya gũkorwo nĩ rithathi kana matigari ma rithathi marĩa makorirwo makĩhutia andũ acio. Thinacara hetũkĩtie ndagĩka kenda. Reke twambe tũrorera gũgũtinda mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Mũthikĩrĩria ũmũthĩ ũrugarĩ wa rĩera nĩ ũkwambatĩra nginya 21 ũrĩcoka ũgwe nginya 14 kũu nĩ Nairobi. Miena ya Nyandarua ũrugarĩ ũkũharũrũka nginya 12 kũrĩ kũndũ gũthiĩ nginya 9 ũrĩcoka wambatĩre nginya 19 kũu nĩ Nyandarua. Kajiado ĩgũkorwo kĩambatĩra nginya 21 ũrĩcoka ũgwe nginya 14. Miena ya Naikuru
22 kana 22 ulicoka gwe nginya 15. Mandera, Garissa, Mombasa 25, 26 na gucoka kwa nginya 15 to 19. Nogo niguo gugutinda kundu kuingi muthikiriria gia na muthenya mwega. Riare kana yure Inoro FM turio mbere. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Igoro no igashina mu. Inoro. Andu aria marikitie kwarahuka rucini no kumokiria tukumokiria othe nigetha tukorwo tukimenya uria maikaire. Kenya be guthomere thiini wa thimo 20 muhari wa 13. Thimo 20 muhari wa 13 ekugo tiga kwendana na toro ndukae gugakinya gukiara. Ikaraga uramuritie maitho na ni uri honaga gya kuria. Njokera ringi tiga kwendana na toro ndukae gugakinya gukiara. Ikaraga uramuritie maitho na ni uri honaga gya kuria. Thimo 20 muhari wa 13 ni guthoma kiugo kiu na gigutongorie muthenya wa umuthi. Na hatiri undu ungi muthikiriria andu aria marikitie kwarahuka mundu wa mbere gukira ndona egwitwo Ngugi wa Kihingo Mattress, MC Chapo, Jaba, Gamao, urajira we kuria county ya Murang'a, Kanyi Dancer wa Franji wa Marimari, Diragwa Famco, mwalimu Kimiti wa Muriware Bucha na Primary, Mushiri Fudi, Lausha, Dr. Wakangara, Nemere, Kimani Manke, William Kafugi, tuhamwe muno ni Boni wa Kafaru, Michael Jogu, Mwaniki Fudi wa Maera, na mundu gwitwo Kifuru Kirinyaga twikuo ni wa muna. Terefathagia unawerajira ni rikitie kwarahuka rucini. Reke ndore andu mari guku muthikiriria. Mwalimu Giteru arauga ni rikitie kwarahuka rucini. Lucy Muini, asante. Stanley Washira, Tito Waitito Muthe, Mugo wa Bidani, ne ndirathimiro na Baby Boy in a 2 days. Mwendithirie gukura kwa naihenya ucio tagwo Hiti wa Mwaganu. Haya, mwalimu PI, asante. Rohio wakwa Hoiti, Mwaneki Ginga, Kevin Gwandaru, Kigumo well tuned, Easy well, Tetu hehone tu ni muthe Jogo Ishagashiro, Karuki Mushombu wa Gadhambi, Gadhaga tuko tuned, Mama Helen Ignatius, asante sana. Geturo Kadrano wake hara wake gadatwe kwa rushine Jeff, Keria Maito na Adoito ni mundu gwitwo Penina Muthoni wa Ndugamano kuria gwitagwo Teto Nyeri. Joseph Gathu, thank you. Mukera wake hotona Stephanie Gamba, Kiregero Subukia, Juja Farm Norther ni mwagi wa Promise, Mujirist Original na PK wa Mso na Borumatigari othe marikitie kwarahuka rucini. O haria ugikorwo ri reke twarahure ni kana twarahuke nigetha tuthie mawira-ini maitu rucini rwega rwa umuthi. Na uria tugukiuga muthikiriria ni gukira na guthie kuruta wira o toguo twaigua ndugakome muno tondu wakoma muno ri waya gukinya ukiara. Reke twarahuke muthikiriria na tukiarahukaga tuthie tukarute mawira. Thinashara hitukitie wega ndagika 13 muthikiriria wa Inoro FM ni rucini rwega rwa umuthi. Andu aria marikitie kwarahuka rucini no gukuririkania ati ona umuthi kwina mbeca ciringi 100,000, ciringi 500,000. Angikorwo ni ugucienda nicio ici ciringi 500,000 igira kura kwa *272*1 hash warikia kugura voucher uikare uri mbeca-ini. Ni hitukine BCLB license number 199. Ndegetikire guthakwa mundu takinyitie miaka 18 na ciuthi no cigukuire meciria. Thinashara hitukitie ndagika 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru,
nĩrutaga wĩra na iraheanwo hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa ceceni ciothe cia ũrigitani, macukuru-inĩ, thoko-inĩ na kũndũ kwa ihoero kũrĩa gũgũkuhĩrĩirie. Typhoid nĩ mũrimũ ũgwati ũtheremaga kũgerera irio na maĩ mena gĩko. Ona thutha wa kũheo njanjo ya typhoid, thingata ũtheru wa maĩ na irio. Mũrimũ wa gĩthũkũ naguo nĩ ũtheremaga na ihenya, ũkarehe mogwati ona kana gĩkuũ. Njanjo nĩyo njĩra njega ya kũrigĩrĩria gĩthũkũ. Rekei tũrigĩrĩrie ciana citũ kumana na typhoid na gĩthũkũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ manyitanĩire na UNICEF na WHO. We mũikari wa Naikuru na nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũrwo nĩ mĩrimũ ya marũngo na ngoro. Rĩu thibitarĩ wa Aga Khan University Hospital nĩ magakũrehera arigitani a mĩrimũ ĩyo tarĩki 11 mweri wa mũgwanja harĩa Westside Mall kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Hũra 0711 092594. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Rucini rwega rwa umuthi tukiarahuka nĩ gũthiĩ mawĩra-inĩ maitũ ma o mũthenya, no toguo twakwĩra hihi nĩ warahũkĩte. Andũ arĩa othe marahũkĩte nĩ ndona mũndũ wĩtagwo Jaraba akuaga na ngari cia 44 nĩ arĩkĩtie kwarahũka. Ndona ndũmĩrĩri yake. Washiko wa Starbucks, ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya na mũturi wa Supermetro. Ndũmĩrĩri cianyu nĩ cianginyĩra ciothe. Andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Matara Sacco, ndũmĩrĩri cianyu nĩ cirĩkĩtie kũnginyĩra. Zuri nĩ ndona nĩ cirĩkĩtie kũnginyĩra. Thank you very very much nĩ tondũ wa kwarahũka. Na rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka ona mũthuri ti Matharau, ndona ndũmĩrĩri yaku nĩ nginyu. Andũ a Naikuru mwĩkuo, mũtigathiĩ kũraihu gwetha arigitani. Aga Khan University Hospital nĩ makorobwetie na njĩra njega magĩkũrehera marigitari arĩa maroraga ngoro na arĩa makoragwo makĩrora mĩrimũ ya arthritis, gout na maũndũ ma joint. Angĩkorwo koretwo ũkĩona ndagĩtarĩ ũrĩa tugaga general doctor, rĩu nĩ ihinda rĩa gũkorwo ũkĩona ndagĩtarĩ ũrĩa ũrũmbũyanagia na maũndũ macio ndakũgwetera, maũndũ megiĩ joint, gout na arthritis na maũndũ megiĩ ngoro. Tucemanie kana cemanie na ithuĩ mũthenya wa gatano kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Naikuru kũndũ gwĩtagwo Westside Mall location Friday tariki 11 thaa 2 rũcinĩ nginya thaa 10. Amũkĩra ũrigiti wa kĩrathi kĩa igũrũ kuma kũrĩ cardiologist na rheumatologist kũrĩa Naikuru County. Na kũingĩra kana gũkorwo ũkĩona ndagĩtarĩ nĩ ciringi 3,950. Ndũgetĩkĩre nginya rĩrĩa mũrimũ ũkĩrĩrĩirie mũthikĩrĩria, nĩ wega ũbook appointment yaku mũthenya wa ũmũthĩ na wambĩrĩrie gũkorwo ũkĩrigitwo. Na rĩu ũrigitani nĩ ũgũkuhĩrĩirie wĩ hau hakunja. Namba nĩ 0711 092 594 nigetha hote gukorwo kibuka sport yaku. Atiri undu ungi muthikiriria ni kwarahũka na guthii na mbere na kuruta wira ari rucini rwega rwa umuthi thinashara ehitukitie ndagika 18 na angikorwo ni hindi wahingurira radio yaku guku ni kwa Inoro FM ceceni hakuhi nawe ni gukorwo gikurorera maundu maria makiri kuo, maundu maria maingi mari kuo muthikiriria kana maundu maria maingi turanyitanira kana maranyita rucini ni horo wigie families nyingi kana mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩ na kĩrĩro kuma kũrĩa gwĩtagwo Kangemi gũthiĩ Embu, Kĩrĩnyaga, Kiambu, Ngong na kũrĩa kũngĩ. Ciana nyingĩ mũno, ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 19, ciana cia mĩaka 21, mĩaka 29 nĩ irakorirwo igĩkua. Rĩu andũ ao matigĩtwo na maithori. Chief Justice kana mũcirithania mũnene nĩ arakorirwo akĩũria maabitha a borithi gũkorwo makĩruta wĩra na ũigĩrĩrĩki mũnene. Professor Kithure Kindiki nake nĩ ararĩria horo wĩgiĩ wagi wa mawĩra, kwaga mwĩhoko na kũrwo kĩũrio andũ aingĩ matige gũkorwo magĩũkĩra maabitha a borithi. Nake ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene nĩ araugire horo wĩgiĩ maabitha a borithi gũkuithio mũrigo, maroria president athikĩrĩrie mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa makoretwo magĩka ciĩko itarĩ njega makuithio mũrigo, na ningĩ andũ amwe makorwo magĩkinyio magoti-inĩ, ona president akorwo agĩkuithio mũrigo wa gũkorwo akĩrora bũrũri witũ wa Kenya. Naguo mũng'ethanĩro kũingĩrĩra thirikari na njĩra nene mũno makĩria kuga atĩ nĩ maikĩtie gatiba
iguru kuga ati andu aria metagwo mikora ni makoretwo makigitirwo ni maabitha borithi. Ndumiriri yao irathomirwo ni Muhisa Kitui. Nĩ thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka 19 ndũreke nyambe hiũke kũrĩa kwa andũ megwĩtwo We Go. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, no cio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no cio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no cio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera We Go, nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ 20425. Onawe ũkuona ũcamba. We Go, let's go. Mami, kairo komchuzi mix irathirire. Tamaka nĩ thiru. Hai, naru atia. Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ, niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no kĩrĩa chips ũtamĩkĩrĩte. Hau nĩ mami. Kĩgũthũkia nduka-inĩ ũkagũra Royco Mchuzi mix ĩngĩ. Na kĩhiũkia nduka-inĩ ngagũra Royco Mchuzi mix ĩngĩ. Nĩguo no mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda. Thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco Mchuzi mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Mwetaga Mugikuyu kwaya anĩrĩra Jehova nĩ thinacara hĩtũkĩtie wega ndagĩka 24.
Umuthi ni muthenya wa gatatu, ndukaigue uritwo ni hinya. Maundu maria mekuo ni maingi muno magutuma mundu ikare oritwo ni hinya, no umane ati Ngai ni akoi na maritwa maku mothe. Ngai ni akoi na negukorwo agigukinyukithia ikinya riu ringi ukiumagara no gicoka. Na nokio tukwenda gukunyitirira na muthako wa Rembesha Maisha uria wacokerere niguo guthakarire muturire makiria. Wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca vari tafarani citu ciothe, urabatara kuhinya *272*1# urumirire mitaratara. Rembesha Maisha nehitukie na gathurimwo ni BCLB license number 199. muthako utimwagiriru kuri mundu takinyitie miaka 18. betting no igukwire meciria, thaka na wigiririki. Hinya *272*1# na tukwiraga to nginya ukorwo ati wina mbeca thiini wa thimu yaku. Reke nyambe njoke kuria kwa andu metagwo Aga Khan University Hospital nigetha tumaririe rucini na twaririe muikari wa kuria Naikuru. Muikari wa Naikuru wekuo, ndugathie kuraihu gwetha arigiti agikiro kia iguru. Thibitari wa Aga Khan University Hospital ni kureheire marigitari a ngoro na aria makoragwo makirora mirimu ya arthritis, gauti na mathina ma joint. Agikorwo kuritwo kiona ndagitari ukaheagwo tutawa riu ni ihinda ria gukorwo kiona specialist, na ni wega wigue mugambo wake muthikiriria. Ni tugakorwo na kliniki kuria Naikuru Westside Mall tariki 11 Julai kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 11 cia hwaini. Amukira urigiti wa kimabũrũri wa kuma kuri marigitari a ngoro orondumwe na kurora maundu megi arthritis, gout na mathina mangi. Namba ni 0711 092 594. no ririkane kuingira guku kana kuona ndagitari ni ciringi 3950. Ndugeterere hindi iria murimu ukirireirie, ni wega wamukire appointment kana uthii wa appointment na warie nao ni mekuhota gukorwo magiguthondeka na njira iria njega. Muthikiriria ndugaikare oro uguo, ni tukwiraga hingo ciothe ugaikara mugambo waku ukiiguikaga. Ni wega ugathie gucaragia marigitari aria mangigukinyukithia ikinya na maguteithiririe gukorwo kihona murimu uria ungikorwo winaguo. Na nikio twakwira muthikiriria marigitari ni magakorwo magiuka kuria muthenya wa Friday. Ni ugagikinyia tene nigetha tuhote gukorwo tukinyitanira nawe na beo twakunengereria. Ni wega umihure na warie nao na megukinyukithia ikinya gwa ikinya. Riu hatiri undu ungi muthikiriria, maundu ni mathiete oro wega, tuthio na mbere tugietagirira gukie na togukia ni gukia na kwarame. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Negatho muthikiriria, no tuthiete wega thinacara ehitukitie ndagika 27. Muthuri ogwitwo Sir Nixon Ndugireme na Peter Githina kuma kuria kana guku mushimuni wa Nairobi Kenya mekuo muno. Mena ya Eastlands marikitie kwarahuka, mena ya South B na South C marikitie kwarahuka, kuguo the Mombasa Road kuria Ngara muthikiriria, kuria mena ya Rwaka na Banana na marikitie kwarahuka rucini. Ona mwena uyu ungi wa Kilimani ndona ndumiriri cia nyoni irikitie kuginyira, mena ya Kawangware na Kangemi kuria gwa 22989. Ndumiriri no irathi na mbere na gukorwo igikinya o haria ungikorwo ri no kwarahuka na guthima wira-ini maku. Muikari wa kuria Kirinyaga, thank you ndumiriri yaku ndona nirikitie gukinya. Na wewe muikari wa Nyeri kuria Embu, Meru na Tharaka Nithi turathi na mbere na gukuona wega kuria gwa 22989. ni kwarahuka rucini tuthie mawira-ini maitu ma o muthenya, na nikio twakuririkania ati warahuka rucini uikare ukiririkanaga family cia andu acio matigitwo ni endwa ao, atumia acio matigitwo ni athuri ao, aciari acio matigitwo ni ciana ciao, kana ona andu aria matigitwo ni andu ao na njira nene muno. Kumanagia na mirungano iria yari kuo tariki 7 mweri wa 7, na andu aingi muno mahutitio, andu othe aria mari mururungano-ini, aria matari mururungano-ini, andu aria aingi othe makuruhanirwo thiini wa mururungano, aingi ao muthikiriria ni mekorete handu haceke muno. Thinacara ehitukitie ndagika 27 riu, ndagika 28 na ikihanda wega thaa kana thinacara na nuthu ni tugukorwo tukirora maundu maria makirikuo. Na tondu muhia wa maina ni gukorwo agiuka wona cihanda thinacara na ndagika 32 uguo, ni tugukorwo tukiaraniria nawe rucini. Hari rwimbo rwi haha rugaga andu aria moritwo ni hinya ni makarehwo kindu na kingi maita igana rimwe ni mwathani waugire. Ari muthuri witagwo Eze Ndongo ni rigite gutuinira rwimbo ru, na ni rwatene rwimbo ruru by the way.
tugwifungo igire na chorus tucoke tumirie. Andona moretwo na indo ciao ciothe igacinwo ikaiwo Ngai aromũrĩha kĩndũ na kĩngĩ maita igana rĩmwe nĩ mwathani waugire. Nĩ thinacara hetũkĩtie ndagĩka 31 gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa Tũginotana. Reke twambe tũrore marĩa tũharĩrĩirio wega ikĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ nĩ mũhĩa wa Maina. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Na bado arĩa maroragirwo mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba gũkinya 31 anake atatũ maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ mwena wa Kĩrĩnyaga marĩ na nguraro cia kũhũrwo rithathi na gavana wa Isiolo gũcoka wa ofici thutha wa ndereti ya kũmũhagũra gũthata. Na macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 1 rũcinĩ nĩ mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thinacara hetũkĩtie ndagĩka 33 nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ rwa kwarahũka na gũthiĩ kũruta mawĩra marĩa maitũ mega tũkoragwo tũkĩruta o rũcinĩ ikĩhanda wega thaa 1 tigĩtie ndagĩka 10 nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa maikarĩte. Karibu sana
ithe wa Wanjikũ. Thank you sana Jeff. Korwo atia? Ndĩ thayũ, nĩ ndakena nĩ gũkuona rũcinĩ. Ndakena ona niĩ. Yes. Na nĩ kwega. Yes. Ona korwo ti kwega mũno. Ti kwega piũ. Tondũ kwega buru. Tondũ kwĩna atumia. Yes. Na aciari na family endwa mena maithori maingĩ mũno. Nĩ ũndũ wa ciana ciao iria iroragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo ya mũthĩ wa Sabasaba. Yes. Nĩ ũkũririkana Jeff, kiumia kĩu kĩrathirire rĩ, kũrarĩ o ũhoro wĩgiĩ macakaya na mathiko matũũra-inĩ maingĩ. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna memorial service ya mwanake ũrĩa wĩtagwo Boniface Kariuki wa Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Kangema Mũrang'a, na ũrĩa warathirwo atarĩ mahĩtia ĩkĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Memorial service yake nĩ ũmũthĩ. Kũrĩ anake angĩ marakorirwo mahurũkio, na rĩu ningĩ kiumia gĩkĩ tuoerere macakaya mangĩ na kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Ũhoro ũcio nĩ wa kĩeha kĩingĩ mũno, na ona tukiri o hau ningĩ kuri na wahuri biashara mundu ta ina mahitia arũrũngani mena ihoto ciao by the way, na mwene biashara ena kihoto giake makiria tondu riu na mwana tari mwana ura aratheirwo haria Nduberi ri nyumba ne TV arona heka mwana kagenda igwire na ha kafete nako karathiaga kwenjwo ona gatirari thukuru muthenya ucio. So gwiciria haria tukinyite ta bururi ni turabatara gwiciria muno na andu aria by the way marakombora mikora igathie kubora indo cia andu andu cio ni marahitia muno tondu mundu angikaiga biashara yake iyo milioni 200 ta mwene dukereretwo county supermarket ya kuria Kabati na kuria Kagio ri niki hamu very sad na mundu ugwitwo Njiro Mukombozi turarie nake ndiramuhuriire haha igwethe muno no nake Ngai ni kumuriha kindu na kingi na hari ona atumia angi ndaiguire ona guku Nairobi na maraborirwo indo ciao he mwe ndaiguire kiuga ni aracineirwo ngari igire yani wageria gwiciria andu kiunuhu kiu giothe ri kiroimaha. By the way andu itu twakinyire ati hau ati kunuhaga indo cia andu aria angi. Yes. Imagine dukeria muguraga dukeria muteithagia mundu ucio ri no akorwo ndagikuheaga mbia we no mbeca ni isacurataga area na ni andikite ringi andu eri atatu mariaga ku niki hakinene muno no na watongoria riu tondu kwina o angi marakombora mikora marakombora mikora na kwina angi ni marageria go profile ati ni andu arurire rwitu maraia na marathukangia mutigetikire tukinya ona korwo he muici kaine ta Kamau kana kuria uraia kwa muhia ucio ni muici na ritwa riake tutige go profile ro rurire na inywe rurire ri na inywe mwekunye moni na mumenye atiriri hindi ri andu eri anyino mwe mararwa ri mwena uri ungi makoragwo magikena bas ke tuthome gatheti cito page 1 irauga atiriri ukatili wa Sabasaba mafitha a borithi ni makoretwo mokirirwo na njira nene muno ni tondu wa kuhuthira hinya mukiruku. Family imwe iraikarire na mwendwa wao na maiti ya mwendwa wao gwa kahinda ka mathaa 14 kurarikana maabitha borithi ni makirukire mihaka muthenya wa Jumatatu making'ethanira na arorongani na kurarikana andu aria makuite ni andu 10 no ndumiriri ya kuma kura gwa Kenya Human Rights Commission irauga ni andu 31 guothe bururi-ini nyumba nyingi riu kurarikana cihuritwo ni kieha na maithori na ituria kieha ciana atumia na athuri atumia andigwa na ciari aria maratigirwo na maruru maingi muno makuragwo gwa ciana ciao. Hari bica haha ya mwanake akiura ateng'eretio ni maabitha a borithi mari na miuthi haha karatathi-ini ka mbere na ungithie karatathi-ini ga keri icio ni cia tamburukio wega ni gatheti ino tondu uria guikaire mugeni witu aretwo Faith Waringa wa ukurwa miaka 21 ni wa kuria gugwitwo Uasin Gishu County home of champions. Yes, ni muiritu mwega muno uronekana ni mundu uguikara wega. Haya tuthie page 9 ici nacio ni ndeto cia guthekia mundu ati pastor mweri ni arakorirwo akieheria kuhoera nyumba irahinguragwo nyumba ya riri thutha wake gukorwo amenyete ati muiritu ucio ri ni akoragwo na muthuri umuigite araugire we ndangihoera nyumba yakitwo ni sponsor tondu Ngai ni aregete maundu macio na akauga atiriri akihunjia mahinda kwa mahinda riria nguhunjia ri ni njiraga airitu meheranie na mitugo iyo ya sponsor andu no gutheka marathekire marakiuria riu ri thina wa muhunjia ni uriku na ni arakinengerwo kiria gigiake. Haya
mutumia umwe nake ri arauga ati ndegucoka gicagi niki tondu mwanake wake mena aria hikitie muiretu na magikiheo kana nyina agiuka gucerera kana kuona kana akinya kuria gugwitwo Thika Junjari Thika akiona ni bururi mwega maika ikaranga makareherwo mainabu maika ikaranga makanywa juice ya mananathi makanywa ya machungwa akiuga we ndangicoka gicagi na kundu kuranywa iria ria bagiti kunywa ati akanywa ku Turungi araugire ndeguthie na by the way ri riu mwana kwa ikara hana niguo tunyumba tunyihire araugire rikomaga gateini ka amchia na ina problem riu mwana kerageria kuhuthira mbinu ciothe mamu wacoka gicagi akamwira na githongo cirundi ngo ko ndingicoka tondu muthe wake ni akirigite kuhuruka ni githina akigure ni atherwo kahuroti Page 1 ya gatheti ya Business Daily irauga atia. Gatheti ya Business Daily karatathi ka mbere uhoro uria uhetwo rito ni uria wici wa mbeca ukoretwo kihanika kuria thirikari-ini cia matura. Kuri na ruhonge rwitagwo Financial Reporting Center rukoragwo rukimurika uria mbeca cia muingi ikoragwo ikihuthika na kurerikana kuria thirikari-ini cia matura ni kuhithuritio uria mabilioni ma mbeca ikoretwo ikiiywo. Aici a mbeca ici ti andu angi ni andu aria makorirwo makiheo wira thirikari-ini cia matura aria makoragwo wabici-ini cia iguru makoragwo makiheana tenda kana kandarathi kuri andu aria mamakonie arata magacoka makahurwo ngundi ya nda ona andu aria makoragwo maqualified kana makinyaniire ikiro cia kuheo kandarathi makeherio na igakorwo ikiguna o aria tu makoretwo makuruhanite na anene a thirikari cia matura. Tariu ndakora kuri kaunti imwe tahithuritio ritwa kurerikana kuri kambuni 15 ciandikithirio muthenya umwe na kambuni icio o thiini wa kaunti iyo igicoka ikiheo tenda ya ciringi milioni 361 na ngiri 800. Riu ruhonge ruru rwa RFC ni rurenda muthurimi wa mathabu oro hamwe na ruhonge rwa kuhurana na ungumania magaikia kabiro na kumenya uria uheani wa kandarathi urekwo. Ni njiriga kuigwa thirikari ya bururi yauga ati kwambiriria mweri wa mugwanja kandarathi ciothe ireheanagwo na kuhetukira nenda cia ukinyaniria wa kiriu niguo kurehe waragania na gwithema na wici wa mbeca. Karatathi ka mbere na karatathi ga keri ka gatheti ino ya Business Daily ni hohoro uyu wikirirwo na ndona mbica iho yake hamuno ya muhuri biashara uretwo Viral Shah. Akoragwo ari mwene duka itagwo Stage Mart iri kuria mwena wa Barnabas muciini wa Naikuru. Ndaiguire rugano ru na Robert wa Maina arorete kuria biashara yake irakorirwo igiforwo indo ciothe ni kinae hindi ya mirurungano ya Sabasaba marehananagia na rurungani na muhuri biashara uyu aroiga indo ciake iria iraforirwo ni cia makiria ma ciringi milioni 70. Tawicirie mundu agithukoma ciringi milioni 70 ari aya marathukagia ri maikaire ha na tondu ni marathukirie taru he ngidonire makiya bakery haria mwena wa Naivasha makoya migate magathi makihuraga tari mubira mekuria migate thiku cigana no thikoni ni mundu angiria migate ohoro cio korwo githira na tuthie gatheti-ini kana tuthie thiini wa rurenda rwa CBK na kura gwa CBK dola iri ciringi 129 na thendi oro igiri. Pound ni yabatirite muno iri ciringi 175 nayo euro irugamire ciringi 152. Uguo niguo guikaire muthikiriria icio nicio mbeca iria tugaga mbeca cia kimabũrũri. Reke tuthie gatheti-ini ya Nation karatathi ka mbere hari mutumia wi haha ndona ma ndaigua ona ni maithori. Mutumia uyu aretwo Sabina Tafitha wa ukuru wa miaka 30 kana muthuri wake no ukuru wa miaka 37 etagwo Paul Makori. Paul Makori orageirwo kuria Kangemi muthenya wa Monday na ni araragiria andiki a mohoro ari kuria gugwitwo Nairobi Funeral Home kana City Mortuary. Mutumia uyu ri arauga muthuri wake ndarari uru na mundu ndarendaga ngwe arahoragira okahora na no turorere maundu kana tukurore maundu maria mari haria ta imagine a Kenya aingi ni marateire mioyo na angi maragurara oriri mbeu njithi marathite na mbere na gukorwo making'ethanira na maabitha a borithi na baigiri utonga wa bururi naguo thutha wa mirurungano gukorwo iringite bururi
kurerikana nĩ thũkangĩtie biacara nyingĩ. Andũ aingĩ arĩa maceraga bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ mararega gũcera, na ningĩ andũ aingĩ nĩ marakorwo makĩhinga biacara yao kana biacara ciao hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano yambĩrĩria. Na kũrĩa kwa mũng'ethanĩro rĩ, nĩ maroria a Kenya matiganĩrie biacara iria iranyitwo mbaru kana iria ikoragwo ikĩhũrwo nĩ president na aruna ake. Icio ciĩ hau karatathi-inĩ ka mbere, na ningĩ ũndũ ũrĩa wĩna kĩeha Jama rĩ, nĩ atĩ kũrĩa kwa UN High Commissioner arĩa makoragwo magĩtetera ihoto cia mũndũ marauga atĩrĩrĩ, mĩrũrũngano ĩrĩa ĩ bũrũri witũ wa Kenya, njũragano iria ciĩkuo nĩ irathiĩ ũguo igakĩrũka ihoto cia mũndũ, o rĩrĩ ikuũ cikinyĩte 31 31. Andũ igana makoretwo marĩtie hau kĩanda angĩkorwo nĩ ũkumona. Ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nĩ ĩtambũrũkĩtie ũhoro ũyũ karatathi-inĩ gaka ka mbere, karatathi-inĩ ga kerĩ, ga gatatũ, gaka na ga gatano, ga gatandatũ na ka mũgwanja, na ngwenda tũingĩre karatathi-inĩ ga kerĩ hamwe na karatathi-inĩ ga gatatũ. Karatathi-inĩ ga kerĩ wathiĩ nĩ ũgũkorwo ũhoro wa kĩeha mũno kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Ndumberi, ũhoro wa kairĩtu karetwo Bridget Njoki. Kana gaka kararĩ ka grade 7 na kararĩ na mĩaka 12, karahũrirwo rithathi karĩ kwao nyũmba gakĩona TV hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba mũthenya wa mwambĩrĩrio kana mũthenya wa iyo. Ngathĩti ĩno toguo wagweta nĩ ĩroiga andũ nĩ 31 arĩa rĩu makoretwo makuĩte kumana na mĩrũrũngano ĩyo, na kũrĩ na andũ 107 marĩ na nguraro, na andũ 532 nĩ marĩkĩtie kũnyitwo nĩ borithi magĩkuruhanio na ũthũkangia ũrĩa ũraumanire na mĩrũrũngano ĩyo. Kũrĩ na mũthuri wĩtagwo Raymond Nyeris, nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya KNHCR kana kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia mũndũ, nĩ arakũmithirie njũragano ĩno na kana njũragano icio, na kenda maabitha borithi makorwo makĩigĩrĩrĩka kũrĩa Kangemi. No atumenyithia ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũretwo Elvis Musavi mĩaka 25 na Paul Makori mĩaka 37 arĩa mahũrirwo rithathi kũrĩ mũthenya wa iyo nĩ maabitha a borithi. Musavi arerĩkana athiaga kwao mũciĩ akiuma wĩra wa Jua Kali kũrĩa akoragwo akĩruta, na agĩkorwo akĩhũrwo rithathi kana aiguire mũndũ ũgwĩtwo Makori akĩrĩra thutha wa kũhũrwo rithathi oima, nake agĩtũngana na maabitha borithi. Hena mbica ya mũtumia ũcio wa Makori akĩrĩra, ũcio ũretwo Tabina kana Sabina Tafitha kũrĩa mocarĩ-inĩ ya City Mochari, na nĩ ũgũgĩkora ũhoro ũyũ tambũrũkĩtio haha. Bamĩrĩ irio na kĩeha kũrĩa Kiambu, bamĩrĩ ya Resho Njoroge magĩcakaya gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyina ũretwo Ian Mbũgua, ararĩ na mĩaka 25 na arathomagĩra watho university-inĩ ya Kenyatta University kana KU. Mũtũrĩre wake na kĩroto gĩake gĩothe nĩ kĩrakorirwo gĩkinya mũthia na thutha wa gũkorwo ahũrĩtwo rithathi kũrĩa itũũra-inĩ rĩtagwo Ofafa Estate, na kũrerĩkana rithathi ya mũkorire kwao mũciĩ. Ndeto ici nĩ ũgũkora itambũrũkĩtio cia Bridget Njoki, kairĩtu kau gakuma harĩa kũndũ gũgwĩtwo Ndumberi, na pole sana kũrĩ bamĩrĩ ĩyo, matirĩ maramenya ũrĩa megwĩka. Rithathi iraingĩririo kwao nyũmba o kũrĩa kana gaka karonagĩra TV na karakorwo gagĩkua. Nĩ ũgũkora ũhoro ũyũ tambũrũkĩtio haha. Kũrĩ na kũrĩa Ngong'u kũretwo kwa Paul Kagiri, nake arathiaga mũciĩ kuma nduka-inĩ ya kũgũra movie, arakorwo akĩhũrwo rithathi no maabitha a borithi. Karatathi ga gatatũ no ingĩ cia kĩeha cia mũtumia ũretwo Ani Nyawĩra wa Gĩkunju. Nyawĩra wa Gĩkunju nĩ mami wa Brian Kimutai, mwanake wahũrirwo rithathi mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba mũthenya wa iyo kũrĩa mwena wa Gĩtengera Kajiado. Mũtumia ũyũ aroiga nĩ akorirwo aria na mũriũ wa mĩaka 21 ndagĩka nini, na ndamenyaga ĩyo ĩgĩkorwo ĩ mĩario ya mũthia tondũ kamwana kau nĩ kahũrirwo rithathi na gagĩkua. Aroiga mwĩrĩ wa mwanake wake mawoire makĩũtwara mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Gĩtengera, na maraikarire na mwĩrĩ ũcio mathaa 14 mageretie gũthaithana ũkorwo ũkĩigwo kũu mocarĩ-inĩ, matironaga wa kũmaigua. Aroiga nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, na mbica ya mũtumia ũcio nĩ ũkũmĩkora karatathi-inĩ kau ga gatatũ ka ngathĩti ĩyo ya The Daily Nation. Karatathi ga kana nĩ ateti a kĩama kĩa a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro arĩa matongoragio nĩ Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa JB Mũturi na Mheshimiwa Martha Karua mararekereirie ndũmĩrĩri ya kuga rĩu ihinda nĩ rĩakinya Akenya mang'athĩrie indo iria ciendagio kana cia ahũri biacara arĩa moimĩte thirikari-inĩ ĩno ya Kenya Kwanza.
endia kana ahoria biashara marauga ati horo yo wigie uici na uthukangia ni horo ucoretwo wega ni andu mataramenyekana kuria maumite na kurerikana ungirora uria muthenya wa Jumatatu nduka ciarukirio na igituango kuria mwena wa Mount Kenya nironekana ni undu mubange wega na makorio tariu kuria Meru ni macinire nduka ya Magunado na kuria gugwitwo Kahawa tariu kuria gugwitwo mwena wa Nyeri hari muthuri witagwo Gikiri arauga akoretwo akihura biashara kwa kahinda ka miaka 6 na ndari ona ciiko ta iria ciekikire muthenya wa Jumatatu. Tathikiriria tauni cia Mount Kenya ri ciari tauni njega ciihuririrwo ni utonga munene oro ndumwe na thayo muingi no riu ni icenjetie mbeu njithi makoretwo magithukangia makiyaga na gukoria tiriri no uyu urathukangia tauni cia Meru, Tharaka Nithi, Embu, Nyeri, Laikipia, Nyandarua, Murang'a, Kirinyaga, Kiambu ici koretwo itari cia corona mathina maya otiga hihi horo wigie njohi ri maundu macio mangi ma wici no thukangia matire monekana na ni horo wina kiha muno gacira kau tugereire ni gacira koru muno rekei tumenyerere indo cia andu ari angi na toguo tuna borithi cio turacina no citu na ithu ikoragwo igitungatira kehiuke riri tathie page 17 ukore o riri aciari mararira ni ciana ciao kuragwo na huri biashara mataramenya megwika atia niguo makorwo makiriha mathiri mao ni ndakora muthuri wi haha mwenje akenjwo njuire wega akahinyio ni minister ogwitwo Murkomen na PS wake wikirite macicio etagwo Raymond Omolo uyu ni kanja wa Kirosho IG na andu a IPOA magitongorio ni Isaac Hassan methutha na maikarire mathanduku haya na mathanduku ma andu aria moragitwo baile ni maingi mahana kirima na cio nguni kuria ri no andu irahura igithumburaga andu irageirwo ni thigari haya na Murkomen auga atiriri we thank the police on Sabasaba professional conduct niguo kweli marutire wira mwega andu thata wanu matakire muoyo ri kuringana na Murkomen ucio ni wira mwega muno Ndeto iria icokeretwo karatathi-ini ka mbere ka ngatheti ya The Standard ni ciegie kana kao kurwa mieri 6 karage gukura gatari na ithe na ithe ni arathirwo na kukuria Kiambu kairitu kaho kurwa miaka 12 ni karathirwo gakiona TV ge kwao nyumba agitengera nyina wa mwanake umwe arararirie mwiri gwa kahinda ka mathaa 14 na hindi iria mishinga irarugamire kana hindi mishinga irakorirwo itekurathukio andu 11 ni makuite na ni kiririkano gia Sabasaba. Riu Gen Z no mathiete na mbere na kuria uhoro wigie ihoto cia andu aya makorwo magikinyanirio na cio furufuru ni kana ifurufuru iria ciakorirwo ikiratha muingi ni kirero kiingi gikuo ungirora mbica ici cia haha kuma Bridget nginya muthuri wetagwo Elvis Musavi ni ndeto cia kiha muno atumia makiaria makiririkana ndagika cia mwisho iria mari nacio na andu ao katuthie turikirire ni tondu wa Musaudi na igana kwa igana ndirona karatathi gake ria thiriti ya Gachagua Wanjiko wa Thiga na Kawanjiru kana Peter Kinyanjui ni marare igoti-ini ria Kahua kuria mwena wa guku Nairobi marahinguragirwo mahitia marahinguragirwo thitango egie wikinae kana terrorism na matina korwo magitika thitango mawakiri yao ni marakorirwo makihoya igoti rikorwo rigitiria cira ucio manatongoretio ni Kalonzo Musyoka, Kibe Mungai, mundu gwitwo Ndegwa Njiru hamwe nangi maraiga thitango icio ni cia maigirira no megwithie na mbere gugiikara thiini kwa ihinda. Reke tukinyie hau ciambiriria wa K92 ria maheagwo mbeca nginya Gunzi niko gatuni ka muthenya wa muthe na tukuririkania ati twina mbeca ingira kuria gwa *272*1# ote gukorwo giikara wega kuria kwa mbeca maisha. Mugambo wa murimi ukirehero ni travel insurance kuma CIC Insurance Group. Boga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no gikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu ingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingi kuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha ici na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 500
gatandatu kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000 Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na Passage Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi thĩ nĩyanenehire no na kũrĩ maita maingĩ ũngĩkorwo nĩ ũrabatara gũthiĩ na nja wa bũrũri hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoragwo ũgĩkuo nĩ ndege na hingo ciothe ũrathiĩ na ndege nĩ ũbataraga insurance. Reke insurance ĩno ĩkorwo ĩrĩ CIC Travel Insurance. Insurance ya CIC nĩ ĩgũtangĩkagĩra hĩndĩ teno ĩgatigĩrĩra mĩrigo yaku ĩngĩũra kana ona ũngĩkorwo nĩ wagomana na ũndũ wa hinahi maũndũ maku mothe nĩ marũgamĩrĩrwo. Nĩ ũndũ wa ndeto makĩria ĩgiĩ CIC Travel Insurance aranĩria na CIC kũgerera SMS namba 22471. Ningĩ no mandĩkĩre thĩinĩ wa rũrenda rwa WhatsApp 0703 099 000 0703 099 000. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Nyĩrĩ na gũkũ nĩ Mathĩra nĩ itũũra rĩa Ngainĩ na gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi no nĩ mũrĩmi wĩrutĩire mũrĩmi agatua itua na akamenya wĩra wake nĩ wa ng'ombe cia iria akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Ngwamba gũtũma hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake na hau hangĩ tũthiĩ tũnyitanĩire. Arĩtwa njĩtagwo Susan Njaja wa Gakungu. Niĩ tene ndarĩ nurse na ngĩkinya handũ ngĩtiga wĩra ũcio rĩu ngĩambĩrĩria kũrĩma. Susan na harĩa kabere akoragwo arĩ nurse na wona arĩkia wĩra ũcio akĩanjia wĩra wa ng'ombe na wĩra wake aurutĩte na njĩra ya mwanya. Susan wanjĩrĩirie atĩa wĩra ũyũ wa ng'ombe? Yanjia kũrĩma ndiarĩ serious tondũ ndaigĩte ng'ombe iria cia kũiga tu. Ndarĩ na tũgombe twĩrĩ tũrĩa twa kienyeji ngĩthiĩ na mbere ngĩciarithania ndeithĩrĩirio nĩ veterinary wakwa tũkĩ-improve breed na ng'ombe ici rĩu kuona nĩ ng'ombe 10 na ndĩna njaũ 6 mori ndĩrakama 9 na nĩ ndĩrendia kilo 200. Atĩ na harĩa kabere ng'ombe ciake ciarĩ cia kawaida akiuga nĩcio agũthiĩ agacĩrithĩtie na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩma nĩ ũkuona wĩra mũrutĩku. Susan iriarĩ wendagia kũ na wendagia atĩa? Iria nyendagia kũrĩa Slopes Dairy tene tũrakinyagio ciringi 44 no rĩu iria maratũrire last month nĩ 42 na irĩ 42 ngona nĩ nini tondũ ona itingĩhota kũmiti maũndũ marĩa marĩ kuo tondũ ta irio cia ng'ombe ciĩna goro mũno na ngona arĩithia ng'ombe twĩna thĩna mũno igũrũ rĩa prices. Atĩ iria rĩa mweri ũcio ũrathirire mararĩhirwo ciringi 42 na haha njokere mararĩhirwo ciringi 42. Iria nyendagia kũrĩa Slopes Dairy tene tũrakinyagio ciringi 44 no rĩu iria maratũrire last month nĩ 42 na irĩ 42 ngona nĩ nini tondũ ona itingĩhota kũmiti maũndũ marĩa marĩ kuo tondũ ta irio cia ng'ombe ciĩna goro mũno na ngona arĩithia ng'ombe twĩna thĩna mũno igũrũ rĩa prices. Haha niĩ ngeuria ĩhi ciringi 42 mũrĩmi no agũtobora. Nĩ wega kuga atĩ arĩmi ti arige nĩ ũhoro. Rĩrĩa president erĩgĩte Sagana Straight Road ndaiguire auga atĩ iria rĩrakinyia 50 per liter na andũ arĩa mamũheaga ũhoro matiramwĩra ũhoro wa ma tondũ itikinyĩte hau. Ona gũkũ tũtirĩ tuona mbeca ta icio ona hĩndĩ ĩyo tũrakinyĩtio nĩ nyingĩ tũtirĩ twakinyia hau 44. Andũ arĩa maragia na president nĩ mamwĩra ithuĩ nĩ tweterie ciringi 50 nĩgetha wĩra ũrutĩke na tũhote ku advance na ku maintain families citũ. Susan tacokera haha. Rĩrĩa president erĩgĩte Sagana Straight Road ndaiguire auga atĩ iria rĩrakinyia 50 per liter na andũ arĩa mamũheaga ũhoro matiramwĩra ũhoro wa ma tondũ itikinyĩte hau. Ona gũkũ tũtirĩ tuona mbeca ta icio ona hĩndĩ ĩyo tũrakinyĩtio nĩ nyingĩ tũtirĩ twakinyia hau 44. Andũ arĩa maragia na president nĩ mamwĩra ithuĩ nĩ tweterie ciringi 50 nĩgetha wĩra ũrutĩke na tũhote ku advance na ku maintain families citũ. Ng'ombe ciaku rĩ
ireaga ki? Guku ni ndonire urithia wa ng'ombe ti muhuthu muno, na nikio ndahandire super napier na ngihanda kinya mirio, na ni ndaiga silage tondu utari na silage kurithia ng'ombe ni kuritu, na ng'ombe ciakwa ni iria silage na ngacihe tharo wa super napier na mirio, na ndeka uguo ng'ombe ira iria ringi muno ni ngamaga kilo 32 na ngona ithiite uguo ni wega. Susan, ungira atia mundu uri ungienda kwanjia urimi wa ng'ombe? Ungienda kurithia ng'ombe no ngwire mbere ya maundu mothe ukorwo uri na mahuti ma kurithia ng'ombe, tondu utari na mahuti ndungihota kurithia ng'ombe, na muno kuiga silage tondu ni nyitagirira handu hanene na ng'ombe ni iteithikaga muno. Kuma hau wagia na mahuti riu no hote gucaria ng'ombe ikore mahuti, no ti mahuti makorage ng'ombe. Susan aratwira ungienda kwanjia urimi wa ng'ombe amba uige mahuti na kindu ta silage no ige nginya miaka mingi o wetereire ng'ombe. Susan, tacokera haha. Ungienda kurithia ng'ombe no ngwire mbere ya maundu mothe ukorwo uri na mahuti ma kurithia ng'ombe, tondu utari na mahuti ndungihota kurithia ng'ombe, na muno kuiga silage tondu ni nyitagirira handu hanene na ng'ombe ni iteithikaga muno. Kuma hau wagia na mahuti riu no hote gucaria ng'ombe ikore mahuti, no ti mahuti makorage ng'ombe. Susan, nayo thirikari ri ungimira atia? Thirikari no ndimiurie ne tiganirie arimi a iria, ona ithui arimi a iria no twende kuheo minimum returns, na thirikari ni uguo, ona president ni 50, na riu angeko thirikari ni uguo ri iraga ukinyanirio undu ucio niki? Susan, guku Mathira ri riera ria ng'ombe ni riega, no ngira mundu wa Mathira atia? Mathira guku riera ni ria ng'ombe na ni riega muno na kurithia tunginyitwo guoko ni thirikari, na ithui tutirenda maundu maingi, turenda itwe 50 na itukota kurithia wega. Tota riu ndina andu nyandikite a wira atatu, no nyende kuongerera na nyongerere andu angi a wira na no hote, tondu kiugo ndina kio na ndina gwa kwaramiria no faida ni wira rehe thina ya iria. Ngingirana ni kuongerera andu na hote gutirira bururi na kwandika andu, ona nie ndiandike wegega na hote gusupport family yakwa wega. Susan, wira wa ng'ombe ni urutite, weri no uge ni ugukenetie? Ng'ombe ni ire faida tondu wa mbere ni nywaga iria, wa kere ni nyendagia iria, na ni ire thumu wa guthondeka mugunda, na ni ndi biogas, na riu horo wa ngu na makara icio ngefutira, ona guku muti ungigwa no ubuthiire mugunda tondu ndikoragwo na bata wa andu make biogas nigetha tuthie mirugire na tuthirie atumia wira wa kuruga. Nie hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua na macio mangi ni ukurumirira. Ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Ngai-ni ni Mathira, njita murimi na mbemwe Mwarimu Mucwe. Mugambo wa murimi wareherwo ni Travel Insurance kuma CIC Insurance Group. Ni urabanga guthie thabari, CIC Travel Insurance irakuhe wiyathi wa gucera kuria kwenda utari na nganja. Kuma thabari cia hi na hi cia urigiti, gucererwo ni thabari ya ndege nginyagia kura kwa mirigo ndege-ini, CIC maratigirira ati ni wathie thabari ciaku wega kuringana na mubango uria ukuiganana na mabataro maku. Cera kuria guothe ukwenda thi ino wina CIC Travel Insurance. Tuma SMS kuri 22471 kana twandikire WhatsApp kugerera 0703 099 000 kana ucerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Nĩ kahinda ga guthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina. Thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka ĩmwe mathaa kwa Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine.
namba ya andu aria moragitwo mirurungano-ini ya Sabasaba gukinya 31 anake atatu maratangikirwo thibitari-ini kuria mwena wa Kirinyaga mari na nguraro cia kuhurwo rithathi, na gavana wa Isiolo Abdi Guyo aracoka wabici rucini ruru thutha wa ndereti ya kumuhagura iria irari mbere ya Senate guthata. Mstahiki Spika, chumvi haina maana kwa mtu ambaye anakunywa chai. Vile vile sukari haina maana kwa mtu anayekunywa supu. Hawa waliofanya furugu mliowaona hapo Kajiado hawakuwa watu wa Kajiado, walikuwa watu kutoka nje na walikuwa vijana wadogo. Tumepata sofa watu watatu wameuliwa. Kulikuwa na mmoja ndo Kuria, mwingine Kamaro na mjeshi mwenye aliuliwa juzi. Arago ile rimwe tondu arahurio rithathi ya githuri. Ucio ngi nake ni mwanake arahurio rithathi ya guoko na akiakomete guku thibitari. Ucio ngi nake arahuriro rithathi ya nda na no ararigito no ni andu mehatikaine muno. Tone kuhituka arahituka ndarari mirurungano-ini. Muthuri wakwa ndagiri mirurungano muhonoku. Ara maramwira na ihenya maramutengereria guku White Rose ni kuturi thaa ici. Rucini rwega uri muciini wotugi notana Inoro FM ni ndakunyita ogeni metha-ini cia mohoro ngumenyithie mohoro maitu ma ithaa riri njitagwo Muhia wa Maina. Ruhonge rwa gutetera ihoto cia umundu ngwataniro-ini ya urumwe wa mabururi ni rukomithitie njuragano cia kiundutho iria ikoretwo igitungio ha Kenya ni maabitha ha borithi hindi ya mirurungano. Ndumiriri ya ruhonge ruu iroiga ni kieha kuona makumi ma andu ni moragitwo mirurungano-ini iyo ari thiko itanyiheire 10 thutha andu angi matanyiheire 10 na okuragwo hindi ya mirurungano ya rika ria Gen Z tariki 25 mweri-ini muthiru. Maya marahanika riri ciuria ciumiritie iguru rigie ruhonge rwa borithi gukorwo makihuthira ngari muthemba wa Subaru ihithitwo namba na iria kurerikana maabitha borithi makorirwo magitabania njuragano hindi ya mirurungano ya muthenya wa iyo. Sam Jogona ari na riboti ino. Andu 31 nio merikanite kuragwo hindi ya mirurungano ya muthi wa Sabasaba kiumia giki. Ngwataniro ya gutetera ihoto cia umundu guku bururi-ini KNHCR igitariria ndumiriri-ini yao kuria yonanitie andu angi matanyiheire 100 ni maragurarire hindi ya mirurungano iyo. Ni kumana na mwerekera uyu ngwataniro ya urumwe wa kimabũrũri UN kuhitukira ruhonge rwa gutetera ihoto cia umundu rukomithitie njuragano iria ikoretwo igitabanio guku bũrũri-ini na makiria hindi ya mirurungano. Mwaria wa ruhonge rwa gutetera ihoto cia umundu ngwataniro-ini ya UN Ravina Shamdasani agitariria ni kieha kuona makumi ma andu makiuragwo hindi ya mirurungano ya muthi wa iyo. It is very concerning that these latest incidents come barely 2 weeks after more than 15 protesters were reportedly killed and many more injured in Nairobi. Ravino agitariria kigiriko kia ngwataniro iyo kumana na uthukangia wa indo uria ukoretwo ukihanika hindi ya mirurungano. Those responsible must be held to account. It is essential that legitimate grievances at the root of these protests are addressed. Maya marahanika riri gikundi kia maabitha marahuthira ngari muthemba wa Subaru methaite na micinga na mahumbirite mothiu mao marakorwo makionekana makiriunga kuria kuri na nditumurano iyo hindi ya mirurungano na guothe marangithia maguru mao no wanangiki na uitangi wa thakame maratiga. Gikundi kia maabitha aya na kiria kirathagania kibarua kiu gikinyarara mwerekera wa igoti na uria wathire maabitha kwaga kuhumbika mothiu mao gigiuka riri President William Ruto eriga kwanira kufunja gikundi orota giki. Mimi nimeamurisha juzi ivunjwe ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya police ambayo ilikuwa inaua wa Kenya kiholela. Uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua hamwe na mutongoria wa kiama kia PLP Mathakaru nimeriga kuhithuria ciĩgie gikundi giki. A special squad of 101 officers that was set up and trained highly on abductions, torture and killings. Atongoria aria megiritanagia na mwahu wa mung'ethaniro ni manyururitie njuragano kiundutho na iria iratungio a Kenya riu makienda igoti ria kimabũrũri ICC kuingirira na kuguria fairo igie maria marahanika guku bũrũri-ini. No tukwenda investigation ciekwo kuma nginyagia ICC na nja ya bũrũri na nigetha tukorwo tukiona bũrũri ugicoka raini. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam
Njuguna. Tuthie kuria mwena wa Kirinyaga kuria andu atatu maratangikirwo thibitari-ini umwe wa mundu kiumbe mari na nguraro njuru thutha wa kuhurwo rithathi ni maabitha a borithi kuria itura-ini ria Makutano, na hari acio atatu mundurume umwe wa miaka 41 uria uri hatikaini nene ni arikitie guthamirio thibitari-ini wa kibururi wa Kenyatta. Maya marahanika riri family ciaria matungirio ngero icio ithiete na mbere kugeria gukinyira kihoto kiao toria turamenyithio ni mwandiki kuu Kirinyaga Johnson Muriithi. Guku kwina andu athatu mararathiro, umwe uyu ararathiro githuri, cionge akaratho hahanda no cionge akaratho mutwe. Ni thiini wa thibitari wa mundu kiumbe thiini wa itura iria Mutithi gicigo-ini kia umbunge kia Mwea, na kuria turacemania na arume athatu makomete itanda-ini thutha wa gukorwo ni makorerwo makivurwo njirungi mwena wa Makutano riria kwari na mirurungano. Guku umwe wacio wari James Muriithi wa miaka 41, guku mutumia wake akiuga kwivira ri marevalia gukorwo makimutwara thibitari. Njitagwo Jinjeru wa Muriithi. Muriithi ni muthuri wakwa, no arathirwo na buruburu ira agithie wira, arutaga wira wa kumunyanyania agitumaga Nairobi. Na riu arathiaga wira andu aria marari hakuhi marauga maronire wagwa to ni kuhituka arahituka ndarari mirurungano-ini. Muthuri wakwa ndagithi mirurungano ni muhonoku, aria maramwira na ihenya maramuteng'eririe guku White Rose nikuo turi thaa ici, na aroka arathaitwo na ihenya. Nie ngikinya ndirakorire hindi arutwo mbica atekwigua miruke-ini, na baadaye arakorwo ni arikavo hanini, na riu ningi twoka twakora ni acokire oxygen ringi, riu tu harakati-ini cia kumuteng'eria Kenyatta rifaro. Ona Muriithi avurito njirungi ya kiande, murune wake akavurwo rithathi ya guoko, nake ucio ungi agakorwo akivurwo rithathi ya nda. Muriithi akorirwo agikinywo thibitari wa Kenyatta utuku wa gukio muthi mathaa-ini mathaa 7, guku andu a nyumba yake bamwe na ikaria mwena wa Makutano makiuga ni mekwenda kivoto gikorwo gikionekana. Ino ni ICU twina andu atatu guku imwana ithatu guku thibitari. Ucio ungi nake ni mwanake arahurirwo rithathi ya guoko nake akometio guku thibitari. Ucio ungi nake arahurirwo rithathi ya nda na no ararigito no ni andu mehatikaine muno. Kwa maruto makwa njitagwo Benson Mwangi, na uria arathirwo ira ni muru wa maitu uyu guku ICU. Ni tukwenda kihoto kiao kioneke tondu na riria tuthire gwetha OB nigetha tuhote gucugurikira kesi eno, OCS wa Makutano Police Station ni ahithire OB number, na riu tutire no ndu tungika no twende tuteithiririo muno tondu nigetha kihoto kia andu aya kioneke. Na kuona mirurungano iria irakorirwo ikionekana kaunti ya Kirinyaga ni ikirite guoya munene, undu uria ucungiriirie eikaria tauni ya Kagio, eikaria tauni ya Makutano, nguruvanio mwena wa Kutus gukorwo muthenya wa ira magikoma mathaa-ini mathaa 1. Mwingi ni ugite andu aria marakorirwo makionekana thiini wa mirurungano eno matirumite kaunti ya Kirinyaga. Andu aya marari guku ti andu maguku, turaigwa maraitiro na rori utuko, ithuĩ ona twamarora tutimoĩ ona othe aria kwanza turonaga ni ageni ti maguku, maratunyaga andu nginya mbeca na magatunya andu nginya thimu. Matigagira gwitigira andu ona kuvuga borithi. Na Raila Muthee araigire kugia na dialogue, ona ithuĩ kina mama tumesema kuwe na dialogue na kunyita ma MP ta Mukunji no solution ni kugia na dialogue. Mutongoria wa bururi ete ciana icio tondu nake ni muciaru atige kubeo advice ni andu mataramenya uria mareka. Riboti Noro FM kuma mwena uyu wa Mutithi gicigo-ini kia umbunge kia Mwea kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muriithi. Tukiuma kuu mwena wa Kirinyaga tuthie kuria muciini wa Naikuru kuria na waikari itura ria kia Munyeki kuria Lanet gicigo-ini bunge kia Bahati maraikara na wagagu kurumirira kuongereka gwa ciiko cia wikinaĩ. Moigite kuri na batoni yae kwirwo methaite na mishinga makoretwo magitabania njuragano iria irarongoreria nginyagia maabitha a ugitiri. Makaya mao mokite thutha abitha umwe wa mbutu ya mbirarũ KDF gutharikirwo ni kwirwo acio na kuragwo thikũ igĩrĩ thiru. Moigite riu maabitha a ugitiri ni magĩrĩirwo gukorwo magĩkirwo hinya mwena ucio niguo kung'ethanira na kwirwo acio tũrĩa tũramenyithio ni Robert wa Maina. Wagagu wĩgiĩ ũhagũku wa ugitiri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati itũra-inĩ rĩa kia Munyeki mwena wa Lanet ndũngĩtarĩrĩka muaikari marahinga biacara ciao tene ndume tanatumana gũkũ ona matawa marĩa mabatie kũmahe ũtheri mamũrĩka mwizi gwatuka ona makiaga ndeto ĩrĩa matigĩte ũgwati-inĩ wa tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda. Mimi niko so disappointed na our leaders, every person involved na security. Huku watu wanauliangwa all the time. Tumepata so far watu 3 wameuliwa. Kulikuwa na mmoja anaitwa Kuria, mwingine Kamaro na mjeshi mwenye aliuliwa juzi. Tumekuwa na mauaji every now and
and then mababa zetu wanauliwa, mabrother zetu wanauliwa. This is because we don't have security here in Kiamunyeki, because here in Kiamunyeki tunakanga kama orphans. Yet hakuna kitu imewahi fanyika. All this time, every time kufanya nika mauaji tunaitwa a brief meeting, every time kunafanywa baraza kwa chief, then nothing happens. Na itora rikuhiriirie kambi ya borithi undu umwe na kambi ya mbiraro cia KDF ya Lanet rithengia wa kambi ici cieri. Riu nao ekinaĩ mahurite kambi guku mategwitigira kuria thikũ igĩrĩ hĩtũku batoni ĩno ĩrĩgĩte gũtharĩkĩra na kũraga afitha ũmwe wa rũhonge rwa KDF. Kiamunyeki imehold wajeshi wengi sana wanaishingi huko. Kama mjeshi anauliwa, mimi mtu wa kawaida si nitauliwa hata mimi the next minute. Sasa tunashangaa kama 2 days ago mjeshi ameuliwa. Kama mjeshi anauliwa, mimi mwenyewe, because kama mjeshi ako na defense mechanism, wewe mwingine raia wa kawaida utajidefend aje? Unakuta mtu akienda nyumbani anapigwa na wakora. Tusaidiwe vile security itawekwa, at least mtu akitoka kazini anafika kwake salama. Ni waga gutigite aciari mwena uyu na haho nene ya kurekereria ciana ciao guthie thukuru maguru na kuinuka ire wika, kuona tiria mbere mwana na nyitwo kia hinya itora-ini riri na gucoka kuragwo. Riu thina uyu ukihiriria kuona migunda iri na mabebe maria ni wigitio ungi wa batoni eno. Kiangalia the whole of Bahati constituency, kila mahali kuna security rights, but when it comes to Lanet, Umoja ward and Kiamunyeki specifically, there are no security rights. Watoto wetu by 6:30, wengine by 5 wanafaa wakuwe kwa madarasa. Kama hizo insecurity, kama huyu mzee mwenye aliuliwa, that was 6. Watoto kuna wenye wanakaa mbali, wanafaa watoke hiyo 6 ndio by that 6:30 wakuwe shuleni. Sasa tutafanya aje watoto wetu? Nataka ku make sure mtoto wangu akitoka shule akifika nyumbani anafika safe. Sasa tukikuwa tunangojea watu, tunasikia kuna mtu alidungwa visu, kuna mtu amekufa, tunaitwa hizi makutano. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Kiamunyeki mwena wa Lanet gicigo-ini mbunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Tuthie Isiolo na Gavana Abdi Guyo Ibrahim Hassan riu no eguthie na mbere gutungata thutha wa ndereti iria irathugunditwo ya kumuhagura guthata uhoro-ini thutha wa mbunge ya Senate guteaniria mutaratara uria warumirirwo ni mbunge ya Isiolo igikinyaniria itua ria kumuikia njama seneta matongoretio ni Kamau wa Murango wa Kirinyaga moigite mbunge ya Isiolo ndiarumirire watho igitabarira ndereti iyo nere acireirwo tariki 18 na 25 mweri-ini muthiru. Mstahiki Spika, hapo awali kabla sijakuwa seneta nilikuwa mwakilishi wandi katika gatuzi za Kirinyaga, na zaidi nilikuwa kiongozi wa wengi wakati huo. Wakati huo pia tuliweza kung'atua ngavana nikiweko, na tukamleta hapa na akarudi, na ni sawa. Mstahiki Spika, na bado yuko kuna umuhimu wa kikao cha mbunge la gatuzi kukaa katika mahali ambapo panajulikana na pamewekwa katika gazeti la serikali. Wakati huo nakumbuka vichwa vyetu vilikuwa vinatakikana, lakini sisi zote ambao tulikuwa tunameamini na tumeamua lazima ngavana aende, tulilala katika mbunge la gatuzi la Kirinyaga kuhakikisha tumefanya kazi yetu. Kwa nini? Ili kufuata sheria na kanuni zilizowekwa. Kwa hivyo uhitaji wetu kama seneta ni kufanya jambo ambalo lililo halali la kisheria. Mstahiki Spika, chumvi haina maana kwa mtu ambaye anakunywa chai. Vile vile sukari haina maana kwa mtu anayekunywa supu. Na spika wa giikaro gia Senate Amason Jaffa Kingi ni horitie Gavana Guyo kwiguithania na Jumbe hamwe na atongoria Isiolo niguo gwithema ndũgamo ĩngĩ aracukagĩrwo mahitia ma ungumania ũhũthĩri mũru wa wabici wandĩkaniĩte kũrũmĩrĩra watho na ningĩ gũthamiria motungata ma thirikari yake gũkũ Nairobi ithenya-inĩ rĩa kũrutĩra wĩra Isiolo kũrĩa athurĩirwo. Now, honorable senators, the result of the vote on the division on this motion is as follows: ayes 31 votes, nays 12 votes, abstention 0 votes. So the ayes have it. Now, honorable senators, as you may recall, in my communication earlier this afternoon, I made it clear that if the preliminary issue contesting whether the County Assembly of Isiolo held sittings on the 18th June 2025 and 26th of June 2025 to table, debate, pass and all vote on the motion for the proposed removal from office by impeachment of the Governor of Isiolo County was to be upheld, these impeachment proceedings will terminate forthwith, and it would not be necessary to proceed to the motion or vote on the second. Inoro Roshine Muhea wa Maina.
tuthie kuria mwena wa Mombatha na ikundi cia atumia ni ciuritie thirikari ya mbike mĩario na mbeũ njĩthĩ nĩguo gwetha kĩhonia kia mirurungano kwetukira kuri gikundi kiretwo Mama Kenya moigite mari na kiha kumana na hathara ya ikuũ cia makumi ma andu ethi aria moragitwo ni borithi hamwe na uthukangia wa indo cia mabilioni ma mbeca mirurungano-ini. Maraiga andu ethi makoretwo magiakanwo ni marakara kumana na ikinya ria thirikari na wathani uria uri kuo gukorwo kimatirika na kumauma mieke ya mawira toria meragirwo hindi ya kambeini. Francis Mandia tuhingire mohoro maithari. Ikundi cia atumia kuma guku Mombatha riu maroria thirikari igie na mĩario na mbeũ njĩthĩ niguo gukinyia mirurungano muthia. Atumia aya kuma gikundi kia Mama Kenya maroiga mbeũ njĩthĩ aingĩ matire na mawira na marabatara mundu ungimathikiriria na kumahe mieke ya mawira. Because some of them have lost hope. They have university graduates. Some of them have skills. But where are these things that are put in? If you don't know somebody, you cannot get a job. Some of them are just stressed because their parents are living and stressed. Kwa sababu mama ajua atamfanyia kijana. Tunataka usawa na kupitia amani. We are not watu wa fujo, lakini tunafuatia mbinu kuelewa kushirikiana na serikali. Ni mathiete na mbere kuga ni mekwambĩrĩria kampeni ya kuhunjia thayo niguo kuiguithania mbeũ njĩthĩ na atongoria. Oho magithie na mbere kuria mbeũ njĩthĩ nao mathingate thayo. Tutahakikisha kwamba hawa viongozi wote kuanzia nyanja ya chini mpaka kwa rais wanahakikisha kwamba wanasaini mkataba wa amani. Na sisi pia na nchi za diaspora ambao ni wa Kenya tutahakikisha kwamba kwa sauti moja tunataka Kenya iwe na amani. Tunataka kurudisha Ukenya. Tunataka kurudisha hadhi ya Kenya kupitia amani, amani, amani. Tunaomba serikali yetu ya Kenya ikae na majensi waangalie tofauti ya Kenya ni kitu gani na tofauti ya majensi ni nini. Hawa ni watoto tumezaa na wamepotea kiolelaolela kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Atumia ya maroiga ona maundu mahura umwe mokite ni undu wa mbeũ njĩthĩ kwaga guthikiririo. We are even having the LGBTQ thing that is on the rise. We want even somebody who can listen to our feelings. Why don't you look at those things that are leading us to those dimensions? So let our message go clearly to the government, to our parents, to our families and every concerned stakeholders. Handu-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ino nĩ ceceni ya ũtugi notana. Inoro ene Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ. Icitibuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũtoĩ. Inoro ene Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ. Nĩ tuva wa mathako. Na mwene mwehoko wakwa ati muthenya waku ni wambiririe wega hotari na kaururu-ini ihinda ringi riega nigetha turoge bantu moja hoginye haru-ini citu tuona ciana cia atumire ga rekondo mwana gwitinguria thiini iharo mwanya mwanya na karibu. Timu ya bururi ya thaki 15 mwena muthako wa gonya niyo Kenya Simba cirari na githima tita mwana wa ciarirwo muthenya wa gatano thutha wa kwambiria wega mbitĩka-inĩ cia gwetha njorua ya gĩtarũ kĩa Afrika thutha wa kurumiria timu ya Uganda Cranes mari kwa na point 33 kwa 24 ngucanio nari kĩharo-inĩ kĩa Nelson Mandela bururi-inĩ wa Uganda muthenya wa ira. Riu Kenya mari thiino ikinya ya semi final kuria magathaka na Zimbabwe na itanya rĩao nĩ gũgakinya thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup iria igakorwo ikiharĩrĩrio bũrũri-inĩ wa Australia mwaka wa 2027. Na tukiumoga ndatuthie mwe kwa mginya kura mwena wa Nyandarua nigetha tukorwo tukinegererio cioria nao anake kura mwena wa Nyandarua nao makoretwo makiria matoke na gukorwo magikimana thiini wa iharo mwanya mwanya. Mufira wa maguru makiurata ni mo friendly matches mathakitwo thiini wa iharo mwanya mwanya thiini wa kaunti ya Nyandarua na maumĩrĩra mahana to kirabu kia National Youth Service kirathire draw ya bao ithatu na kirabu kia Double Shooting kirabu kia Blackburn FC kirakionire urugari kirabu kia Highlands FC thutha gũkĩhũra na gũgĩthigitha bao 4-1 kirabu kia Youngsters FC kironire wale mwale ni kirabu kia 11 Stars thutha kwa bro bao 4 kwa kĩbũgũ goko na kirabu kia Wigan FC yekionia mufira na ugefundithio rio thakagwo kirabu kia Githongori FC thutha kia bura bao 3-1 kirabu kia Ruriri yakionire urugari
ngari kirabu kia Ghetto FC thokihura bao 3-1. Kirabu kia Blackburn FC kironirio wale mwale na kirabu kia 11 Strikers thuthakuhurwo bao imwe gwa kifogo. Kirabu kia Plain Rangers kirathire ndiro ya kifogo gwa kifogo na kirabu kia Home Stars ukiriga no muru gukirori onge goko na kirabu kia Young Warriors gekionia wale mwale no rugare muhio kirabu kia Manyata FC thuthakia bura bao 2-1. Mashindano maya marale makukata na wembe. Geripota Inoro mathako jita coaches Patrice Simbili. Na rĩu tũthiĩ ngucanio ĩngĩ ĩrarĩ ya kũkata na wembe. Ĩno nĩ ngucanio ya timu ya Chelsea gũkorwo makĩhutio na kamũtĩ ũrĩa marahiũhaga mũthenya wa ira na gũkinya thĩinĩ wa final gĩkombe kĩa njorua thĩinĩ wa gĩtarũ kana thĩinĩ wa thĩ thutha wa kũhota timu ya Fluminense ya kuma bũrũri wa Brazil na ngũrĩgĩrwo kĩbũgũ. Na rĩu mahikoretwo marĩ na mweke mwega mũno makĩria wa kuonania atĩ matiagũire makĩgũra mũthaki wa Joao Pedro kuma kĩrabu-inĩ kĩa Brighton ũrĩa maragũrire kahinda gatarĩ kũraihu na gũkorwo akĩmateithĩrĩria na gũkorwo akĩingĩria icio igĩrĩ gwa kĩbũgũ. Mũthaki ũyũ wa mĩaka 23 arahũthĩkire mũno gũconorithia kĩrabu kĩu gĩake gĩa Fluminense tondũ kĩathakagĩra arĩ kamwana kanini na gũtũma nginya mũthaki ũrĩa arĩ mũhoko wa timu ĩno ya Fluminense wĩtagwo Thiago Silva age kuonekana handũ thĩinĩ wa ngucanio ĩno. Rĩu timu ĩno ya Chelsea megweterera mũhotani ngucanio ya mũthenya wa ũmũthĩ gatagatĩ ga timu ya Paris Saint-Germain na timu ya Real Madrid ĩrĩa megũkorwo magĩthaka nao ũtukũ ũmũthĩ wona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ nĩgetha mamenye nĩa magakorwo magĩthaka nao thĩinĩ wa final. Na modu heroine ni bamba moto sana. Jitakula fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa mathako na Inoro FM. Ugima wa mwiri uthuthuria wa mirimu kindu giki nikio gitumaga hita ringi murimu waku ukamenyekana atiriri ni asthma tukwambiriria ki ni ndi na Dr. Karano niwe njukire gucerera nigetha tumenye atiriri investigations kana guthuthuria kwa murimu ri ukoragwo na fatoriku hari urigitani. Ewe mwega wa boy umuthi ndirenda kwaria uhoro wa murwaru guthuthurio kaingĩ ũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ni ũgũthiĩ ũtũmwo thakame kana ũtũmwo mbica kana ũtũmwo kĩndũ kana njĩra ĩgũtũma ndagĩtarĩ ahakikishe thĩna waku wĩha. Indo icio nicio twĩtaga investigations. Na kaingĩ wahota kũigua ndagĩtarĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ thakame ĩno ndĩrenda ũthimwo handa ndũkae gũthiĩ harĩa kana harĩa hangĩ kana haha nĩho ũgũthiĩ. Twambĩrĩrie na thakame ĩyo. Laboratory nĩ nyingĩ na laboratory nĩ ĩrĩ macini tofauti. Now macini icio nĩ irĩ kĩndũ twĩtaga quality control ni kuga atĩrĩrĩ maikara kahinda kana meka test cigana ũna nĩ mendaga kũrora result icio irarutwo nĩ ciama. Kũngĩkorwo ti ciama macini ĩka adjust nĩgetha yũke ũrĩa ĩreka. Rĩu ndagĩtarĩ ũyũ ũragũtũma he kũrĩa oĩ quality control ĩhana ũũ kana reagents iria marahũthĩra igwĩka ũũ kana result ĩno ni nyonete ati ĩrauma nono kwa gĩkwĩra thiĩ hana hena gĩtũmi. Mbica noguo mbica itihanaine, he mĩthemba ya mbica, he ultrasound, he CT scan, he MRI na mbica to mbica. Nĩ ũgũthiĩ ũhũrwo ultrasound kũndũ kũmwe wĩrwo nĩ njega ũcoke ũhũrwo kũndũ kũngĩ ĩthiĩ yonanie kĩndũ ĩrĩa ĩngĩ ya mbere ĩtaronete tondũ macini ĩyo ĩnyitĩtwo nĩ mũndũ na mũndũ ũcio ũrahũra mbica ĩyo nĩ arĩ ũthomi wa mbica ĩyo na nĩ arĩ experience ya arwaru arĩa othe ahũrĩte koguo matiganaine. Ũmwe ahota kuona no akorwo ahũraga mbica ta 50 mũthenya harĩ ũngĩ ũhũraga kabica kamwe mweri. Experience ya andũ acio nĩkĩte atĩa nĩtiganĩte. Haya tũthiĩ harĩa he CT macini nĩ itiganĩte. Harĩ ĩrĩa hinya mũno atĩ nĩ kuona kanyamũ kanini mũno na harĩ ĩrĩa tonaga kĩndũ na kĩnene nĩ kũmiss nĩ ũrĩa hana. Na mũhũri wa mbica ĩyo ũrĩa ũrathoma report ĩyo nake experience yake nĩ itiganĩte. Koguo hota kuona ũmwe ahũraga mbica ta 10 o mũthenya harĩ ũngĩ ũhũraga mbica o ĩmwe o mweri. Experience ya andũ acio nĩkĩte atĩa nĩ itiganĩte. Koguo ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ndenda ũthiĩ ũhũrwo mbica ĩno no ũthiĩ hana he gĩtũmi. Mbica icio unakorwo nĩ mũthemba ũmwe result ĩyo ndĩhanaine. Thakame ĩyo unakorwo nĩ test ĩmwe result ĩyo ndĩkĩte atĩa ndĩhanaine. Nĩkĩo wĩiguaga ndagĩtarĩ ũcio agĩkwĩra thiĩ hana ũhũrwo hana ũthimwo hana nawe ũkarigwo karĩ kĩ nĩkĩ
ndiratumuna ku kiu nikio gitumi ya gutuma mundu ucio agutume hau aragutuma. No aigua horo ndagitari ni afataraga uthuthuria uyu hindi wengi mwaririe twarambisha hwari nacio cia tene ona itikira kumwira kaundu kau ureciria ati tigabata muno makiria ni tondu nige kumuteithia hari urigitani waku nigetha ugie na ugima mwega wa mwiri githe tigo tuga ni kirathimo tukauga gacokeria Ngai ngatho ni njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi uka eni oyo wathiomo uka ndi haha ndaikara ndi haha niguo gwika no ikaba gucemania na nduba edunye mwana gukira gucemania na kirimu gikuite urimu wakio kirumirirwo ni ukigu wakio ndino na mundu mukigu niki ningi niki ha jothebu juthubu no ucio no ahito tiari mathia asa no ahito ahura mutumia wake na mutumia wake na muritu riu ri hau agera ri hau agera akorwo hau ni hori muriri irimo icirage tuthikiriria kiri nyingi muno ihuraga atumia mari aritu ona to mari aritu kuhura mutumia atakiri wega atiri Wadaro mutumia muritu no kamugutha ngundi ya nda ni kuraga kiu akuite nigetha wiki atia ona ko mutumia ucio ni ahotire guteithio ni andu aiturari na arateithirio no waturo waturo ri waturo aratengerire ho aragucia mutumia ucio na waturo kai ni muguthei agiteithura muteithuri ngui ri wendagaga nguraro ni araguthirwo no kaba gucemania na nduba itunyitwo ciana ciayo ukira gucemania na kirimo kirumirirwo ni ukigu wake o Jehova roto igwiraga tondu irimu icio wagweta ni nyingi tariu na maratuthikiriria ri gukire uguthite mutumia ngundi ya ritho nigetheke atia ugenda Wadaro ugenda kurwa na we mundurume ri ndurwe na mundurume ungi akiri kirimo kia mundu haria ngugite mbere gitingienda kurwa na arume aria angi no mundurume uguthaga mukari ingitio saitani ri ndatwara mbica ya mundurume ucio muhiukire ndarakarire muhiukire ni ndarakarire mutumia muritu niguo na mwana ucio winda arabatara kuinirwo turwimbo niguo na kugeithio kababa riu ningi mutumia murituri akoragwo very delicate imagine nginya hakiri ciake ni affectagwo ni hormones riu mundu ucio ngienda ku reason nake ni ukuhikia ni affectagwo ni ki nyamu citagwo hormones yageni magia na hormonal imbalance nikiri ni ta hormone ni hia hormone ri ni chemical ihirutaga wira thiini wa atumia iria itumaga marute iria magie mwana twe Biblia ni ugaga mutumia ni kiga kihuthu oyo no huthu rukirimo kiu wagweta gikuhura mukari umenye watho wa thiko ici ri kugutha mundu athie borithi ri ucio mundu igotini na ni akuohwo ona atumia aria metikiraga kuhurwo ri ndweke tumatarire haha tumere riu kwina watho ndugetikire murume gwa kuhura tondu ri mwana watho ria riu wikuo ri mundu akuhura to wi mundu mugima ri thie borithi ekurara thiini na thigotini ohwo ndigwona niki kabia kumuhuraga nau ukuhuraga mwana wene we biu ni maitia mari kumudurume angika gutwika punishment ri ni kuhurwo ni muka atiri Wadaro tathie tondu ne he andu nguthiaga no kai ni horo cio wanyingira niguo bara cia micii ri thiko ici ni criminal thank you andu athuri ni mamenye oguo ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Nĩ ngatho muthikiriria nĩ tukwamba guthie imwe kwa imwe tugwethana na muthuri witagwo Moses Kuria nigetha agitwire maundu maya turakiigua kana niguo kana nĩ ndeto cia muhuhu na kuria agiko kana kuria egwikorwo ari thaa imwe na ndagika 33
mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina Mungu. Inoro uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Tuthaithaga mutumbi ni kihana thina twatoire tweriragĩria gũkua mahoya arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moibũku. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake mahoya arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moibũku. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake. Mahoya mandũ a Ngai matũmire Balamu atukanĩrwo athiĩ kuma rumaye koraga kĩmera rathimoi. Mahoya arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moibũku. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake mahoya arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moibũku. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake. Arĩa manatũgeka arĩa manatũruma nĩ maku. Ngai acenjetie kĩrumia gagĩtua kĩrathimo. Mahoya arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moibũku. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake mahoya arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moibũku. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake. Kũrĩa gũtũire ruo kũrĩa gũtũire kĩeha nĩ kũrainwo nĩ tha cia Ngai tũgĩte kĩeha gĩthiĩ haraya. Mahoya arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moibũku. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake mahoya arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moibũku. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake.
ciitũ mahoya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake mahoya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake Wotani mũnene ũtorania nĩ waku ithe witũ nĩũtũtirĩire gĩthithi gĩaku ũgatũhonokia mahoya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake tumwitaga Wakabura Joseph rwimbo rwitagwo mahoya na rwatukinyiria thaa igĩrĩ itigarĩtie ndagĩka 40 na ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo kana ũhoro ũrĩa umĩte gwake wabici kũratuĩka nĩ aratigire gũtuĩka mũtari wa president wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri kana economic advisor Moses Kuria ũrĩa warĩ mũmbunge wa kũrĩa Gatundu South nĩarigite kana nĩarakorirwo nĩakoretwo arĩ minister thĩinĩ wa thirikari ya president William Ruto na kĩeherio wabici na agĩtua mũtari wa president William Ruto wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri kana economic advisor nĩwe gwethanaga nake na harĩa gũkĩmũnyitĩra nĩ gũgĩtwĩra kũrĩa arorete na akinyĩrwo mũno nĩ andĩki a mohoro araugire nĩ arenda gũkorwo ena maũndũ make we areka ta mũndũ kĩũmbe na nĩ gũcokeria president William Ruto ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo akĩmũhete kanya nĩ gũgũthomera ndũmĩrĩri yake ĩrĩa arandĩkire kũrĩa mĩtambo-inĩ yake ya ũkinyanĩria Moses Kuria ũrĩa warĩ mũmbunge wa kũrĩa Gatundu South arerĩkana nĩ aratigire wĩra kũrĩa wobici-inĩ ya president William Ruto arerĩkana athiĩte gũkorwo akĩrũmbũiya maũndũ make ta mũndũ kĩũmbe gwethaga mũtambo wake wa X nĩgetha ndiendaga kwaria ndeto igũcoka ijonore ndaga kwaria nĩ arandĩkire na gĩthũngũ hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩracemanirie na mũnene na mũrata wakwa president William Ruto na president nĩaretĩkĩrire itua rĩakwa rĩa gũtiga wĩra kuma kũrĩ thirikari nĩguo mweke ũyũ njokerie president William Ruto ngatho nĩ kũhe kanya ga gũtungata ndĩ minister thĩinĩ wa thirikari yake thĩinĩ wa ministry ya ũigithia biashara na maũndũ megiĩ iganda gwa kahinda ka mĩeri 11 public service delivery and performance gwa kahinda ka mĩeri 9 na senior economic advisor gwa kahinda ka mĩeri 10 ngiumagara gũthiĩ maũndũ-inĩ makwa nĩ ngoretwo ndĩtĩire na njĩra nene mũno wĩra ũrĩa ndĩrarutire na mũno makĩria na kĩrĩa twĩtaga bottom up economic transformation agenda ĩrĩa twathondekire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 na mũico akarĩkĩrĩria na long live Kenya ndeto icio cirandĩkirwo thĩinĩ wa mũtambo wa Honorable Moses Kuria hwaĩ waira nĩ mathaa ta 11 ũguo marathiĩte kana marahĩtũka nĩ thaa igĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka 18 nĩ ngũkorwo ngĩcokereria macio nĩ marĩa makĩrĩ kuo na ningĩ ndeto iria irĩ kuo itũkinyĩire ndeto nyingĩ nĩ kũrĩ na andũ kana families nyingĩ cirĩ na maithori iria natigirwo nĩ endwa ao kũrĩa Kiambu Kirinyaga Embu Kino na kũrĩa kũngĩ Ting'ang'a na kũrĩa Ndumberi na kũrĩa kũngĩ kũrĩa ciana irakorirwo ikĩrathwo nĩ maabitha a borithi aingĩ ao marerĩkana atĩ ona matirarĩ mĩrũrũngano-inĩ bũrũbũrũ iramakoraga nyũmba na Chief Justice kana mũcirithania mũnene Martha Karua nĩaroririe maabitha a borithi makorwo makĩruta wĩra na ũigĩrĩrĩki na makorwo matekũhũthĩra hinya mũkĩru hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo magĩtindĩkana na arũrũngani nake Professor Kithure Kindiki nĩwe Deputy President arauga atĩ
Kira kiracungirira uici na uthukangia wa indo ni ati namba nene muno ya mbeũ njĩthĩ matikoragwo na mawĩra na ingĩ ao makoretwo matarĩ na mwĩhoko. Nake ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene wĩtagwo David Kenani Maraga nĩ arakorirwo akĩorota maũndũ mana marĩa mangĩthikĩrĩrio. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo maabitha kana mbeũ njĩthĩ ĩgĩthikĩrĩrio. Number 2 ni horo wĩgiĩ mũndũ wothe wakorwo agĩka gĩko agakua mũrigo wake. Andũ aingĩ makinyio magoti-inĩ arĩa makoretwo makĩrũkĩte watho na president nĩ agũkorwo akĩũrio ciũria nĩ tondũ the buck stops with him, kana we nĩwe president wa bũrũri ũyũ na no nginya akorwo akĩũrio ciũria. Naguo mũng'ethanĩro ũrarĩ na maũndũ marĩa ũramũrĩkire maraugire wa mbere thirikari nĩ ikĩtie kana thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ikĩtie gatiba igũrũ na ndĩrarũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ arĩa metagwo goons makahithanio nĩ maabitha a borithi. Macio nĩmo maũndũ marĩa makoretwo makĩũrio. No tũkĩrĩkia ndereti ĩno rĩ, kĩũria nĩ gĩkĩ: tũrorete nakũ ta bũrũri wa Kenya? Tũrorete nakũ ta bũrũri wa Mũgĩkũyũ? Tũrorete nakũ ta bũrũri ũrĩa wakĩtwo kana ũrakoragwo na wĩyathi mũingĩ na thayũ mũingĩ na gũthikanĩrĩria? Tũrorete nakũ? Raila Odinga nake agokĩrwo na njĩra nene mũno gũkĩrĩkana atĩ atũraga ethaga dialogue. Harĩ na history ndĩracũthĩrĩria haha ndona yandĩkĩtwo nĩ mũndũ, no nyende gũgũthomera ũrĩa history ĩyo ĩikarĩte tondũ ĩkĩrĩ ho. Kũratuĩka nĩ mĩaka 80 ya dialogue kuma 1997, 2000 hĩndĩ ciĩtagwo IPPG reforms, 2008 ĩtagwo the National Accord, 2016 IEBC dialogue, 2018 the handshake and BBI, 2023 bipartisan talks ya NADCO, 2024 ODM Kenya Kwanza Corporation, 2025 arameta intergenerational national conclave. Ukorio atiriri kaĩ Raila egũkorwo arĩ mũndũ wa dialogue? Nĩ ciũria iria irorio na gũtuĩka ciana nyingĩ cia Gen Z nĩ imwĩrĩte aikare oro ũguo na atigane nao rĩu nĩ arutĩte wĩra wake. Thaa igĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka 15 nĩ ngwenda kwamba gũthiĩ kũrĩa kwa Rembesha Maisha na mahinda maya rĩu nyũmba nĩ kũrĩhwo irarĩhwo na nĩ ũhetwo nginya mũthenya wa rũciũ korwo ũrĩhĩte nyũmba yaku nĩ landlord na nginya tarĩki 10 waheo 10 nĩ wongagĩrwo 5 na wongagĩrwo ingĩ 5 na nĩkĩo tũragũtwara kũrĩa kwa mũthako wa Rembesha Maisha. Nĩ ũcokereire nĩguo gũthakarĩria mũtũrĩre makĩria. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe ũrabatara kũhihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũtumwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Hihinya *272*1# na tugaga nĩ free of charge. Hihi wihokeire andũ arĩa wendete? No ũcio wihokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? No ũcio wihokete wa gũkuĩra indo ciaku? No ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩrĩ mĩhang'o-inĩ yaku? Wigo tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425. Onawe ũkuona ũcamba Wigo. Let's go. Thaa igĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka 14 mũthikĩrĩria na tũgĩcokerera nĩ tũgũthiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Britam. We mũrata waku mũtwaranaga nake atĩa? Mũkinyũkithanagia nake ikinya atĩa? Nĩ gũgũtwara moja kwa moja kũrĩa kwa andũ metagwo Britam. Thaa igĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka 13 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthuria wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Haya, kethiĩ kwa Britam nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa mũrata ũyũ waku akinyũkithanagia nawe ikinya gwa ikinya. Mũrata waku nĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩraga harĩa hena maũndũ mega, nĩwe ũkoragwo nawe hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩra ona hĩndĩ ĩrĩa ũrakena. Gũkũ kwa Britam nĩ mĩaka 60 kuma rĩrĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa Africa tũgĩtwarana na customers aitũ gwa kahinda ka mĩaka 60 na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũngĩenda gũkorwo ũgĩkĩrwo mũthikĩrĩria nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega.
hihi nĩ wĩiguĩte Africans tumetaga horo wĩgie kana tukoragwo tunyitanĩre nao mahinda marĩ mothe mĩaka 60 nĩ tukoragwo twĩ nao tugaga Africa's friend for life 60 years of care laughter and trust gũkũ nĩ kwa Britam nĩ maũndũ megiĩ gĩthomo wĩ mũrũmbũiye nĩ maũndũ megiĩ thibitarĩ wĩ mũrũmbũiye nĩ maũndũ megiĩ kũigithia mbeca nĩ tondũ wa maica mana hau thutha wĩ mũrũmbũiye ona gũkĩigithagia mbeca ndũkĩrũmbũĩtio na njĩra njega gũkũ kwa Britam muthikiriria makorũmbũĩtie na njĩra njega nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania o rĩngĩ atĩ weciria ũndũ o wothe wecirie Britam nĩ tondũ mĩaka 60 me Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, South Sudan, Malawi, oro ũndũ ũmwe na Mozambique nĩkĩo tũrakwĩra ikinya gwa ikinya medical cover Milele medical cover na nĩgũkoragwo na Milele Junior gĩthomo kĩa mwana waku gĩa kuma high school gũthiĩ nginya university wĩ mũrũmbũiye kũiga mbeca nĩ tondũ wa maica mana hau thutha-inĩ namba nĩ weno 0705 100 100 0705 100 100 wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe thaa igĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka oro 11 nĩngwenda gũgũtwara thĩinĩ wa woko nyitanĩra na ithuĩ kĩrĩka-inĩ rĩa mwaka ũyũ rĩa woko ya Citizen Digital DMI Diabetes ngira woko-inĩ no tarĩki 12 mweri wa mũgwanja kuma thaa 1 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ gĩa Carnival na itanya rĩa kũmenyithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari hamwe na kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria ciana cia gũkũ bũrũri-inĩ iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ wa cukari wĩyandĩkithie mũthĩ na njĩra ya kũgũra t-shirt harĩa DMI Center Jadala Place barabara-inĩ ya Ngong Road taũni-inĩ ya Nairobi nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hihinya 0722755828 Citizen Digital DMI Diabetes Walk 2025 ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Royal Media Services tũrĩ ngwatanĩro na Kenya Diabetes Management and Information DMI Center Step Out for Children with Diabetes Inspire Hope na ngiuma ũguo no ngũcoka kwa Britam na tugaga ũyũ nĩ Africa's friend for 60 years wakahinda ka mĩaka ĩyo 60 tũkoretwo tũgĩkinyũkithania ikinya gwa ikinya na andũ kĩũmbe families oro ũndũ ũmwe na biacara na tũkoretwo twĩ nao mahinda-inĩ marĩ mothe mahinda mega na mahinda moru no ũyũ nĩguo wĩira witũ atĩ nĩ tũkoragwo tũgĩkinyanĩria iroto cia andũ ona merirĩria ma ngoro ciao rũgano rwa Britam nĩ rũhoro wĩgiĩ gũkorwo rwĩna wetereri ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũkĩonora na to ũguo tu nĩ kambuni ĩkoragwo ĩikarĩte na ĩikaranagia na customers ao wega counties kana countries kana mabũrũri mũgwanja twĩkuo Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na South Sudan, Malawi oro ũndũ ũmwe na kũndũ gũgwĩtwo Mozambique wenda gĩthomo gĩa ciana ciaku nĩ tũkũrũmbũĩtie ũngĩenda kũiga mbeca nĩ tondũ wa maica mana hau thutha-inĩ mũthikĩrĩria wĩkũrũmbũiyo na njĩra njega nĩ pension wĩ mũrũmbũiye nĩ gĩthomo gĩa ciana ciaku wĩ mũrũmbũiye nĩ maũndũ megiĩ ũrigitani wĩ mũrũmbũiye gũkũ Milele medical cover kuma kwa Britam kana Milele Junior nĩ kũrũmbũyagia na njĩra ĩrĩa njega ũhoro makĩria namba nĩ cio ici 0705 100 100 0705 100 100 uhote gũkorwo ũgĩikara wega na tũgakwĩra ikinya rĩu nĩ ikinya rĩega rĩa gũthiĩ na mbere wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe haya mũthikĩrĩria wa Inoro FM otoguo ndakwĩra mũrata wa mũndũ nĩ ũrĩa ũkoragwo akĩmwĩra ũhoro wa ma na no ngwĩre rĩu ti ndũcereirwo kwambĩrĩria gũbanga mũtũrĩre waku wa na hau thutha-inĩ ta rĩu nguonaga rũgano rwa mũthuri ũmwe wandĩkĩtwo nĩ thirikari na Ngai akĩmũteithia agĩbanga kahora
ebanga akiona tubesha hari hago ciringi 40,000 na hindi yo ya tene agibanga wega akigura mugunda kuria Kamuru na riwe igite ng'ombe njega cia giredi. Muthuri ucio nona ena ukuru wa miaka 75 na mutumia wake na ukuru wa miaka 71 na riwe andu acio makoretwo magikendia karia kao, mbeca icio ikamarugamirira medical yao, ikamarugamirira guikara wega, magienda guthie handu magathie matari na thina. Na nikio ndirakwira murata waku akinyukithanagie nawe ikinya gwa ikinya ukienda gubanga maundu maku mana thutha tigo kuigana thaa ici ni urona mbeca nyingi, ni wega ucigithie kuria ni tondu wa maisha ma thutha. Na Britam ni makuhete wira ucio mwega. Mwana waku nake githomo kia university kana kia high school nikimuthumburaga muno kana giguthumburaga muno tondu ringi nduri na mbeca iriretio 50,000 100,000 icio no wambiririe kuiga ciringi 10,000 muthenya wa umuthi na agikinya guthie secondary mwana ucio kana agikinya guthie university wina mbeca cia kumuriha kana kumurihira kuriha ya kana kuriha college na korwa kirikiriria wega na toguo tu no korwa kiriha university utari na mathina o mothe. Na Britam ni maragukinyukithia ikinya gwa ikinya hindi rio korona tumirimu tunini gukorora wa corona nurenda gukorwo wina tuthundura kufatara gukorwo kiheo gatawa horo cio thire wina milele medical cover kuma kwa Britam we murobuye wega yagikorwo hari kana wikaraga nako we shosho kana hihi ni twa sister yaku wathire maju kana koragwo ndari kuo ni hari kindu gitagwo Milele Junior. Ucio niwe murata waku uragukinyukithia ikinya gwa ikinya na agatigirira ati ni waikara wega ugietereire ki nduthie kuria kwa Britam na megukurubuya wega. Uhoro makiria namba ni weno 0705 100 100 0705 100 100 uhote gukorwo ugiikara wega. Na ndiracokereria o ringi ngira kuria kwa muthako wa Rembesha Maisha uyu naguo ni wacokereirie nigetha ugaguthakariria muturire makiria wina mweke mwega wa kuhotanira mbeca vari tafarani citu ciothe urabatara kuhinya *272*1# urumirire mitaratara. Rembesha Maisha ni hitukine gathurimo ne BCLB license number 199 muthako utimwageru kuri mundu takinyitie miaka 18 betting no igukwira meciria thaka na wigiririki hihinya *272*1# uhote gukorwo uikaire wega. Na nigwendaga kuneana ciringi cia 100,000 nigetha ukamenya ati twakwirira undu ici mbeca ni ciukaga moja kwa moja ici ciringi 100,000 na ndicinengererie mundu umwe he mundu wi haha ugwitwo George haha nigetha tumunengererie kimanjika kia ciringi ciringi 100,000 cia rucine. Hello George ndukire ho wega na uru ngijitagwo Jeff Kuriai ndakuhura kuma kwa Inoro namba yaku nino rigitie na 72 ni ukuingirite kuria gwa *272*1# kido dinashara na 28 uguo dinashara na 28 ndamba gukunengereria ici 100,000 witindike nacio. Thank you muno Inoro rirathimo githitikire njega ni njega ni ikungwa murata riku na kaheho uguo we mwena uriku wa Kenya ndi mwena wa kuria rugongo wa gatura kundu gwitagwo yani ni Gatanga we Gatanga riu tauni ile tukuhiririe ni Gatura. Very good ugitinde wega no geithanie Gatanga muno hau uri hetagwo hanyina wao kana witagwo kwao hau hetagwo hanyina wa Nyambura handu gatura getagwo Gaceria thiini wa Kimakia sub-location. Very good Gaceria thank you muno tinda wega. Okay, asante. Thank you very much, asante sana. Thank you muthikiriria reke twambe tuikirie na ruru rwa mundu witagwo Ngethe Steve Munyamaruri. Munyamaruri ngai utengeshaga ina mereria gotonge gukongoria
Wĩũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ, nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi. Ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana, mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka, ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi, ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe. Wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo, ramũrĩra thire atanatahwo. Ona niĩ noguo ũndĩire thirĩ, ũkĩrĩ wago thathayagio mũno. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka, ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. We wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja, angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie. Ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire, bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ, na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani, ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka, ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra, wĩgĩragĩra nokeinũkĩria. Mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa, nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate. Babironi matingĩoneka rĩngĩ, nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao. We wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka, ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. ciĩtagwo Ng'ethe Steve, na nĩ ngũroraga ũhoro wĩgiĩ mwanangĩko ũrĩa ũrarehirwo nĩ mĩrũrũngano. Nĩ mwanangĩko mũnene mũno, ũhoro wĩgiĩ biacara gũkorwo igĩthũkanga, ta ũguo tu, maũndũ maingĩ mũno, ũhoro wĩgiĩ impact, ũhoro wĩgiĩ gũthũkangia kwa biacara, supply chain, andũ kwaga gũkorwo magĩthiĩ wĩra, investors kwaga gũkorwo makĩigithia mbeca ciao, ũgendi kũhotoma na njĩra nene mũno, kuongerereka kwa mbeca thĩinĩ wa mathirikari kana kwĩ thĩinĩ wa thirikari cia matũra na thirikari nene, ũhoro wĩgiĩ cost iria igũka, thukuru kũhingwo, andũ gũthiĩ mathibitarĩ, mathiko na maũndũ mangĩ ta macio. Nĩ thaa igĩrĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ. Nĩ Mũhĩa wa Maina, tũrĩcoka tũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Nduati, ũmũthĩ tũkwaria ndeto ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ. Nĩ Mũhĩa wa Maina, tũrĩcoka tũigue ciĩgiĩ mathogora. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mirongo kenda na inyanya
Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki wa Gĩtarĩ nĩahinyĩrĩirie honge cia ũtuĩria ithingatane na ekwĩrwo arĩa maramũndirie mwaki wa wabici cia kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF gĩcigo-inĩ gĩake. Gĩtarĩ aroiga indo cia makĩria ma ciringi mirioni 25 nĩcio iranangĩkire kumana na ngereyo ya hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Ũkĩrĩ ũguo nĩũrĩtio na ateti arĩa mararĩha nyanake nĩguo itabanie wũici na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ hamwe na cia andũ kĩũmbe matikae kunĩrwo maitho nĩ watho. Aciari a Kĩrĩnyaga Central basarĩ no tũkũmũne irrespective of maũndũ maya. Development no stall kidogo ni undu estimate ya guku ni eko mũthĩ nĩ ataaramu na kuoneka we have lost more than 25 million. Tutikuthukia budget ya maendeleo maria tuko tugika muno na tutikuthukia budget ya KMTC. Ava ni marashindire na maraiya computers not less than 52. Computer ici andu aria mathukumaga nacio na beneficiary no Gen Z. Umenye riu megũkorwo matekuthukuma. Na nĩ njũĩ acio no ni undu most of them are outsiders. Aria mararuta wĩra ũcio mena andu maramangaidi gũkũ kũmonia njĩra ni undu mũici ndangiuma vathia kĩiĩ kũndũ ta Kiambu atonetio njĩra ni mũndũ wa kũu. We get the big fish. Tutige kuthinyĩrĩria ati the small fish andu aria mara demonstration when we know ati kuri andu mara finance na go plan acio nĩguo turenda kuona na umanyitĩtwo tukamona me igoti-inĩ. Nakuo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi andũ atatũ nĩ marĩkĩtie gũikio ngono magĩkuruhanio na wũici na ũthũkangia wa mwako wa ndũnyũ ya mũtũ-inĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa onjoria na mĩako ya thoko thirikari-inĩ ya Nairobi Jane Wangui aroiga ũthũkangia ũcio ũrahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa iyo. Atatũ acio rĩu maraitherero ceceni-inĩ ya borithi ya Rĩruta makĩrĩgĩrĩrwo kũrokio igoti-inĩ ũmũthĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ Wainaina wa Kamũkwa. Hwaĩ-inĩ wa mũthĩ wa Jumatatũ mĩrũrũngano-inĩ ya kũririkana mũthĩ wa Sabasaba nĩguo mbatoni ya imwana iraingĩrire thoko-inĩ ĩno na kũiya hamwe na gũthũkangia indo cia mũigana wa mbeca itoĩkaine. Arũgamĩrĩri a thirikari ya kaunti ya Nairobi makiuga wĩici wa ũtukũ wa mũthĩ wa Jumatatũ nĩ ũracokirie waki wa thoko ĩyo na thutha. Twĩ haha twĩtũkĩte kũrora maũndũ marĩa marekĩkire matarĩ mega ira tondũ nĩ tũronire ira kũrarĩ na maandamano Sabasaba no mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ kũrarĩ na target cia gũka gũtarget thoko ici cirakwo nĩ Nairobi County. Tũtingiuga acio nĩ mararĩ agency tondũ gũka kũthũkia indo cia ũma nĩ ũndũ ũtangĩtĩkĩrĩka na ti ũndũ wa gũkorwo he ũndũ andũ mararũgamĩrĩra. Na mũgerora kĩrĩa mathũkĩtie gũkũ nĩ macuma, makaiya macuma makabunja nginya mĩrango makoya cable cia thitima na yet thoko ĩno ĩũkĩte gũkũ mũtũ-inĩ gũka gũteithia andũ a mũtũ-inĩ. Ona kũrĩ ũguo maugĩte waki ũcio no ũgũthiĩ na mbere na itanya rĩa kũmĩhingũra mweri ũkĩte no nginya rĩkinyanĩre. Nĩ tũkũ make sure harĩa tũrendaga gũkorwo onokorwo mwaki wa thoko ĩno arakinyĩtie 90% na rĩu nĩ twacokio thutha mũno nginya 70%. Nĩ tũkũ make sure at least thoko ĩno nĩ ĩkũrĩka within the timelines iria tũraheana. Oho nĩ mamenereirie arĩa mararĩha mbatoni ya imwana gũthũkangia indo cia mũingĩ hamwe na cia andũ kĩũmbe makiuga wonjoria wa bũrũri no gũthũka ũrathũka. My name is Tom Nyakaba, the County Chief of Sun Church of Public Health. These are not Gen Zs, these are goons who are politically motivated to destroy county infrastructure for purposes of 2027 elections. I want to state categorically that as Nairobi City County, we will not allow goons to damage such great installations like a market which is meant to improve not only the face of this place, but the economy of our people in Mutuini and Dagoretti at large. And I want to urge our political people to stop using the youths to damage such infrastructure. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ no rĩu twathiĩ thũgũrĩ-inĩ hamwe na kũrĩa ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Jathani Kamau na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Roshini rwega muthikiriria wa Inoro FM na manemo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Thirikari ni ratanya mbere ya mwisho wa mwaka uyu kwambiria kwambatira ikiro cia kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta International Airport. Minister wa barabara na ukinyanĩria David Chichiri augite thirikari ni rethana na kambuni cia kimabũrũri ta European Investment Bank, German Development Bank, French Development Bank, JICA kuma Japan, kambuni ya Abu Dhabi Fund for Development na China Exim Bank ni guteithia gukinyanĩria muoroto ucio. Chirichiri augite kiharo giki ni gibatie guthondekwo ni gukiambatiria ikiro cia kio makeria. We are really conscious our airport got banned. The airport in Nairobi is on a plinth on a tent, and then so we're really conscious, and we are working around the clock to see on a very tight timeline whether we can break ground before the end of this year. Ndeto yukite rungu rwa mwaka umwe thutha wa President William Ruto guteneria kandarathi ya kambuni ya Adani kuma India iria hetwo wira ucio thutha wa gukuruhanio na ungumania bũrũri-inĩ wa Amerika. Ngorono ya Wonjoria. Fegi ya Busani yambĩrĩirie mũbango ũtara mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa cukuru cia secondary, college na universities. Mũbango ũcio wa thikũ igĩrĩ ũrakuruhanirie aruti wĩra 2,000 ya fegi no magĩtanya gũkinyĩra cukuru cia secondary 150 na arutwo mathomo ma ngathĩ cia igũrũ kũmathomithia maũndũ megiĩ wonjoria, ũhũthĩri wa nenda na ũramati mwega wa mbeca. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa fegi ĩno nĩwe Charles Wakabi augĩte ũyũ nĩ ũmwe wa muoroto wao wa ihinda iraya gũteithia mbeũ njĩthĩ hamwe na matũũra. It's a day that we've spent talking to young girls and young and young gentlemen about what could be possibilities in building their career, whether you're looking to be a data scientist, whether you're looking to go into architecture, whatever career path that you're looking at, and not just in employment, but also what does it take to set up a business, to thrive in entrepreneurship, and just how to prepare yourself for the job market. Ngorono ya Wonjoria. Onjoria kuma Mwea kaunti ya Kirinyaga ni matuthurite wagagu wao wa gutharikirwo ni ekina yaria makoretwo magikuruhania na mirurungano. Mogute thara na mwanangiko wa indo uria wonekanite hĩndĩ ya mirurungano ya Sabasaba ni utumite makaga na wihokeku wa andu kururungana hakuhi na matura mao kuona kwina ikundi cia ekina maroya mweke ucio kumanyamaria. Aya ni amwe ao onjoria thoko-ini ya makutano ma Mwea. Roikara ona guoya ni tutire tuona makutano uguo ringi. Ni ndirendia ona 10 ona ndie kiria ndiriri. Muthe twaroka twahingura twaigwa mundu uria aroragirwo ati arehetwe kiimba methiae twahinga wira uguo twahinga wira kuria maraingirie mwena wa Eastern thoko ire othe ni njeru na gutire kindu kuri ona ndwikana tunyamu tunini tu no tutigie no macuma marara marari kunginya marangi guti kindu gikukio tutina ruta wira ona omwe biathara ciothe irahingirwo kuhingo no muthe tutina thukuma totuma na guoya twerwo ati ni mo na macino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya Wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App ni ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Ni ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nenda kunyita ugeni muthikiriria wa Inoro FM na maya nimo tukuharĩrĩirie kĩondo-inĩ kia mathogora ndũnyũ-inĩ. Onjoria thoko-inĩ ya makutano kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matarĩirie ũrĩa marendia indo ciao. Njĩtagwo Anne Wangui, nyendagia macungwa, gĩtũngũrũ, ndũma, nyanya. Ndũma ndĩrendia 400, macungwa 100, ndimũ 100, tuku karauma 150 ka nyanya, hecia 100 medium. Kwa marĩtwa njĩtagwo Nancy Wambui, ngunia ya mbembe ndĩrendia 4,000 na 500, mboco ndĩrendia 200 ma kĩbaũ mukebe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mũhunjia Wili, andũ gũkũ manjĩtaga pasta, mboga cabbage harĩa kĩhunguro-inĩ na no nyendagia gĩtũngũrũ. Ũmũthĩ gĩtũngũrũ kilo 1 tũrendia 80, no although gũtirĩ na biacara, cabbage thaa ici kwĩna cia 30, 40 na 50. Gĩtũngũrũ kilo tũrendia ciringi 80.
nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Na rĩu tũhingĩre thoko-inĩ ya Iciara mbere ya rũgongo, mwandĩki witũ Wilson Mugo agĩtũmũrĩkĩra ũrĩa mathogora ma irio nyũmũ na irio ingĩ mahana thĩinĩ wa thoko ĩyo. Kamwere kiro 2 nĩ ciringi 140, mũbĩa mũcero kiro 2 nĩ 140, mũbĩa mũtune kiro 2 nĩ 200, mũgĩmbĩ kiro 2 nĩ 300, thoroko ĩrĩa nene njerũ kiro 2 nĩ 250, thoroko nini njerũ kiro 2 nĩ 230, ngina nĩ 250, yellow bean nĩ 400, mboco mũthemba wa gĩtukanio kiro 2 nĩ 200, mbembe kiro 2 nĩ 120, bare nayo mũvikindasa kiro 2 nĩ 300. Naguo thogora wa mboga uviana tao, sukuma kiro 1 nĩ ciringi 40, spinach kiro 1 nĩ ciringi 60, nyanya kiro 1 nĩ ciringi 50, hoho kiro 1 nĩ ciringi 50, waru wa musuku nĩ 180, makabici nĩ gatagatĩ ga ciringi 40 kũthinginya ciringi 100, terere kiro 1 nĩ ciringi 30, gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kiro 1 nĩ 140, gĩtũngũrũ kĩa mĩrĩco kiro 1 nĩ 100, karati kiro 1 nĩ 120, nacio minji kiro 1 nĩ ciringi 200. Gĩtagwa Wilson Mugo. Na macio nĩ mũtũkotete gũkũmathĩra metha-inĩ ya mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria arĩ thaa 2 hetũkĩtie wega ndagĩka 15 nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na mũndũ gwĩtwo Duati rũcinĩ tũmenye ciĩgiĩ mũrimũ kana mĩrimũ ya cukari. No mathaa kwa Inoro FM tũraririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria New Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. Amũkĩra ũrigitani wa kĩrathi kĩa igũrũ kuma kũrĩ cardiologist na rheumatologist arĩa makarigita arwaru arĩa mena mĩrimũ ya ngoro, marũngo na gout kliniki-inĩ ya mũthenya ũmwe ya Aga Khan University Hospital tarĩki 11 mweri wa 7 harĩa Westside Mall Naikuru. Thaa 2 hetũkĩtie ndagĩka 16 muthikĩrĩria wa Inoro FM, karibu sana ihinda rĩrĩ rĩa gũkorwo tũkĩambĩrĩria. No nĩ ngwenda kwamba kũguthũka kũrĩa kwa Aga Khan, nĩ ngũthiĩte kwa Aga Khan, ngwenda kwamba kũguthũka kwa UNICEF nĩgetha hote gũkorwo ngĩbanga ũrĩa andũ megũikara wega, na to gũikara wega nĩ ũrĩa andũ megũkorwo makĩrũmbũiya ciana ciao nĩ tondũ wa mĩrimũ ngũrani kũrĩ na njanjo iraheanwo muthikĩrĩria, na nĩcio ngwenda rĩu gũkorwo ngĩkũmenyithia moja kwa moja. Angĩkorwo nduhotete gũkorwo wamũkĩrĩte njanjo, na ihinda rĩa gũkorwo rĩu ũkĩamũkĩra njanjo moja kwa moja, tukwenda muthikĩrĩria ũrore kĩndũ gĩgwĩtwo typhoid yanakorwo ĩgĩtũrehera mathĩna maingĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ Kenya nĩ yarekondire cases 109 mwaka kana o mwaka, na nĩ gũkoragwo na ikuũ 1600 kumanagia na mũrimũ wa typhoid. Harĩ riboti yarutĩtwo mwaka wa 2021, na gĩcunjĩ kĩnene kĩa 60% gĩa ciana ici ciarĩ thĩ wa mĩaka 15.
harĩ kanyamũ getagwo Salmonella typhi. Gaka gaukanaga na maĩ ma kũnyua na irio iria tũrĩaga na kũndũ kũingĩ kũrĩa gũkoragwo na mĩtaro ya gũtwara maĩ ĩiyũrĩte gĩko. Kũndũ ta Kĩbĩra, ciana nini gatagatĩ kana ciana nini ikoragwo ikĩhutio na njĩra nene mũno. Nĩ kũrĩ cases ta 2,243 harĩ ciana 100,000 na nĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 2 nginya mĩaka 4. No thikĩrĩria tũkũhe ũhoro mwega. Kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Nĩ atĩa ũngĩka nĩgetha ũgirĩrĩrie mũrimũ ũcio wa typhoid? Therũkia maĩ kana treat maĩ ũtananyua, wĩthambe moko na thabuni ũtanarĩa irio na ningĩ thutha wa kũhũthĩra kĩoro. Tiga kũgũra irio mĩkĩra-inĩ ya barabara, na ningĩ nĩ gũkoragwo na njanjo ĩtagwo the Typhoid Conjugate Vaccine TCV na ĩkoragwo ĩrĩ single dose na nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithia ciana na njĩra njega. Ciana nginya cia mĩeri 6 nĩ ĩkoragwo ikĩheo na itukanĩrwo na njanjo ya measles oro ũndũ ũmwe na yellow fever. Angĩkorwo kana gaku kanini kena fever, nĩ kararĩo nĩ nda, nĩ kararĩo nĩ mũtwe, thiĩ thibitarĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra Typhoid Conjugate Vaccine. Typhoid nĩ ĩgiragĩrĩrio. Ũrigima wa mwĩrĩ wa mwana waku nĩ wa bata mũno, ũguo tigĩrĩra ũranyua maĩ matheru, tigĩrĩra ũrethamba na maĩ matheru, wĩthambe moko na maĩ ma thabuni, na to ũguo tu, thiĩ wamũkĩre njanjo ĩno. Tugaga stay safe, stay smart. Thaa 2 hetũkĩtio ndagĩka 19 nĩ twahe mũndũ ũgwĩtwo George ciringi 100,000 kuma kũrĩa mwena wa Gatanga. Mũthako wa Rembesha nĩguo wacokereirie, tũgũthakaririe mũtũrĩre makĩria. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca barivari thabarĩ-inĩ citũ ciothe. Hihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha maica nĩ hetũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria, tũkauga hingo ciothe uthake na wĩigĩrĩrĩki. Nĩ thaa 2 hetũkĩtie ndagĩka 19. Reke tũgeithie mũthuri ti Duarte. Good morning. Morning bwana Jeff. Good morning sir. Dina uru. Ndiagĩkena nĩ gũcoka gũkũ kwa Inoro mũciĩ wa Tugino Tana. Nĩ twakena nĩ gũkuona. Nĩ rari maũndũ ma bata mũno atĩ kũrigĩrĩria nĩ kwega gwĩkonia. Typhoid. Citagwo waterborne diseases. Yes. Mĩrimũ ĩrĩa yũkanaga na gĩko kĩa indo iria tũrarĩa. Na nĩ ndaigua iga wega mũno. Wĩthambe moko. Ũrĩa irio nduge wega. Na nĩkĩo tugaga rĩrĩa wagũra irio reka irio icio cirugwo wega. Citikae gũcũngĩrĩria mathĩna ma mĩrimũ ya nda. Yes. Na mĩrimũ ya typhoid nĩ ũkaga na kũrĩo nĩ mũtwe, kũharwo, gũturwo nĩ nda. Yes. Mũndũ agakorwo mwĩrĩ nĩ wagire hinya, ũrugarĩ ũkambata. Na o mĩrimũ ya typhoid rĩ, harĩ maũndũ marĩa mũno twaragĩrĩria ma cukari rĩ. Yes. Nĩ twendaga wĩ na thĩna wa cukari ũkerigĩrĩria mĩrimũ ĩyo tondũ nĩ nyihagia immunity ya mwĩrĩ. Okay. Hamarĩtwo o rĩngĩ njĩtagwo James Duarte kuma kũrĩa mwena wa Matara. Na ndakaithia maitũ na nĩ ndoka o rĩngĩ kũririkania andũ na ũmenye Saturday twĩna walk ya ciana ya cukari kũrĩa Carnival. Yes. Tũroiga atĩrĩrĩ, umĩra ũnyitane na ciana ici, ũciteithie cihote gũkorwo fatara insulin, cikiona insulin ya cirabatara, gwĩthimaga cukari, tukoragwo tũgĩteithia ciari. Yes. T-shirt nĩ ngiri na tũkoiga atĩrĩrĩ, nyitanĩra na mwana ũcio no mũhe mwĩhoko wa rũciũ. Yes. Nĩguo. Thank you. Rĩu rĩ, mwaka wa 2012 my father nĩ akomete kũrĩa Kenyatta National Hospital. 2012. Yes. Na thibitarĩ nĩ arĩ na mũrimũ wa cukari, old age. Tanda kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩ na mwanake wetagwo Ngure, na ti mwanake arĩ kahĩ kanini. Ngure arĩ na mĩaka 9 years na cukari wake warĩ mũru mũno. Na rĩ mũndũ aranjũririe atĩrĩrĩ, kaĩ ciana inyitagwo nĩ cukari? Yes. Haya, ngera kũririkania mũthikĩrĩria witũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha rĩ, twaigire cukari nĩkĩ? Mũrimũ wa cukari rĩ nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa twarĩa irio citũ rĩ, ciathĩo rĩ, cituĩka glucose, makĩria irio ici cia starches, ngima, gĩtheri, mũcere, mĩgate, ndũma, ngwacĩ, waru, ciatuĩka ciathĩo thĩinĩ wa nda rĩ, cituĩkaga glucose na cikũrũkagio cikoywo nĩ mara. Absorption ya glucose. Yes. Glucose ĩno yoyo nĩ mara rĩ, ingĩra mĩkiha ya thakame. Na wĩra wa glucose nĩ wa kũhe mwĩrĩ hinya, nĩyo twĩtaga energy. Yes. Glucose nĩyo
dithro kana V-power kana petrol ya mwiri no glucose ino igira mikia-ini ya thakame ri hakiri ciaku cigatuma riboti kwĩ kĩga gĩtagwo rwariũngũ rwariũngũ wĩra waruo rũrutaga kĩndũ gĩtagwo insulin insulin wĩra wayo ũhana cabi nona mũrango ũyũ Shirũ aratinda akĩhingũra mũrango ũcio ũngĩkorwo ũtarĩ na cabi gũtirĩ kũndũ tũngiuma no no tũtindire gũkũ na twenda kuga atĩrĩrĩ muscles kana ciĩga cia mwĩrĩ rĩ cinja wa mũrango ũyũ twanyitana twĩ hamwe na kĩrĩa kĩrendwo kĩhingũre mũrango ũrĩa nĩguo glucose ĩingĩre rĩ nĩ insulin koguo insulin niyo rwariũngũ rũngĩaga kũruta insulin ya kũigana rĩ glucose ĩyo ĩtigagwo mĩkiha-inĩ ya thakame nĩguo yatigwo mĩkiha-inĩ ya thakame rĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere ciĩga cia mwĩrĩ cikanjia kwĩra hakiri atĩrĩrĩ tũtirĩ na glucose na tũtarĩ na glucose rĩ no mũhaka twende kũnyua indo cina cukari tondũ mwĩrĩ waku ũrenda kĩ kĩndũ kĩna cukari wenda kĩndũ kĩna cukari rĩ naruo higo ciaku wĩra wacio rĩ nĩ wa kũruta kĩndũ kĩrĩa mwĩrĩ ũtarabatara kwa cukari ũcio ũkinyaga handũ waingĩha makĩria rĩ mwĩrĩ waku ũkanjia kũruta na njĩra ya higo na nĩkĩo igua mũndũ nĩ arathuguma mũno nĩ aranyota mũno no ngũrio mũndũ ũcio wa cukari akinyithwo nĩ cukari rĩ anyota enda kũnyua indo cina cukari mũndũ ũcio ararĩ na ũritũ mũnene rĩ akanji kũnyiha mwĩrĩ nĩkĩ tondũ glucose ĩno ndĩrahũthĩka na kwa indo iria mwĩrĩ waku ũigĩte ũngĩhũthĩra ta energy na cikorwo muscles-inĩ cimwe na maguta na maguta maya ma mwĩrĩ ũguo maguta macio mwĩrĩ wanji kũmahũthĩra rĩ ũrarĩ na mwĩrĩ mũnene ũkanyiha mwĩrĩ wanyiha mwĩrĩ rĩ mũndũ rĩngĩ no ĩrwo ĩhĩ mũndũ ena cancer kana na mũrimũ ũngĩ no ũma nĩ atĩ angĩthiĩ thimũ akoragwo rĩngĩ na cukari na mũndũ ũcio ũkona nĩ ararwara tũronda tũtarahona angona mũtumia nĩ arethwa njĩra ya ũciari mũndũ ũcio ũkona maitho make matirona mĩkiha ya kũigua ĩkanjia gũthũkio nĩ cukari ũcio nĩkĩo igua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ ndĩraigua kĩganda mwĩrĩ oho mũndũ ũcio ararĩ na appetite akanjia kũra twanyitana agathuguma mũno na makĩria mũno ngothi ĩkanjia kũma kũng'ara icio nĩcio ndariri iria citũmaga tũkorwo tũkĩmenya mũndũ ena cukari no mwana mũnini rĩ rwariũngũ rũrĩa rũtikoragwo rũkĩruta insulin ona nini na tofauti ya mwana mũnini na mũndũ mũgima nĩ kĩ nĩ atĩ mwana mũnini cukari wake ũkaga hinahi mwana ũcio rĩngĩ ũkona nĩ anjia gũbogothe mũciĩ na maingĩ nĩ makoragwo makĩonania dalili ona no ĩciri nĩ typhoid nayo kana nĩ pneumonia mwana ũcio na homa no ngĩmũnungĩra kanua rĩ akoragwo nĩ ona marigũ meru kĩhera gĩake gĩkoragwo gĩkĩruta tarĩ marigũ meru tondũ cukari ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩriricwo thĩinĩ wa rũrĩmĩ mĩkiha ĩrĩa ĩ kanua ya thakame rĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩririca cukari ũcio nĩguo kaigua mũndũ ũcio mĩhũmũ yake rĩ nĩ ranuka kĩndũ kĩhana cukari mwana mũnini agĩa na cukari rĩ mĩthondekere yake ti ta ya mũndũ mũgima na makĩria maũndũ marĩa mangĩ tarĩu no ũguo ũhoro wa typhoid ũngĩnyitwo nĩ infection mwĩrĩ waku nĩ ũrutaga thigari nĩcio twĩtaga antibodies cia kũhũrana na mĩrimũ maita maingĩ ciana antibodies icio rĩ nĩ cithiaga cigacũngĩrĩria cikeya gũthũkia cells iria cirutaga insulin rwariũngũ rũgathũka ũkaga kũruta insulin no makĩria mũno mũrimũ wa cukari nginya ũmũthĩ rĩ tũtirĩ twamenya kĩrĩa gĩtũmaga nĩkĩ gĩtũmi hasa tũngiuga ũrarorire mũrimũ wa cukari nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩna no kũngĩkorwo kwanyu kwanakorwo kwĩna mũndũ wĩna thĩna wa cukari rĩ nĩ ũthiaga family-inĩ na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna thĩna wa cukari in the family rĩ wanjie kwĩgitĩra tene na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ wakorwo iga atĩrĩrĩ kwĩgita ti guoya kwĩgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia thank you very much tũgũkorwo twĩna Duati tũkĩrora maũndũ megiĩ diabetes nĩ twamba twaheo kĩũria kĩu gĩkũrĩtio nĩ mũndũ na nĩ wega nĩ gĩacokio na njĩra njega ũguo reke twambe tũikĩrie na tũgĩikagĩria mũthikĩrĩria ndathiĩ kũrĩa kwa andũ metagwo UNICEF measles na rubella nĩ mũrimũ kana nĩ mĩrimũ ĩtakoragwo na mũthako
na bũrũri witũ wa Kenya tũtirĩ tũrauma mũno maũndũ-inĩ maya ma kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno. Ũririkane mweri wa gatano mwaka wa 2016 nĩ kwarĩ na kampeni yakinyĩire ciana cia gatagati ka mĩeri 9 na mĩaka 11 ĩrĩa twĩtaga measles rubella vaccine. No kũrerĩkana tũtihotete gũkorwo tũkĩambambatĩria thigari iria ikoragwo ikĩrũa na mĩrimũ mwĩrĩ-inĩ witũ kana gũthondeka immunity, na mene kana counties nyingĩ ciĩ mathutha mũno. Measles nĩ mũrimũ ũrehaga gĩthĩna ta pneumonia, diarrhea kana kũharwo, oro ũndũ ũmwe na gũthũkia tombo, ona nĩ ũcũngagĩrĩra gĩkuũ. Rubella ndĩkoragwo ĩna ũritũ mũnene thĩinĩ wa ciana, no ĩhote gũkorwo ĩkĩhutia ciana iria itaciarĩtwo angĩkorwo mũtumia wohete nda no agĩe. Mũrĩa wagĩrĩire gũkorwo gĩka mũthikĩrĩria, tigĩrĩra mwana waku wa mweri ũmwe nginya mĩeri 9 nĩ amũkĩra njanjo, na nĩ dose 2 atanacoka thukuru nĩ gũkorwo akĩamũkĩra dose ĩngĩ kũringana na mũtaratara wa njanjo cia gũkũ gwitũ Kenya. Na ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria, nĩ tũrenda kũmenya atĩ andũ aingĩ nĩ arĩa matakinyĩte kana tũtikinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa andũ arĩa makoretwo makĩamũkĩra njanjo icio. Ũguo nĩ tũrabatara mũciari o wothe arehe mwana wake athecwo njanjo ĩno. Ingĩra thibitarĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie mũthikĩrĩria, na nĩ ũkũhota gũkorwo gĩteithĩka. Measles rubella vaccine ndĩrĩhagio oro nakĩ, na nĩ njega kũrĩ mwana waku, na no mbeca nini mũno mũthikĩrĩria iria ikoragwo ikĩhũthĩrwo kũmĩthondeka ona gũkinyĩra mwana o wothe, na ningĩ nĩ iteithagĩrĩria na njĩra nene mũno kũhonokia mĩoyo. Tũraria horo wĩgiĩ doses 2 mwana mũnini na agĩthiĩ thukuru na agakorwo agitĩrĩtwo kumanagia na mũrimũ ũcio wa measles na rubella o rĩrĩa rathiĩ na mbere na gũkũra. Tigĩrĩra mwana waku nĩ amũkĩra njanjo, nĩ tondũ mũtũrĩre wake nĩ wa bata mũno. Thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 30 mathako Inoro FM, tũraririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ wa tũginotana. Haya, no tũthiĩte wega. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ. Rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no camba. Wigo, let's go. Nawe mũthikĩrĩria ũrenda gũkorwo gĩthakarĩrio mũtũrĩre waku wagĩre, tugaga betting no ĩgũkuĩre meciria ũgathaka na wĩigĩrĩrĩki, na mũthako ndũkoragwo wagĩrĩre kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Neno itũ ya Rembesha Maisha na hetũkie nĩ BCLB license number. Na tũraria horo wĩgiĩ kũhihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Mũthako wa Rembesha Maisha na wacokereirie nĩgetha ũthakarĩrio mũtũrĩre makĩria wĩna mweke mwega wa kũhotanĩra mbeca varivari tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Hihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Ndũkĩreke tũcoke kũrĩa kũrĩ mũndũ wĩtagwo Duati. Hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte haha nĩ atũthomithirie maũndũ maingĩ mũno megiĩ mũrimũ wa cukari, na mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra nguhĩ mũno nĩ tũkũmacokera, na gĩthũngũ nĩkuo njiguaga makiuga recap, gũcokera maũndũ marĩa twathomire maũndũ megiĩ mũrimũ wa cukari. Na hau kabere nĩ atarĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari ũkaga atĩa na ndariri cia mũrimũ wa cukari cionekaga atĩa kũrĩ andũ agima oro ũndũ ũmwe na kũrĩ ciana. Ũguo karibu sana Duati, tũthiĩ na mbere. Nĩ ngatho. Ũmũthĩ he kaũndũ kwenda twarie. Ũngĩririkana hĩndĩ ya njĩrĩga haha nĩ twegekire magũrũ maku na haha thĩ. Na itanari ũhoro wa magũrũ tondũ kwĩ maũndũ marĩa mũrimũ wa cukari ũngĩaga gũbacĩrĩrwo ũrehaga. Ũndũ wa mbere, mũrimũ wa cukari ũngĩaga gũbacĩrĩrwo, ũngĩaga kũhũthĩra ndawa wega, na nĩkĩo tugaga wathiĩ thibitarĩ wĩ mũndũ mũgima nĩ ũheagwo ũhoro wa mĩrĩre yaku, ũkerwo thime cukari maita maingĩ, na ũkerwo thime cukari na blood pressure, tondũ indo ici igĩrĩ nĩ ciendanĩte mũno.
kindu kiria kingi gia bata twiraga mundu athingate ni dawa iria waheo. Yes. Andu agima maita maingi maheagwo dawa cia kumeria. Nicio twitaga tablet. Kuringana na uigiririku wa uria cukari wa kuhana. No maita maingi andu acio agima ni magia na resistant ya dawa icio. Ukona mundu athirwo ni ndagitari, dawa icio rahuthira ni twa kuhe dose iria nene fiu. Na no twende guku introduce kana gukwanjiriria na dawa ya gwithesha. Andu ingi makorwo magiciria ati waheo dawa ya gwithesha ni mathina maroka. Aca ni kurigiriria mathina macio. Icio ni ndwa mbere. Yes. Na ni twiraga andu uikarage ukirutagia wira waku mwiri. Na ndakwirire hindi ya twiriga haha. Ni ndonire nturakirwo tubara twa gutembea. Ucio ni undu mwega muno. Tondu utari na murimo wa cukari no ugie. Murimo wa cukari ti gutiri mundu immune. Yes. Ati kana mundu ngiganie ndikigana na cukari. Tondu tugire he andu twiga atiriri. Hari indo iria ciri ha murimo wa cukari ri. Kindu kiria gitoekaine umuthi ri. Gutiri mundu ungiuga murimo wa cukari wagiria naguo ni undu wa kindu kina. Koguo he kindu tugaga murimo wa cukari we gukorwa hatiri gitumi kikinyaniru kingituma tuge. Nige tugaga agoro nduna murimo wa cukari witheme. Undu uria ungi wa bata hari mwana munini twigarwa riunguru tiraruta cukari. Yes. Ku mwana ucio no muhaka ethece maica make mothe. Mithecere ya insulin tofauti. Kule insulin uthecagwo rita rimwe, kule ya maita matatu, na kule ya maita meri. Mwana munini ndage survive atari na insulin. Nikio tugaga atiriri mwana ucio na ndi gwethesha maita meri na ni urakorwo giciria atiri mwana ucio no wa meri kana wa mwaka. Muciari wake ti ndagitari. Kuno muhaka tugaikara tugiteithagia ki aciari acio na maita maingi tuthia tukumathomithia. Njoke haria tuongiririe uhoro wa riri wa kumenyerera maguru ma mundu wina cukari. Yes. Niki giatumire wone ngikuthima maguru tondu maita maingi ni tuga cukari ni urehaga stroke, cukari ni urehaga mathina ma maitho, mathina ma higo, mathina ma gukorwo mundu na mathina ma magego, dental issues. No he thina wa maguru na ni thina ingenda guteithia athikiriria itu ati hindira wina murimo wa cukari ri ugaikaraga ukiroraga maguru maku. Yes. Mararo niki tondu haria ntugire atiriri murimo wa cukari ni uthukagia mikiha ya kuigua. Yes. Na mikiha thakame. Ni blood vessels na nerves. Koguo riria murimo wa cukari waingiha muno thiini wa mwiri ri uthukagia tumikiha twa kuigua turia tunini. Yes. Na makiria mikiha irutaga ndumiriri kuria maguru-ini na ciiga iria cikuraihu na akiri nicio twitaga sensory nerves. Igatwara ndumiriri meciria-ini. Yes. Ciiga icio ni cikorwo mikiha ya kuigua ni ikoragwo kibatara thakame na cukari. Koguo ria mikiha ya thakame yathuka ri no na mikiha ira ndirabatara ndiranyita cukari wa kuigana. Glucose ikanyiha na oxygen ikanyiha. Yes. Koguo rira ria nyiha na cukari wa nyiha ri mikiha ya jagia kuganda. Okay. Ukaigua mundu ni araganda. Wathi warora maguru macio ri ukona mundu maguru make ri arari na njuiri ri ni ajia guitika. Okay. Macio ni maundu mari wagirwo ni gukorokera muno wi mundu rathondekwo cukari. Yes. Kana wi mundu wina muciari wina cukari kana ona mwana kana ona mundu wa muthemba ungi wina thina wa cukari. Undu urio ngiri ni kurenga ndwara. Ndwara ciaku ndwagirwo ni guciga cinene. Tondu tugia atiriri tumitaga diabetes foot. Yes. Diabetes foot ni maguru ma mundu urathondekwo cukari mena mutino wa kugia na kironda either ni undu wa infection kana gutihio. Kuni ke turoiga atiriri ugaikara ukiroraga maguru maku tondu ndwara ciaku cigikorwo cinene muno ri wi mucii na ringi ndwikirita iratu uguthwo ri rwara ru ni rwinika rwarehe kironda. Ku turageria riri kiratu kirio rekira ri gigakorwo gitira kunyita muno na gigakorwo thiini wa kiratu kiu kina insole ni undu wa kurigiriria na the ikinya. Yes. Undu uria ungi wa bata ni wagirwo ni kuroraga gatagati ga ciara ciaku cia maguru wacithambia ukaniaria ni undu wa fungal infection. Twanyita na hau. Yes. He mikiha ingi iria irutaga uhoro igatwara kuria thi
mĩkiha ĩyo ĩngĩthũka rĩ muscles ciaku cianjagia kũgĩa na deformity. Yes. Ukona mũndũ kũgũrwo ciara cia magũrũ rĩ nĩ cianjia gũtigana. Tondũ muscles nĩ cianyiha nĩ cianjia kũgucia ciara iria. Ndio. Twanyitana. Hamwe. Then mĩetũka. Ukona mũndũ nĩ agĩa na mwetũka. Mwetũka ũcio o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩnenehaga rĩ wanjagia gũthũkia ngothi ĩrĩa healthy. Ũkagĩa na karonda. He tũnyamũ twĩtaga corns. Corns nĩ ũkoĩ. Kanyamũ gakorwo na ruo mũno haha igũrũ wa kĩara. Kanyamũ kau kana mwatũka wĩna indo icio ndũkaũrengere mũciĩ. Thiĩ thibitarĩ. Nĩkĩ? Tondũ tũrenda kũrigĩrĩria kĩronda. Tondũ kĩronda kĩa mũndũ wa cukari makĩria cukari wake ũtaramatĩtwo wega gĩtihonaga na ihenya. No tikuga kĩronda gĩa cukari gĩtingĩhona. Ironda icio nĩ cihonaga. Nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ wagĩa na kĩronda gĩa cukari ndũgagĩthondekere mũciĩ. Thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ makĩrore mangĩkorwo matingĩhota gũgũteithia rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo referral system magagũtũma thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nene nĩguo wathiĩ rĩ kĩronda kĩu kĩanjie gũthingatĩrwo tene gĩtikarehe mathĩna. Tondũ kĩronda kĩa mũndũ wa cukari kĩngĩaga gũthungatwo wega rĩ nĩho igua mũndũ nĩ arengwo kĩara kana nĩ arengwo kũgũrũ. Harĩ ũndũ ũkugĩte atĩ tũtigetigĩre cindano ici tũretheca cia insulin. Na tarĩu mwana ta ũcio no athecwo insulin. Mwana ta ũrĩkũ? Mwana ta ũcio ngũkwĩraga wa mĩaka 9. In fact mĩaka 9 nĩ mĩingĩ. Kwĩna ciana cia mĩeri na mwana wa mwaka ũmwe. Nĩ tuonete ciana nini na nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ mwana ũcio ũmenye mwana ũcio athecwo agĩa na cukari tũiga rwari ũkũrwa kĩruti yaruta cukari. Kwa maita maingĩ mathecagwo insulin. Na nĩkĩo tugaga atĩ na maita maingĩ ũngĩrora mũno ciana iria cina cukari cukuru rĩ nĩ ciperformaga wega mũno. Tondũ wa discipline. Tondũ mwana ũcio nĩ mwana mũnini araikarania na ciana cirarĩa cukari kwa ngoro yake nĩ ĩrenda kũrĩa cukari no ndangĩrĩa. Twanyitana. Koguo rĩ nĩ tugaga atĩrĩrĩ ona arimũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthomithio maũndũ megiĩ kũmanage cukari. Tondũ mwana ũcio cukari wake ũngĩcoka thĩ rĩ no kũmũmanage. Na andũ aingĩ matiũĩ. Na gũthimaga ciana icio nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ social support. We mũraika community ĩrĩa raikarania na mũciari wĩna mwana wĩna cukari rĩ matikamũtenge tondũ gwĩtheca andũ aingĩ monaga ai ũyũ anjie gwĩtheca maũndũ make nĩ mathira. Twĩna andũ aingĩ mandagĩtarĩ agĩire na cukari na mekota ĩyo 9 na thaa ici no ndagĩtarĩ na nĩ arathondekana. Na harĩ na statistics gatagatĩ ka arũme na atumia nĩ mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra nene mũno. Kenya. Kenya hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga gwĩka ũthuthuria ũrĩa wekirwo mwaka wa 2015 athuri arũme nĩ marĩ na mũrimũ wa cukari mũno. Na tũtirĩ tũrahota kũgĩa na ũthuthuria wa kũũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma aya makorwo na cukari mũingĩ gũkĩra aya. Macio nĩ maũndũ ngwĩciria thirikari ĩrabanga gwĩka. Na kĩndũ gĩa bata mũno nĩ rĩrĩ ona mĩrigo mĩingĩ ndikuga mĩrigo mĩingĩ ya bũrũri na ya family ndĩgĩkuagwo nĩ athuri. Koguo na nĩkĩo igire harĩa tũiga harĩ itũmi iria citũmaga andũ magĩe na cukari rĩ stress na maũndũ ma meciria nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrehete wongerereku mũno wa cukari. Harĩ mũndũ ũroria ũhoro wa hereditary toria angĩkorwo baba witũ nĩ arĩ na mũrimũ wa cukari no nginya ngorwo angĩkorwo gwitũ nĩ kwarĩ na mũrimũ wa cukari rĩ ndĩ hatĩka-inĩ ya kũgĩa na mũrimũ wa cukari na nĩkĩ ingĩka nĩgetha ndĩgirĩrĩrie. Kĩũria kĩu nĩ gũcokete no nĩ gũcokera. Mũcokere rĩngĩ kũicia ndekũiguĩte. Tugiria atĩrĩrĩ harĩ itũmi 4 ũngĩhota kwĩgirĩrĩria cirehaga mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Gĩtũmi kĩa mbere nĩ ũnyui wa njohi. Excessive alcohol intake. Na makĩria mũno twĩ hatĩka-inĩ nene tondũ njohi iria cirendio rĩ nĩ tũraigua ti njohi thime. Njohi nyingĩ cirendio ti thime. Koguo njohi icio cirakorwo citarĩ kĩrĩa ũranyua ndũĩ nĩkĩ gĩathiĩ gĩgathũkia rwari ũkũ rwaku. Koguo ũngĩnyihia ũnyui wa njohi nĩ kĩndũ gĩa bata. Kĩndũ gĩa kerĩ kũnyua thigara na tobacco. Kũrĩ andũ ma chain smoker. Kĩndũ gĩa gatatũ mĩrĩre yaku tũciĩtaga unhealthy diet. Nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ ongerera mĩrĩre ya mboga na nyeni. Ongerera mĩrĩre ya irio iria citarĩ ngonyore. Nyihia mĩrĩre ya cukari na indo cia maguta. Kĩndũ gĩa kana na nĩ gĩa bata mũno kũrutithia mwĩrĩ wĩra. Exercise, physical activity.
andå aingä nä magåtarire tene tondå tene nä tå iguaga acåcå witå aguka nä mathiaga thabarä cia kå raihu må no ngä rora rä pastoralist aingä rä må rimå wa cukari harä o nä å koragwo thä tondå andå acio nä agå thiä so ona å ngä korwo kwanyu kwĩna thĩna wa cukari to mwaka ũgĩe na cukari ũngĩona indo icio inya no rĩu kũrĩ indo iria ingĩ cirehaga mathĩna ma cukari mĩaka mĩaka ĩngĩkinya handũ rĩ na ũhũthĩrĩre maũndũ macio mana kwĩrigĩrĩria rĩ no ũhote gũcerithĩria kana wage kũnyitwo nĩ mũrimũ wa cukari kwa maũndũ macio me bata mũno. Alright, twambe tũikĩrie hanini mũthikĩrĩria na ikĩhanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo maũndũ marĩa makĩrĩ kuo ĩndĩ thaa ici nĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 17 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Governor Lenku kana Ole Lenku gũkũmithia nyanake iria iratharĩkĩire arwaru na marĩgĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ya Kitengela. Aikari ake Munyeki mwena wa Naikuru kwagithio thayũ nĩ mbatoni cia ekinaĩ na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri gũkomithia ngero cia borithi kũraga arũrũngani Kenya. Macio mangĩ maingĩ no wona cihanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Haya, nĩtwacokereria mũthikĩrĩria na no nyende twarie cia kũrĩa kwa typhoid. Typhoid nĩ mũrimũ ũhutagia na njĩra nene mũno ũkahutia ciana na harĩ andũ 1,900 o mwaka nĩ kũrĩ na ikuũ 1,600 nĩ kũrĩ na riboti yarutĩtwo mwaka wa 2021 na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ cases ici ciarĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 15. Ĩkĩra kana harĩ nyamũ ĩtagwo Salmonella typhi yũkaga na maĩ marĩa mena gĩko, irio, kũrĩa kwĩna mĩtaro ya gũtwara gĩko ĩtarĩ mĩrore wega, kũndũ ta Kibra ciana nini nĩ ikoragwo ikĩhutio. Harĩ andũ 100,000 tũrĩ na ciana 2,243 cia gatagatĩ ka mĩaka 2 nginya mĩaka 4. No ici nĩcio ndeto iria njega: therũkia maĩ na ũtreat maĩ ũtananyua, wĩthambe moko na thabuni thutha wa kũhũthĩra kĩoro kana ũtanarĩa irio, tiga kũgũra irio iria ciendagio mĩkĩra-inĩ, thiĩ wamũkĩre typhoid conjugate vaccine na tũmĩtaga single dose ĩrĩa ĩkoragwo very effective kũrĩ ciana nini cia mĩeri 6 na no ĩhote gũkorwo ĩkĩheo na measles oro ũndũ na yellow fever. Angĩkorwo kana gaku kena fever, nĩ kararĩo nĩ nda, kararĩo nĩ mũtwe, thiĩ thibitarĩ wone ndagĩtarĩ na ũrie ciĩgiĩ TCV. Typhoid nĩ ĩgiragĩrĩrio, mwana waku nĩ wa bata mũno ũgũtigĩrĩra maĩ na to maĩ, thabuni na gũthecwo nĩ kwega. Stay safe, stay smart. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa Wednesday na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Duati haha tũkĩaria ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari. Rĩu rĩ kũgirĩrĩria mũrimũ wa cukari ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mwega mũno, na nĩ watwĩra ũnyui wa thigara andũ manyihanyihie, ũnyui wa njohi, kũrĩa mĩrĩre ĩtarĩ mĩega na gwĩkaga mazoezi. Andũ meke mazoezi biũ. Na kĩndũ kĩngĩ gũikaraga ũgĩthimagwo cukari tondũ he kĩndũ gĩa bata mũno ingĩkwĩra. Ndũngĩmenya wĩna thĩna ũtaroretwo. Aca. Na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, o mwaka nĩ wega ũgathiĩ ũgathimwo cukari. Na nĩngwĩra kũrĩa mũthikĩrĩria witũ atĩrĩrĩ, cukari waku wa rũcinĩ ũtarĩte wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ gatagatĩ ka 3.9 kana 3.5
gatakati ga 3.5 guthie 5.6. Yes. Na niguo menyeke wina murimu wa cukari urite mathaa meri wagirwo cukari ungithimwo ukorwo wi 11.1 kwambata na iguru na wina dalili iria tugire ni wagirirwo ni guthingatwo. Okay. Na kwa hakuhi muno no gathimagwo na blood pressure. Tukeria horo wigie uthingati wa murimu wa cukari ri ni tuigo horo wa guthima uikarago githima cukari waku na he githimi kingi gia bata muno kwenda muthikiriria witu amenye kiria gikoragwo gitwira atiriri gatagati ka meri 3 mithiru ri cukari waku wiki. Yes. Nikio twitaga HbA1c. Nikio tuga o mwaka. Yes. Ni wega ugathimwo HbA1c. Ugathimwo maitho. Ugathimwo ngoro. Ugathimwo higo. No karorwo magego maku kana mena thina. Yes. Indo icio ni cia bata muno. Niki tondu ni ukuhota kwirigiriria na kindu kingi kia bata ri ukarorwo maguru maku o hindi wathi clinic ona utai na thina ukoria ndagitari atiriri no ukona ndagika imwe udore maguru. Yes. Kuri andu mendete gwikira iratu ici ndaihu muno. Iratu icio ti njuru to ni cikiri fashion. Yes. No ti njega. Makiria hari mundu wa cukari. Tondu kiratu kiu kia kuhihinya ciarari kirehaga kindu gitagwo friction kana pressure. Yes. Koguo ungitihio ri tungire haria karonda twimenyere muno. Ti ati karonda ga cukari gatingihona no ni twirigiririe kironda gia cukari. Yes. Na mundu wi nyumba tariu ni wona kwina heho ikirathogithii cino rugari no andu memenyere riri kuthira nyamu citagwo hot water bottle. Yes. Tondu ungikorwo wina thina wa mikiha ya kuigua kuramaanisha atia ndungihota kumenya kindu gigucina na nona kigokora giaku nikio kiagirwo no gukoragwo ukihutia mai maku ma gwithamba ukarora temperature ya mai macio. Yes. Kindu kingi gia bata twiraga andu ri ni atiriri riria urathie maguru ri huthira iratu iria ciagirire. Yes. Na nicio cietagwo sport shoes. Na makiria haria ni tugiri horo wa cukari wa thi. Na ririkana. Yes. Hindira cukari waku wi thi ri ungimenya cukari waku wi thi atia tondu ni wethesha. Yes. Ni warora mirire yaku ni ureka mazoezi ni urathima cukari ringi wi bara kana wi wira-ini. Yes. Wi mucamanio-ini ni mucamanio urachea ni maundu mariku wagirwo ni kurora kana kwira andu aria mwi hakuhi nao mungiona ndina maundu maya ri hei kindu kina cukari. Yes. Undu wa mbere mwiri waku wagaga hinya rimwe. Undu wa keri andu aria mena hakuhi nawe tariu ni twi haha na inyui ni studio tuone Shiro kana Jeff kana Duati ni ajia guthigina o rimwe. Yes. Na mwiri wake ni waheha wamuhutie cigari ukaigua mwiri ucio ni waheha. Yes. Undu uria ungi ukona ni araria merio ta kuvugotha. Yes. Komu wamuria kiuria gakucokeria kindu na andu acio ringi ni makona marakara moru muno. Koguo ukirora mwana munini ecukuru na ciana makiria ri wona mwana tarangathia. Mwarimu akoiga ihe mwana uyu ri ena rungathio ruingi muno. Undu uria ungi no wone mundu ajia gutahika na agena hinya na agwe. Maundu macio ni dalili cia cukari withi. Niki wagirwo ni kuhe mundu. Angikorwo mundu ucio nderigitwo ri mukorogere glucose na tie mai aca tari paste umihake kinini na thi thi wa kini ucoke umithugue mundu ucio ni ukiraga. Na ni indo iriku cingituma cukari waku ugwe ni guikara muno tarite. Yes. Guthesha dawa ringi gakorwo i nyingi na ringi gukorwo ni warutithia mwiri waku wira muingi. Koguo ukiruta wira ri ni wagirwo ni gukorwo ukimenya atiriri kirutithia mwiri wakwa exercise day gym ndiratembea jagirwo ni gwika atia. Na niho tugaga atiriri ugithie thabari ukiruta mazoezi muhuko-ini waku ndukanage kindu kina cukari ona wina thina wa cukari. Haya, ndumiriri cianyu ni njega no tue ciuria ici cianyu haha. Okay, sawa. Jeff, toria muthuri ucio mundu agire na guthimwo cukari maita maigana mweri? Twiga utari na thina wa cukari no uthimwo cukari maita meri kana matatu mwaka. Maita meri kana matatu mwaka mweri. Okay. No mundu uraramata murimo wa cukari ri kuringana na uria cukari waku hana ri no uthime rita rimwe maita meri muthenya na tariu ungikorwo ni hindi wamenya kana wina cukari ri tugaga uthime cukari o muthenya.
wathima cukari ucio muthenya ni haria cukari waku ugukawirwo ni ndagitari cukari waku riu ni ucokete raini no gathima maita matatu o wiki. Okay. Jeff uria Duati uhoro wigie atutarie mirimo atutarie types cia diabetes tukuiguaga kuri type 1 na ni kuri type 2 mwera taririe wega na ciukaga atia. Good. Tugiri horo wa dalili tuiga kire gituma cukari yuke na haria tuiga atiriri ni hari cukari wa ciana na andu agima. Cukari wa ciana niguo wetagwo type 1. Type 1 mundu wina cukari wa type 1 rori uguru wake rutirutaga insulin. Acha kini kio tofauti. Type 1 ndirutaga mundu rutaga insulin. Yes. Iyo niyo yetagwo non insulin production. Rori uguru waku ni rwangathia rutiraruta insulin. Nikio tuga atiriri wina type 1 mwana ucio no mwaka aheo insulin ya gwithesha. Okay. Na tofauti ya type 1 na type 2, type 2 ni andu agima. Tofauti ya type 1 na type 2 ni ki ni uria yukaga. Type 1 yukaga hinahi. Okay. Type 2 no ukorwo na type 2 na ringi ukadiagnose thutha wa miaka 3 tondu dalili ciukaga o kahora mwiri waku no uraruta idwari iguru waku no uraruta insulin no insulin yo tijiganu koguo ri makeria andu ndikegituma muhe mundu uride twagirwo guthima cukari maita maigana. Yes. Kire gituma twire andu mathime cukari maita mere matatu mwaka ri niguo ungikorwo wina mutino wa kunyitwo ni cukari ri. Yes. Ni ukunyitikana na ihenya tondu maita maingĩ andu a type 2 manyitagwo mena complications. Ukona mundu ni athii thibitari maitho ni mamena thina athimwo cukari wa iguru. Ukona mundu na kironda gitirahonaga athimwo cukari wa iguru. Ukona mutumia ni akoretwo agithii kwa gynecologist ndari athondekwo cukari ukona cukari wake wa iguru. Kwa cukari wa type 2 ukaga kahora hari okumbukira ri ndigukana na mathina. Okay. He type ege ya cukari inyitaga atumia mekuhanda itagwo gestational diabetes mellitus. Na nikio tugaga atiriri mutumia ekuhanda trimester ya keri na ya gatatu agathimwo cukari tondu riu ri cukari uyu ungiingiha ni ukorwo na mitino ino hari mutumia na hari mwana. Koguo gatagati ka meri 3 na meri 6 meri 6 na meri 9 agathimwo cukari wake. Yes. Niguo ndagitari ro ramuona ri kana thibitari rathie ri makamura mata kuringana na cukari wake uri ohana tondu andu aingi ni wonaga mundu mwana ni akwira nda no mundu ucio agithie kuthimwo ri akonekana cukari wake ki iguru. Yes. He type igitagwo maturity onset diabetes of the young. Tumetaga mudi. Mudi ri iranyita makeria adolescents nekoragwo igiukata type 2. Yes. Tondu ciana nyingi cina mudi ri makeria mathondekagwo na dawa cia andu a type 2 no ringire maheagwo insulin. Yes. Na niki kiratuma ni mirire ria turaria tondu thaici ni ukuona mwana ndaririkana hindi current governor wa Trans Nzoia igite hindi ria ari provincial. Yes. No regional commissioner akiuga urona muiritu wa miaka 14 na ugeciria ni mutumia tondu ciana ni ciraria irio nyingi citarateithia mwiri. Ukona mundu ni munini no mwiri wake ri ni tawa mundu mugima. Koguo ri acio ru magiaga na kindu gitagwo insulin resistant. Weight nyingi ri itumaga insulin yaku yage kuruta wira. Kana obesity. Ya ukona mundu weight yake obesity ni kindu kimwe gya overweight na obesity ni indo imwe citumaga mundu agena cukari. Kwa twagiriru no gukorwo tukimenya uguo na tugethema maundu macio. Basi twarikia session wauma gukurathie ku Citizen itha ithano koguo ndoima guku ri wina ithaa ringi rimwe nguthie handu kuikara thi huthire machine yakwa. Yes. Joke Citizen Radio. Okay. All right. Na ndakena twagicokia ngatho kimahe kanaba na he andu majithio muno last time. He andu eri majirire mena kironda na nigere tikumateithia. Yes. Na umwe Nyeri Ngamuranga na kindu gia bata muno ni atiriri tuikare tukiranagia ciuria tondu ori tukenjia ndere tugire kugiriria ni kwega gukira kwonia
o rĩngĩ mũthikĩrĩria wakwa wa Inoro ndakena na ũngĩenda kũnjũria kĩũria namba yakwa nĩ 0721 258854 kibugu mũgwanja 21 2558854 na no hoe mũthikĩrĩria mahũrĩre thimũ mathaa ma hwainĩ tondũ ndĩracoka studio. Very good. Twacokia ngatho tuma na mũthuri ũgwĩtwo James Ndwati kuma kũrĩa Matara nĩ Kiambu County. Matara nĩ Kiambu County. Hakuhĩ na Karimeno Dam. Nĩ hakuhĩ na Tea Factory. Nĩ kũrĩ Matara Tea Factory. Matara Tea Factory nĩ my neighbor. Ona wĩ hau ũngĩthiĩ uga wathi kwa advertire. Ũgũthiĩ ũkore maitũ. Na ũheo gĩkombe gĩa cai. Very good. Twacokia ngatho thank you tondũ wa gĩthomo kĩega. Ngwĩhoka mũndũ wĩna mũciari, mũndũ wĩna mũgonjwa, mũndũ ũrenda kwĩgirĩrĩria na tũiga kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia.